Ohoro maya mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ingĩenda marĩrie ũhoro wa development ile akonza thĩinĩ wa Buruburu na Matathia tondũ tũrĩ atiga thutha mũno. Okuo rĩngĩ mũikari wa Kajiado woragia nĩrĩ Inooro FM tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ Kajiado edition. Tũngĩenda moke matwarĩrĩrie ũndũ wa gũitagĩrĩra sewage tondũ ĩrutagwo ũtukũ ĩkaiyũra mabarabara maitũ. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 31 mweri wa 10 tũgakorwo nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Matasia Social Hall. Ũndũ megiĩ takataka solid waste ni mathũkangĩtie njũĩ citũ mũno. Wĩyumĩrie tũmũrĩke maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere matũũra-inĩ ma Kajiado nĩguo ũtaũkĩrwo nĩ tabarĩra ngũrani. Barabara cia gũkũ nĩ very poor mũno na tũgeretie kũhoya ona MCA Gor tũthondekere barabara. Ũkonyitanĩre na andĩki twa mohoro wa Cuka wa Kĩarie, Ng'ang'a wa Njoroge na Mũhĩa wa Maina makĩaranĩria na atongoria thure anyiti itemi honge-inĩ ngũrani na ataaramu. Marĩrĩrie mĩtaro ya maĩ tondũ gũtirĩ atongoria marahota kũrora mĩtaro ya maĩ. Wa kerĩ basarĩ tũraigua iratwarwo kwa mũndũ igathiĩ kwĩheanĩrwo kuo. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ. Hena rũĩ rwĩtagwo Kadisi rwĩna gĩko kĩingĩ mũno. Tene wa tene mĩaka ta 30-40 mĩthiru rũĩ rũu rwarĩ na thamaki rwarĩ kinya na ing'ang'i yani crocodiles no rĩu ona ciura rũtirĩ. Inooro FM nĩ mane ceceni hakuhĩ nawe. Mathogora ma indo ndũnyũ-inĩ ũkĩreherwo nĩ Inooro FM. Tukajĩrĩria na kũmũrĩka ũrĩa ũcenjania wa mbeca ũtariĩ na kũrĩa dola ĩmwe ya Amerika ĩragũrwo na ciringi 129 na thendi 2, sterling pound ĩkagũrwo na ciringi 171 na thendi 9, euro ĩragũrwo na ciringi 150, Japanese yen ĩkagũrwo na ciringi 84 na thendi 5, South African rand ĩragũrwo na ciringi 7 na thendi 5, ciringi ĩmwe ya Kenya ĩragũrwo na ciringi 19 na thendi 2 cia Tanzania, na ciringi ĩmwe ya Kenya ĩkagũrwo na ciringi 26 na thendi 9 cia Uganda. Thoko-inĩ nene ya Nanyuki kaunti-inĩ ya Laikipia waru irebe inene cirendio ciringi 800, irebe nini cikendio ciringi 500, karati kilo 1 cirendio ciringi 40, nyanya kilo cikendio ciringi 120, gĩtũngũrũ kilo 1 kĩa grade 1 gĩkendio ciringi 120, gĩtũngũrũ kĩa grade 2 gĩkendio ciringi 60 he kilo, karati kilo cirendio ciringi 60, irigo ngoro nene rĩkendio ciringi 700, ngoro nini rĩkendio ciringi 500, kabici cirendio gatagatĩ ga ciringi 30 na ciringi 40, nacio ndũma ithatũ cikendio ciringi 100. Nĩ mũthia wa mathogora ndũnyũ-inĩ na niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Mathogora ma indo ndũnyũ-inĩ wareherwo nĩ Inooro FM. Nĩguo
ihoya ritå rä tarie rå cinä ruo mothe ngai witå atä nä twaumagara tå kwä hokete tå toä kana nä tå rä ona no twä na mwä hoko atä å tå tongoretie kuona nä tå kuona nä tå ragire ira nä twagire iyo ona nä tå nyå rå rä tio nä tondå wa kwaga kå inå kä ria ciana må gate ona kana kienyå kä a ngima no tondå wä ngai witå twakå hoya atä ndå kae gwä tä kä ra tå coke mä ciä moko matheri tå tå mä re ona mahuru ngai makinyie mä gate itå ona nyama nä tondå nä tå kwenda na ithuä kå rä a nä getha tå kene ona tå kenerere må tå rä re å yå good morning kä arahå ke tå kä hoyaga nä tondå itigo gä gå kora toro umagara å kamathe oya icembe oya må kå å rä a å thia naguo kuna ngo oya banga oya kä ondo thiä kå rä a å tindaga å kä matha na må thenya waku å rwo kwagä rä ra tarä ki nä 28 mweri-inä wa 10 mwaka wa 2025 good morning niä nyoksi wa katarenda twambe tå rore å rä a gå gå tinda må thenya wa å må thä nä tondå wa å horo wä gä maine na rä era nä getha tå kä bange nä getha tå menye å rä a maå ndå namo megå gä korwo makä hana na nä getha onawe bange kå ringana å rä a rä era rä a kwanyu rä gå gä tinda Urathi wa rĩera ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Gũkũ Nairobi nĩ kwaroka rũthuthuũ kwĩna heho nene ona matu nĩ maingĩ ona nĩ gũgũcoka kũriura mbura nene ĩna nginya marurumĩ na ũrugarĩ wa rĩera nĩ ũtanyĩtwo kwambata nginya 24 no nĩ ũgũikũrũka nginya 18 kwoguo wĩthae wega twana tũrĩa tũrathiĩ gwĩka kĩgeranio nĩ tũhumbwo kaburana kegega kena ũrugarĩ tũgĩkĩrĩrwo gachai kahiũ gĩkombe-inĩ ona kũrĩa Nyĩrĩ kwaroka mbura rũcinĩ icigo imwe na imwe na nĩ gũtanyĩtwo kũrĩcoka kũrĩa mbura ya marurumĩ oro ũndũ ũmwe na heni ũrugarĩ nĩ ũkwambata nginya 26 tũcoke wĩikũrũke nginya 17 acio nĩ aikari a kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ mũikari wa Mũrang'a good morning ona twakwĩkĩra thĩinĩ wa grupu ĩyo na tũcoke twĩkĩre nginya aikari a kũrĩa Kĩrĩnyaga na ikuru nĩ twamũgeithia kũrĩa Rift Valley tũkamũria mwarahũka atĩa kwanyu gũkũroka kariũa no nĩ gũgũkorwo na tũmatu no nĩ kũrĩcoka kure mbura ya marurumĩ oro ũndũ ũmwe na heni ũrugarĩ wambate nginya 23 wĩikũrũke nginya 15 nĩ kũringana na ũrathi wa rĩera gũkũ bũrũri-inĩ ũrĩa ũgĩtariĩ rĩerekana yure Inoro FM tũrĩ o mbere nĩguo kũrĩ na nĩguo gũgũtinda ĩtĩkĩra rĩu twambĩrĩrie mũthenya wa ũmũthĩ na nĩgetha tũkorwo tũgĩkwĩra marĩa tũgũkorwo tũkĩarĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tũkwaria cia anake aitũ aya makoretwo mathiĩte kũrĩa bũrũri-inĩ wa Russia kũrĩa mekorete hatĩka-inĩ magakua makarwara makawate megwo makawagurana na me mathibitarĩ-inĩ angĩ marĩ na nguraro njũru na rĩu cia ũhoro wa Musalia Mudavadi gũkorwo nĩ araririe mũthenya wa ira cia andũ megwĩtwo CSS kwĩrwo ehere itiganai na uteti kuria kwa omwe kana urumwe wa mawokiri guku bũrũri-inĩ nĩ mathiĩte igoti makĩenda gũtuĩke atĩ atongoria a gĩkĩro gĩa CSS nĩ tondũ matingĩhota gũtuĩka atĩ marahũra uteti kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ na macoke mauge atĩ nĩ megwathanĩra bũrũri nĩ maratuĩka nĩ maroya mwena ũmwe wa thirikari ona ici no tũgũkorwo tũkĩrora na tũgũkorwo na CS wa ICT nĩ kũrĩ na watho ũrahiũhirie icinga ngwatĩro na thutha wa president gũkorwo wĩkĩrĩte kĩrore ũgĩtuĩka atĩ mũthenya ũrĩa president ekĩraga kĩrore Raila nĩ akuire ũgĩtuĩka nĩ warembara na gwata ũhoro wa anake aitũ arĩa mahutĩtio nĩ tondũ wa watho wa ũhoro wa cyber na ũhoro wa computer iria tũhũthagĩra gũkũ mĩtambo-inĩ ũkinyanĩria tũgĩũka ũmũthĩ nĩmo tũgũkorwo tũkĩrora no mbere ndaya reke tũingĩre kũrĩa tũthiĩ na ndege cia Fly Emirates nĩgetha tũthiĩ tũkebange maũndũ maitũ makorwo mao makĩagĩrĩra nĩ tondũ wa mũhũri wa biacara good morning mũhũri biacara nĩ ũkwenda gũthiĩ kũrĩa China ũkuĩtwo na gĩkĩro kĩrĩa kĩagĩrĩru gwakinya nĩ thabarĩ ciaku cia biacara ũrabatara ũkui ũrĩa ũratwarana na mahinda maku ũmbũka na ndege cia Fly Emirates ĩmwe kwa ĩmwe nginya Beijing, Shanghai, Guangzhou ona kana Shenzhen Chinese mainland na njĩra ĩrĩa njagĩrĩru ya gũkũmbũkia o mũthenya nĩ kuma gũkũ Nairobi me flight o mũthenya kuma Nairobi ũkagerera Dubai magacoka magathiĩ na magagũtwara nginya mataũni-inĩ mau mothe mena mĩtambo 6,500 ya gũgũkenia na gũgũcanjamũra na nĩgetha ũhote gũthiĩ na ũthome maingĩ magagwĩkĩrĩra free wifi rĩrĩa wakuo nĩ ndege cia Fly Emirates ndũrĩ hĩndĩ ũngĩtuĩka atĩ we nĩ wegia nĩ tondũ we ũgũkorwo wĩ mũrũmbũiye tũkwĩraga nĩkĩo kĩhingo gĩaku gĩa kũingĩra Chinese mainland mũciĩ wa biacara kũrĩa tũkwĩraga Fly Emirates tũgakwĩra fly better nakuo kũrĩa gwa Kapi rĩu twaingĩra nĩ tondũ nĩ tũkwenda mũrĩmi nake
atuike ati ni aromboiyo murimi agakorwo mukenu ni tondu wa gutuika ati mimera yake ni gukorwo ikiri na ugima mwega agitwara thoko ndari hindi agituika ati we ni aregia nekwaga kwigia niki ni tondu Kapi Limited ni mathondekete ndawa njega muno iretwo Agripest Organic ino ni ndawa ya gutigirira ati we riria wakorwo ni wathie mugunda wahuhira tutambi natuo gutirike gutigara taboe na beno ya Kapi Farmer Hotline 0116 333 222 murimi 0116 333 222 wamariria ni megugutariria uria ungenina tuta absolute mimera-ini yaku uria ungenina wakorwo ni tutambi turia twetagwo twa ume kana aphid, diamond back moth, false codling moth, wakone trips, tugunyo, tuhuruta, tufufui mimera yaku rekeru ikorwo ina ugima mwega igatwarwo onayo ikoneka ikinyaniire ikiro na ria watuika ati ni wakorwo huhirite ni wega tukumenyithia ati mimera yaku watwara thoko wahuhirwo muthi rucio rururake no itwarwo thoko nikio turakwira ni organic ndiri na thumu ungituika ati ni wathukia maria maturigiceirie ni warehe ogwati kuri uria urahuhira ona kana ciana ona kana teri na riera nikio turakwira kure gwa Kapi Limited mena ndawa ya Agripest Organic na murimi ni turakwira kaingi ati ni safe ni tukwiraga ni njega ni raruta wira tondu ni broad spectrum negatuika ati ni gukorwo ukihota kumigura kuma gacuba ka mililita 50 koguo affordability yayo ni classic na ni kuri riu ginya area ina lita 20 kuri murimi urukire na migunda minene ni roneka thoini wa nduka cia kwina kwanyu na twakwira ni Agripest Organic kuma gwa Kapi Limited dinacira ndagika 20 ni wega twambe tucoke turore uhoro wigi maine na aria mekwenda mbegu cia kurima na nikio twaingira kuria kwa Agriseed Co guku twatonya twakora bebe iria tuko tukihanda ni cia kuma kwa Agriseed Co Duma 43 eno turaugire ni mbegu igukura na ruwa wega muno na ni rutaga wira na ikahota kuguthuka gwatarira kwina mbura nini turaugire kimera giki gia kere gitikoragwo na mbura nene ta kimera kia mbere koguo giki ni kiega muno tuhande Duma 43 murimi ndukae gwitikira kuthie utuike wa handa bebe itegukwe magetha ino thiko 90 igukorwo yumite thoko koguo irio ni tukuria na tunywe nacio tondu tugukorwo nacio metha-ini ni kweaga ngunia 32 hari o eka ni mari na Duma 447 ino niyo jeru muno mbegu ire romboetio muno mageka thuthuria na makauga ni njega thiko 90 ni yumite mugunda ni tiragia kuria gutari na mbura nyingi koguo na kimera giki ni gukwe magetha ni wega tukwira ati ni ihuragia mucakwe wega koguo ni twaraga murimi mbere ni tondu ni kugia na magetha maingi muno ni wega tukwira ni ri cama gwata ni tondu wa kuhihio ona kana gucinwo ana gutherukio mitungo ona kana kurugwo kamukimo kana gatheri ni wega tukwira ati ne hingaga koguo ndiriagwo ni mbuca na ni wega tukwira ni etiragia mirimu iria ikoragwo ikigumira mbembe hari kani ukugia ngunia 32 na ici ni cia kuma kure kwa Agriseed Co tugikwira murimi wathie nduka-ini kuria wathie thiwigurire mbegu ciaku cia Agriseed Co na ni ugukorwo ukiona utiganu theini wa urimi waku no reke twabe tucoke kure kwa Fly Emirates nigetha we nawe ndukae gwikora utigitwo mohori wa biashara ni tukwenda ukuo in style ni tukwenda ukenere muturire waku ni tukwenda wathie nja wa bururi ukaimagine ni ukwenda guthie Beijing, Shanghai, Guangzhou, Hangzhou ona kana Shenzhen kule Chinese mainland na njira ya jagereru ukuo umenye maundu wike research kuma guko Nairobi mabaga makomba Dubai magacoka makawothie mathiete nginya kule mwena wa China we ugokuo ni Fly Emirates mena mitambo 6,500 ire gugukenio canja mukio thome kwina free wifi koguo na ndungiboeka ni megukorwo magikorwo boya ni tondu na no gute guthoma maingi megie biashara wona wahuthira Fly Emirates giki ni kiingo giaku gia kuingira Chinese mainland mucii wa biashara Fly Emirates tugakwira fly better ni thina sada ikamiroggo ere na ithatu turenda kwamba guthie breaki no tutanathie breaki tukwire riu we muikari wa Kajiado ithue riu ni turoka muikari wa Kajiado na githe ndugituraga ugaga inoro ritiukite kuigwa matata maku riu twina Kajiado edition ni muthenya wa gatano tariki 31 mweri uyu ni Friday ino tugakorwo nyumba-ini ya micemanio ya Matasia Social Hall we yumirie tathikiriria
ni ukona maundu mege maini no thi wa nambere matura-ini ma Kajiado o kuria ukabini niguo utaukirwo ni tabarira ngurani uka unyitane na andiki aitu a mohoro wacuka wa Kiarie Ng'ang'a wa Njoroge Muhia Maina ni ugakorwo ku atongoretie maranirie na atongoria anyu ari athure anyiti itemi honge-ini ngurani amwe na ataramu ni kwambiriria thinacara cia hwaini nginya thaa 3 cia tuko ithu Inooro FM ni sesheni hakuhi nawe na kuria kwa Wingo ni turenda gukwira ati we ukwenda gukuo no tauku kwenda gukuo no facility ni ukwenda guthie ukinye kuria uguthiaga riu turakwira Wingo wihokere mundu uria wendete ati akuo na gikiro kia iguru ufacility na akinyo kuria guthiaga Wingo ni mutaratara mweru riu na ungihota ku download kuria gwa Play Store kana App Store ona kana utume kiugo Wingo kuri 20425 riria wakuo ni urihagwo cashback thiini wa thabari iria wathie tukwiraga Wingo let's go ni wega twambe tucoke gwa Kapi nigetha twire murimi uhoro wege maine na uria ekugunika na urimi wake arwe na tutambi atuike ni atutoria kaimana na nikio turakwira uhoro wa Agripest Organic kuma gwa Kapi Limited 0116 333 222 ni namba iria etagwo ya hotline ungihura na nigetha uhote gutika ati ni wateithiririo megukwira uhoro wa Agripest dawa no tukwiraga ni organic nikio tukwiraga wahuira umuthi no ithie thoko rucio ni kunina tutambi thiini wa mugunda waku ta tuta absoluta aphid diamond back moth force codling moth ni kuma togunyo to huruta ginyagia wakorwo ni ume uranwo nacio pio pio kaimana ni ukona ginya tofofoi tukaga tugathukangia irio ino ni kunina ona korwo ni mimera iriku winayo ri riu we ni uguteithio ni Agripest Organic kuma gwa Kapi Limited ino ni njega ni thurimitwo na kahitukio ni ruhonge rwagirira kana rwagawagiriru wa indo cia urimi ni rwa Pest Control Product Board na ugakorwo ati o mauga umuthi no uhuhire rucio twi thoko magetha makureke makoro me magitire murimi ndukae guthie hathara na ni marambiriria gathimi ka mililita 50 yambatete ogwo kuringana na unene wa mugunda waku ririkana ate rira turaria uhoro wa kwagirira kwayo ni njega no ihuiro ndithukagia riera ndithukagia maria maturigicirie ti ugwati kuri muingi nikio turakura no umihuthire thogora ni ukuhota kuhukinyira na ni njega ni rutaga wira na gikiro tondu eninaga tutambi tuothe na tugakwira ati riu roneka kuri thiini wa nduka cia urimi iria iakwina kwa na tutambi tuothe turauga turia ndakugwatira ta tuta absoluta aphid diamond back moth force codling moth ici akiricio turakwira ni iraninwo ginyagia kaimana ni Agripest Organic ni thinacara ndaika 26 tuthie break ro hanini nigetha ona tukurora maria maturigi kana tuhariririo cia thaa 1 no angabereke turore horo wa mbegu cia bebe kuma kwa Agrisidco ni athondeki a mithembe itiganite ya mbegu cia bebe iria ithurimitwo na igatigirwo ati ni njega muno tariu ino ya Pundamilia 555 ino thiini wa mieri 3 na nuthu ni bebe ngimaru igatuika ni gutwarwo thoko ru ni rikitie ni tiragia mirimu ni njega ya mitungo na ya kuhihia ni kunikaga hari iguru ndebuthaga na ndingitharikirwo ni nyoni ona kana mbuca murimi Pundamilia 555 eno nego kwe magetha magonia 40 ginyagia kana ari eka na nikoragwo igika wega muno kuria gutari na miabato meingi muno kana meikuruko minene muno nayo Duma 419 eno thiko 90 ginya igana thoko nirikite niri cama muno koguo ni njega ya mitungo ora undu umwe na kuhihia na nigukuhe ngonia 40 guku ni kwa Agrisidco tugikwira horo wa Pundamilia 555 ona kana Duma 419 thiko 90 ukigethete bebe murimiri niki kingi ungigikorwo ukienda maundu makiri uguo maikaire makiri mega muno na tugakwira uitikire gutwarana na ithi good morning ni thinacara ndaika 28 Huthira ndege cia gikiro kia iguru cia Fly Emirates gucera kundu ta China Mainland Beijing, Shanghai, Guangzhou, Hangzhou na Shenzhen. Kenerera utungata wa gukuohorerete wega nginya oja wa bururi, utugo no tana witu wa kimabũrũri, ukenerera mitambo itu 3500 ya gugukenia na gucanjamura na oho huthira utungata witu wa wifi hatari marihi. Ndege citu ciumbukaga o muthenya kuma Nairobi nginya China Mainland ituikanirie Dubai. Oya kanyaga ka onawe
ukenerere uthii wa ndege uria ukwagiriire kuringana na mibango yaku ya biashara. Fly Emirates, fly better. Na Pepsi ino hehete wega fiu o turia nyendete. Wa oneno yakwa ni njega fiu. Hau ni hega reke nyambe nyumagare we warekia mihango yaku ri uhurire thimu ndina kaundu ndirenda gukwira. Amen, njira tha ici nie ndire na airtime ya gukuhurira. Ai tondu Pepsi uranywa niki we nawe tiga kunguithio guo we kunywa airtime na Pepsi atenywe airtime eni uguo niguo kuri ingira thiini wa promotion ya kunywa airtime na Pepsi wigwatira airtime na mbeca riria riothe urakenerera cuba yaku ya soda ya Pepsi. Urabatara kugura soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7 Up, Mountain Dew kana Sting energy drink. Ucoke uhure *459*3# utume namba iria ciandikitwo gikuniko-ini gia cuba yaku ya soda na wihotane airtime kana kimanjika kia mbeca. Kunywa airtime na Pepsi. Mawatho na mitaratara kuhuthika nijitekerie ni BCLB number 0000258. Riria magetha mari maingi murimi athiaga thoko akenete. Mbegu cia mbembe cia Duma 43 kuma Sidco ikuheaga magetha maingi ugatara faida makiria na kwa makiria ma miaka 85 tukoretwo tugiteithia arimi a mbembe. Sidco, the home of bumper harvests. Ndashokereria thinacara ndagika 30 nigetha turore maria tuthagathagirwo no reke twambe tuingire kuria gwa kapi nigetha twambe turore uhoro gwa dawa muthemba wa Agripest Organic. Ino twakwire kunina tutambi ta Tuta Absoluta, enine tutambi ta Aphid wakorwo ni Diamond Backmoth, tugaga uhoro wa tuhuruta tufofoe wakorwo ni ume wakorwo ni thina wa tutambi wina gwaku mugunda. Riu turakwira Red Spider Mites wakorwo ni African Bollworm wakorwo ni mimera yaku ndureke tumenine na ni wega tukwire ati icininaga kuringana na stages gutire ta itigagia eninaga piu. Turakwira Agripest Organic ithondeketwo o ati no ihuhirwo umuthi na rucio tutue na tuthie thoko kana turie. Ni wega tukwire ndithukagia maria maturigiceirie ona ndithukagia riera kana mai ona ti ugwati kuri muingi. Nikio turakwira ati Kapi Limited mekwenda turime urimi wa kiimerera ni tondu ona nikio marakurehera nginya githimi kia 50 wewe na kagundoro kanini ohuhere na wone ugaruruku onine tutambi mugunda waku no ririkane atire we murimi magetha maku ni mofaita yaku ndukareke mathukangio kuria gwa Kapi Limited. Namba yao ya hotline kuri murimi wothe ni 0116 333 222-0116-333-222. Ena wona wahuhira ekunina tutambi nawe mugunda waku ukorwo ukiri mwega. Ni Kapi Limited aria athondeki a Agripest Organic. Ena wahuthira tukwiraga safe, effective, affordable and available. Wathirukia kwina kwanyu ni ukumikora na nigetha onawe urimi waku ukigacire. Nawe urenda kumbuka na ndege turombuka na ndege cia Fly Emirates goko turaugire riu ni kwibanga tuthie nja wa bũrũri tuthie China tukuo tukinye Beijing, Shanghai, Guangzhou ona kana Shenzhen, Chinese mainland na njira iria njagiriru ya gukumbukia o muthenya. Gukauma guku Nairobi ni mari flights cia o muthenya kuma Nairobi mukagera Dubai mugathie nginya China. Kenero tungata wa gukuo horerete wega nginya onja wa bũrũri. Mitambo yao ni 3500 ya gugukenio cagure ucanjamurwo thiini wa thabari yaku na ni mari na free wifi. Thoma maingi megie thabari ciaku cia biashara ukihuthira ndege cia Emirates iria ni kihingo giaku gia kuingira Chinese mainland we mundu wa biashara gukwa kirikuo kuria tugaga ni mucii wa biashara. Emirates nio tukwiraga Fly Emirates, fly better. Nawe ukwenda tuingire kuria nigetha twirore cia ajipange na thiu sasa ithwe riu ni tukite matura-ini muthenya wa rucio rurakia tariki 29 muikari wa Lemuru kuria kwambira. Good morning ukiraia ikaria Nyambari ni tukaroka kwanyu Kimende na mbura eno no tuguka ni tondu wa wendo Kague Githunguri Ikino Ting'ang'a Nduberi turikiriria Kiambu town tariki 30 ni Githurai Ruiru Kimunyu
mwena wa Gatundu tauni Kamwangi Mangu tauni theinie Gatukuyu ni tugathie Thika tauni witeithie Juja Kenyatta Road Kibo turekereria kahawa wendani mau ni matura muthenya wa rucio kuria Limuru na Kiambu tuke turekereria kuria wendani muthenya wa ona tariki 31 tugakorwo twifara ginya tariki 1 nikio turakwira rwimbo tunegererio ni Tony Young, Joyce wa mama, DJ Mark George na kiatune mutukanio ni ugacemania na memereke Ainoro, Jeff Kuria, Joy wa Macharia, Jonato Gikonyore, Karwemba Mokorino na Kimiti wa Amureu tukwiraga ni mugithi wa Jipange na Viusasa turoka tucemanie nawe 50,000 500,000 milioni 2 ni wa Jipange na Viusasa ure ungiandikithia ni kaundu kahuthu muno nigetha tuike ni waingira kwa Jipange na Viusasa wehotanire mikahoro ino yothe we ukwoya o thimu yaku ingira kwa M-Pesa pay bill number ikira 724177 account mtekiraga namba itu ya thimu ugacoka ugatuma aciringi 50 tu wirorere thinema nawe maundu maku magire tuthie kwi muhia wa maina tumenye maria tuthagathagiirwo ciahanda thaa 1 maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Ndagĩka nĩ 27 itigarĩte cihande thaa 1 rũcinĩ wona ciakinya thaa 1 hamwe na mohoro marĩa tũgũkorwo tũgĩkũrehera nĩ atĩ igeranio cia kĩbũrũri cia KIPSEA kũrĩa arutwo a grade ya 6 na KJSEA grade ya 9 iraroka kũingĩra nduku ya kerĩ rũcinĩ rũrũ. Tuthie mĩgũnda-inĩ nakuo kũrĩa arĩmi a macani kũrĩa Murang'a mareganĩte na mũbango wa kũiganania marĩhi ma magetha mao. Na nja ya bũrũri, President wa Ivory Coast Alassane Ouattara wa mĩaka 83 kwambĩrĩria itĩna rĩa kana wathani-inĩ thutha wa kũhotana ithurano iria ciatabanirio mũthia-inĩ wa kiumia. Nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ tũgomane wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 1. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Ũngĩhũrĩrwo thimũ nĩ andũ metuĩte kuma gwa bengi ya Cooperative Bank ndũgetĩkĩre kũheneka. Cooperative Bank mahũthagĩra namba igĩrĩ tu iria nĩcio ciao cia wabici nĩ 0703 027 000 kana 020 277 6000. Angĩkorwo wahũrĩrwo na namba ĩngĩ hũra riboti kũrĩ 333. Cooperative Bank. We are you. Netumura magazeti. Kaine Kimiti wa Gitau Jesu. Nudo wa mwalimu Kimiti ni ndona nyandikira ati ni mambire igeranio ngai gwiciria atiriri ni wa Kimiti wa Gitau ni ure wa mugabo wa murimi core ni ndona ni mandikite muno John Githenya kuma Hiltini arauga ni arahukite ena ithue ni reke nyambe ndi ma appreciate Fathike Mende twikwenyo kavi asante sana ni ndakuona mundu gwito Charles Majora njira wiko no akihara Kiganda good morning Meri asante sana ni ndona mundu ranjira etagwo Tony wa tuktuk asante sana kuria Karatina Kanyi Dancer thank you so very much jaba makutano etekira tuigue magatheti maitu wagenu wa fair dirige koba mwato kiriake jogu wake veregwe kuria Kirinyaga asante twarahure mundu gwitwo ndagitari wa Kang'ara ni wakenie Valishu ona mundu ugwitwo Mujiriti ni ndakuona Kariuki Mucumbi na tondu muhie haha ri ni wega twambe turore maria makiri gatheti-ini ndakora nie ndenyitire gatheti ya Keep of Politics ni gatheti ya The Standard na mothio mama minister matiganite na marero tigana inoteti ona kuria kwa LSK ni mathiete igoti-ini. Nayo gatheti ya The Daily Nation horo ria hetwo rito ni uria ikinya ria president wa America Donald Trump ria kurugamia uteithio aricungiriire githagathago kinene hari andu aria makoretwo makirwa na virus cia HIV. Ni ndo ya gatheti ya Taifa Leo na iria ciekireirwo muno ni cia president uria mukuru muno guku Africa. Leo kuratuika president wa Cameroon Paul Biya uria urahotanire itena ringi ria kanana muhia wa maina ati we arakorwo tu ati riu gwa kahinda gaka ri maita ria mbere meri matatu mana matano matandatu ona ithu Africa ni turi kaundu President wa miaka 90. Yes.
92 actually is 92 years. Miaka ĩno mũgwanja ĩngĩ egũkorwo agĩathana rĩ ĩkũmũkinyia igana rĩa ũtauka akarĩcũnĩrio. Yani gĩthurano kĩngĩ gĩkwo Cameroon tondũ mathana mĩaka mũgwanja ithuĩ gũkũ ĩtano rĩ tamu yao nĩ mũgwanja. Gĩthurano kĩu kĩngĩ gĩgĩũka rĩ agakona 99. Yani rĩu na no akarũgama by the way na hotane akorwe muoyo arahotire na gĩkĩro kĩa 53 harĩ igana na aracoka aratuĩka atĩ rĩu we arahotire mũrũmĩrĩri wake wa hakuhĩ na gĩkĩro kĩa 35 harĩ igana no tathikĩrĩria mũndũ wathanĩte mĩaka 43 rĩ mwamwongerere ĩngĩ mũgwanja ĩyo nĩ mĩaka 100 na thikĩrĩria nĩ tũrĩ thĩna kũratuĩka ona kũrĩa bũrũri-inĩ wa kana mũndũ gwĩtwo Jean Lucie Saleh Detove wa Togo no mĩaka 86 nĩ kũrĩ na mũndũ gwĩtwo Peter Mutharika wa Malawi mĩaka 85 Alassane Ouattara Ivory Coast atĩ wa mĩaka 83 nĩ arahotanire Hawaii na mũndũ gwĩtwo Teodoro Obiang Nguema wa Equatorial Guinea ta imagine atĩ mĩaka ĩno yothe na to nĩ matarĩirio nginya Yoweri Museveni wa Uganda mĩaka 81 mũndũ gwĩtwo Joseph Boakai wa Liberia ni wa ũkũrũ wa mĩaka 80 na mraugĩte baba ndarĩ mũkũrũ. By the way, he was a very young man. Baba was a young man. Tondũ rĩrĩ tarĩu Museveni rĩ akĩingĩra 1946 rĩ augire atĩrĩrĩ 46 augire atĩrĩrĩ atĩ ndaratanya gũikara hau wathani-inĩ ihinda-inĩ na augĩte ndaraikara mũno rĩu ena mĩaka 39 ũcio nake rĩ na no egũcinda rĩu next year kĩa Uganda. Nĩ ithuĩ tũkoragwo na thĩna. Na rĩu ithuĩ tũrarũĩra 1 term na 2 term arĩa nĩ 8. Na no marathi na demu atoka majuu na kumtangazia mume hataki ndoa. Twathiĩ kũrĩa Ndondoi-inĩ. Rĩu rĩ endũ erĩ rĩ mũndũrũme na mwanake rĩ mwanake na mũtumia mũndũrũme mũnini na mũirĩtu marakorirwo mahikania matanaikarania mũno rĩ mũirĩtu akĩona kawĩra nja ya bũrũri agĩthiĩ majuu nĩkuo gwĩtagwo majuu na araikarire mwaka mũgima arĩ rũraya mwanake ũcio rĩrĩa mũtumia aracokire rĩ na mũirĩtu ũcio nĩ ararĩ na kanyamũ tondũ nĩ arakoretwo agũra nyũmba arokire aramwĩra atĩrĩrĩ wĩikare kũraya na niĩ ndinoka tũikaranie ta mũthuri na mũtumia ndakũhe tũbeca tũtũ ũthiĩ ũgakombore wethe mũtumia ũngĩ sahau ndire wa kĩrathi gĩaku. Ino na ndikwenda utarĩrie Jombi wa hapa ahofia kupata laana baada ya kuramba asali ya baba. Tuthiĩ ngathĩti-inĩ ya Business Day. Ucio nĩ mũndũ ucio ti mũndũ mwaga nĩ mũndũ mwĩi. Mũndũ mwĩi. Haya ngathĩti ya Business Daily mũthikĩrĩria ũhoro ũrĩa ũhetwo ritũ nĩ ũrĩa Ministry ya Kĩgĩna kana Ministry ya Treasury ireka makinya ma gũtigĩrĩra kambuni cia insurance na iria andũ marĩhĩire cover itigũkorwo ikĩrega kũrĩ handũ hĩndĩ ĩrĩa mona mĩtino. Kũrerĩkana andũ arĩa mũndũ angĩgũthwo nĩ ngari either nduthi kana ngari o yothe na mwene ngari ĩyo kana nduthi akorwo ndarerũhĩtie cover yake ya insurance hau kabere kambuni cia insurance nĩ iraregaga gũkorwo ikĩrĩha mũndũ ũcio ngarama ya hathara. No rĩu Ministry ya Kĩgĩna nĩ yũkĩte na mũtaratara ũrĩa ũroiga ngari ona ĩngĩgũtha mũndũ na ĩkorwo ndĩrĩ na insurance nĩ nginyagia mũndũ ũcio akorwo akĩrĩhwo. Nĩ kamwe ka mawatho marĩa arũgamĩrĩri kana kambuni cia insurance irakoragwo ikĩhũthĩra gũkorwo ikĩaga kũrĩha andũ. Ona kũrakĩrĩkana kava ya mũndũ ĩngĩkorwo tarĩ mũndũ endia ngari nĩ ũkoraga insurance ĩyo nĩ yamba nĩ yakanjwo. Rĩu mũndũ angĩendia ngari insurance yake gũkorwo ĩkanjĩtwo na broker kana mũrũgamĩrĩri wa insurance yake kũmenyithia kambuni ĩrĩa ĩrũgamĩrĩire marĩhi macio kuoneke mũtino kambuni ĩyo ya insurance no ĩkũrĩha ĩkĩendaga na ĩtekwenda rũgano rũrĩ karatathi-inĩ ka mbere rũgatambũrũkio karatathi ga kerĩ ka ngathĩti ya Business Daily. Tuthiĩ ngathĩti ya Standard kana Nation. Tuambie na Standard. Right. Tuambie na Nation. At the Trump aid freeze triggers HIV crisis. Renduo na mitangĩko ya andũ arĩa makoretwo magĩikara na kana virus ya mũrimũ wa HIV ũrĩa mekorete thĩna-inĩ nĩ thutha wa rĩrĩa president wa America oire ũtongoria mũndũ ũgwĩtwo Donald Trump nĩ augire atĩrĩrĩ ũteithio ũrĩa ũkoragwo ũgĩtũmwo gũkũ Africa wambe ũhingwo nĩ tondũ mũndũ wa kũrĩa America nĩ arabatara gũteithio. Nĩ kũragĩtuĩka atĩ rĩu nĩ kwagĩire na igũtha
inene muno ni tondu ithuĩ ta bũrũri wa Kenya tuturaga twĩhokete ũteithio ũcio nigetha kũrũa na mũrimũ wa kĩmiri wa mũkingo. Rĩu kũratuĩka atĩ arwaru aitũ, ciana citũ na aciari aitũ arĩa tũikaraga na virus ici, rĩu ũhoro wa kuona ndawa hau kabere wathiĩ nĩ ũrathiaga ũkaheo ndawa dosi ya mĩeri 6 ĩrĩa gũgũteithia gũikara ũtegũtũra ũcokaga thibitarĩ. No rĩu gwa kahinda gaka ũrathiĩ ũkaheo o tũtawa tũnini, koguo andũ matũraga thabarĩ-inĩ cia gũthiĩ magĩcokaga nĩ tondũ wa tũtawa tũrĩa ũrabatara. Nĩ kũrĩ viral load ithuĩ twĩna mũrimũ wa HIV arĩa tũthimagwo na ta imagine atĩrĩrĩ, hau kabere matirarĩhaga, no rĩu gwa kahinda gaka ũrabatara ciringi 3,000 mũhĩa witũ nigetha ũtuĩke atĩ nĩ wakorwo ũgĩthimĩrwo virus kana load yaku. Rĩu kũratuĩka atĩ makinya marĩa mothe tũrakinyũkĩtie ũhoro wĩgiĩ maine kũrũa na mũrimũ wa HIV maya gũkorwo magĩtuĩka magũkorwo marĩ matũhũ nĩ tondũ wa ithuĩ kĩgĩna gĩkĩ gũkorwo kĩhingĩtwo, na nĩ ũkũririkana kũrĩa kwa USAID nĩ mahingire magĩtinia ũteithio, na rĩu a Kenya na African aingĩ nĩ tondũ wa gũtũra twĩhokete ũteithio ũyũ, rĩu nĩ tweyaga kwĩkora ũgwati-inĩ na mũrimũ ũyũ waya gũtamba na njĩra nene mũno. No iria ciĩga katathi-inĩ ingĩ thutha tondũ icio ciĩ rũgano-inĩ rwa gatagatĩ nĩ kũrĩ na ici cia rĩu atĩ nĩ kũrĩ na kuburi cia mwanya iria thirikari ĩrambĩrĩirie kũrĩa kwa ministry ya gĩthomo cia kũhinga cigĩro cia maratathi ma igeranio. Rĩu nĩ kũratuĩka atĩ kwanjũ ya igeranio nĩyo twĩtaga neki nĩ ĩrokĩrire na kuburi cia mwanya 250 cia kũgeria ũhoro wa kũhinga container iria twĩ nacio cia kuonania atĩ mũhĩa wa maina kĩgeranio gĩkwagĩrĩire kũhingũrwo thaa 1 na we nĩ woneka thinacara na ndagĩka 20 nĩ kuma mũndũ ũgeririe kũhingũra kuburi ĩyo egwĩkaga atĩa na ekwendaga atĩa, tondũ kĩgeranio nĩ kĩrĩkire thaa 10 thaa 10:30 kwahingwo rĩ no ũyũ gũkĩte ndagĩka 30 ciahĩtũka. Nĩ kũratuĩka rĩu ũhoro wa ũrũgamĩrĩri nĩ tondũ wa kũgiria ũici wa igeranio nĩ wĩkĩrĩirwo mũno, na rĩu nĩ kũratuĩka atĩ ona nĩ mararangĩra kũrĩa hau tene twathiaga maratathi maigagwo kwa borithi nĩ gwacenjirie, rĩu maratuĩka rĩu maigagwo thĩinĩ wa containers na container ici ikoragwo irangĩrĩtwo nĩ obithaa ana a ũgitĩri rũcinĩ na mũthenya na ũtukũ. No rĩu nĩ kũratuĩka atĩ igũrũ rĩa ũguo nĩ kũrekĩrirwo kuburi ici iria nĩ igĩrĩ, ĩmwe ĩkahingũra mwena wa thaa gũtara na ĩno ĩngĩ ĩkahingũra mwena ũyũ ũngĩ. Rĩu koguo rĩ nĩ kũrĩ na arĩa maraheirwo ũigĩrĩrĩki kũringana na ndagĩtarĩ ũgwĩtwo David Njeng'ere ũyũ nĩ wa kũrĩa kwa neki, nĩ aratarire na arauga atĩ rĩu igeranio nĩ igũkorwo irĩ hinya mũno kũiya nĩ tondũ cabi itirĩkoragwo igĩthiĩ na mũndũ ũmwe, na rĩu irĩkoragwo igĩtuĩka atĩ nĩgetha tũhingũre rĩ no nginyagia tũgwĩta mũrũgamĩrĩri wa gĩthomo kũrĩa county na mũruna wake nĩgetha makorwo makĩhingũra igeranio icio. Ici cia katathi-inĩ gaka ka mbere ga kana na ga gatano na cia gatano nĩ atĩ twĩna arutao 3,000,000 arĩa maraikarĩra igeranio citũ ciothe 3 cia KPSEA cia kũrĩa kwa andũ megwĩtwo KJSEA na KCSE tũkamendithĩria ũhotani rĩu marathiĩ na mbere na igeranio ciao wĩkũ. Karatathi ga kerĩ na ga gatatũ ka ngathĩti ya The Daily Nation nĩ ũhoro wĩgiĩ hũka kana andũ arĩa mendagia indo cia mĩarĩro gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi ũrĩa momagĩrĩria mathĩna maingĩ hĩndĩ ĩrĩa kũrĩ na gĩthagathago kĩa jamu, o nĩyo hĩndĩ ĩyo makoragwo magĩthũkũma kana kuona ũrĩa mekũigĩrĩra irio metha-inĩ ciana ciao irie na ihũne. Na ũgĩthiĩ mataũni-inĩ maingĩ ta ũrĩa kũrĩ gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi nĩ gũkora raia mabũrũri ma ũgeni-inĩ na mũno wa kũrĩa bũrũri-inĩ wa Burundi. Ta rĩu he mwanake wĩtagwo Desire nĩ wa mĩaka 35 nĩ Mũburundi aimaga kũrĩa itũũra-inĩ rĩa Ruiru, akoragwo akĩendia mĩbira ĩno ya kũhũrwo na magũrũ kũrĩa barabara-inĩ ya Thika Superhighway. Aroiga umaga gwake thaa 10:30 cia rũcinĩ na gwĩkinya thinacara hĩndĩ ĩrĩa kajamu karambĩrĩria harĩa hakuhĩ Muthaiga Square hakuhĩ na thibitarĩ wa Mathare kana Mathari nĩho ambagĩrĩria kwendia mũbira. Nĩ aroiga wĩra ũyũ ndũkoragwo ũrĩ mũhũthũ, nĩ aroiga kwĩ hĩndĩ ya gũthĩtwo nĩ nduthi akĩenderia mũndũ ũmwe ngari-inĩ, no aroiga ũndũ ũcio ndwagiririe akorwo agĩcoka barabara-inĩ. Aroiga harĩ mũthenya ũmwe ndaga gũthũkũma gatagatĩ ga ciringi 500 na ciringi 2,000. Harĩ na rũgano rũngĩ twaheo haha
rwa mũndũrũme ũngĩ nake wĩtagwo Alex Okumu nĩ wa mĩaka 50 nake endagia ice cream o barabara-inĩ ya Thika Superhighway ambĩrĩirie wĩra ũyũ kuma 2004 ena kĩndũ mĩaka 20 ĩrathiĩ gũthira wĩra-inĩ ũcio akĩendia ice cream augaga aumagĩra thaa 4 cia rũcinĩ hĩndĩ ĩrĩa kariũa kaũyumĩria na nĩ mũndũ wĩthũkũmagĩra mbeca ciake ice cream ĩmwe akĩendia gatagatĩ ga ciringi 30 na ciringi 50 harĩ mũthenya mwega rĩrĩa riũa rĩarĩte ta rĩu tũrathiĩ harĩa Dithemba-inĩ nĩ athũkũmaga gatagatĩ ga ciringi 2,000 na ciringi 5,000 na andũ arĩa marutaga wĩra wa matatũ tũraheo rũgano rwa mwanake wĩtagwo Peter Mushiri okagira thaa 10 cia rũcinĩ na arutaga wĩra o barabara-inĩ ya Thika Superhighway nĩ wĩra arutĩte kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ aroiga wĩra wake nĩ wa kũruta andũ mĩciĩ na kũmatwara Nairobi magathũkũma either mawĩra-inĩ kana biacara-inĩ kũrĩa magĩthũkũmagĩra aroiga athiaga tiribũ itanyihĩire 5 harĩ o mũthenya na arĩ thutha wa kĩbara ndaga kũinũkia makĩria ma ciringi 1,000 ngari iria mendete mũno matereba matatũ na towe wiki Mushiri nĩ ngari ici njerũ ciĩtagwo nganya aroiga ngari ya matatũ njerũ o mũthenya ndĩngĩaga kũrarĩria mwene ciringi 10,000 nayo ngari ĩthiangĩte ngari ĩtwarangĩtwo ngereci mahita maingĩ ndĩngĩaga kũinũkia gatagatĩ ga ciringi 6,000 na 7,000 nĩ wĩra ũkoretwo ũrĩ mũritũ kũrĩ ahũri biacara rũhonge-inĩ rwa matatũ na nĩ arĩa maratũthikĩrĩria mahinda-inĩ maya tũkamendithĩria mũthenya mwega magĩtwara andũ gĩthũkũmo-inĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ rĩu rĩ he rũgano ndaigua wa gweta page 8 rwa ũrĩa thirikari ya Kenya ĩrageria gwĩka kũnina mawĩra maya ma ũceguti kũrĩa Russia na ti ma ũceguti tu nĩ gũtwarwo mbara-inĩ andũ makarũe rĩu kũratuĩka ciana citũ gwata anake aitũ makoretwo makĩhenio atĩ nĩ kũrĩ na mawĩra mararĩha wega mũno kũrĩa bũrũri-inĩ wa Russia nĩguo kĩrĩa agent nyingĩ mũno o iria iheagwo mahũrwa nĩ thirikari koguo nĩ ikoragwo ikĩmenyeka ciĩkuo na ũgatuĩka atĩ ikoretwo ikĩhenereria anake aitũ makerĩrwo kwĩna mawĩra ma mĩkawa ma kũrĩa wakorwo nĩ kambuni-inĩ wakorwo nĩ masupermarket no tathikĩrĩria rĩu nĩ kũrĩ na rũgano rũrĩa rwakiumĩrie kũrũmĩrĩra rũrĩa rwakĩrĩ rwa ira rĩrĩa tũraugire atĩ anake aitũ amwe nĩ makuĩte angĩ me mathibitarĩ-inĩ amwe magurarĩte na angĩ matarĩ moko na arĩa angĩ magũrũ no rĩu nĩ kũragĩtuĩka atĩ thirikari ya Kenya nĩ ĩraugire atĩ ĩna mĩario gatagatĩ kayo na thirikari ya Russia nĩgetha gũtĩkĩrĩra atĩ rĩu nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩranĩra ngirimiti ya ũrĩa andũ aitũ mathiĩ bũrũri wa Russia marĩrutaga wĩra atĩ ũndũ ũyũ nĩ ũgũtũma Akenya mahote gũkorwo magĩthiĩ Russia matarĩ na guoya mandĩkwo mawĩra ma maobici na marĩa mangĩ makinyanĩru mategũtũra matwaragwo mwari-inĩ wa mbere wa bara kũringana na Ministry ya Foreign Affairs thĩinĩ wa ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrarutirwo nĩ kũragĩtuĩka atĩ ithuĩ ta bũrũri wa Kenya nĩ tũrathiĩ na mbere gwetha mĩeke kũrĩa Russia no nĩ ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩtuĩka yathio na njĩra ĩgwete mũthenya wa ira rũgano rũrĩa rũrarĩ nene ngathĩti-inĩ rwataragĩria ũhoro wa ruo rwa gũkorwo a Kenya arĩa mekorete hatĩka-inĩ nĩ kũratuĩka atĩ nĩ kũrĩ na igeria rĩa kũhonokia anake na airĩtu aitũ arĩa mekũrĩa thĩinĩ wa Russia arĩa mekũheo maratathi mahote gũkorwo magĩcoka gũkũ bũrũri-inĩ kũrĩ bamĩrĩ yao na no tũrathiĩ na mbere na tũkĩraga a Kenya ũtanamba kuoya ndege ume gũkũ bũrũri-inĩ ũmbũke no rĩu tũrarĩ kũrĩa Myanmar no rĩu tũrathiĩ kũrĩa Saudi Arabia no ithuĩ tũkoretwo tũgĩkaya nĩ tondũ wa Kenya gũkua ciana icio cia airĩtu nĩonire marĩtwa ma ciana citũ cia kĩrĩma hau Maina yes bara-inĩ Russia yes mwari wa mbere na tigo gũkũra twĩkĩra atĩ mathiaga in a week 5 days mũkayo training aikorwo nginya gũkũ NYS mũthiaga kwĩ mĩeri 6 rĩ ona kĩganjo nĩ 6 kenda arĩa mararũa na gruneti mararũa na missiles na drones we ndũrĩ nginya wahutia mũcinga wa ona wonagĩra ngathĩti-inĩ kana movie-inĩ rĩu rĩ andũ a KTDA rĩ nĩ ndona nĩ macabithĩtie ũrĩa mararĩhire mbeca cia cai mararĩhire birioni 68 Murang'a nĩwe ratongoririe ĩrarĩhirwo birioni 13 kũrĩa kũrigĩtie Trans Nzoia milioni 251 Katuni-inĩ page 17 katahutia tu 12 ira ODM nĩ maracemanirie na nĩ maraiguithanirie megũikara thĩinĩ wa thirikari reke tũgetere tũkĩona ici tũgũciona thĩinĩ wa mohoro maitũ na no tũgũciarĩrĩria aya page 17 hau katuni karĩ ũyũ nĩ mũtongoria wa kũrĩa Cameroon Paul Biya ndarahota nginya gũikarĩra gĩtĩ kĩhana gĩthondeketwo tarĩ gĩtanda wagocoya gaka kĩhana tarĩ gĩtanda in fact enyitĩrĩire gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki na mũkwanjũ ũyũ mũthu 92
no mundu uria muthaka piu ni mutumia wake ni ta Gen Z kana millennium president nenda gika kiunura mutumia muthaka no muthuri uyu ni mukuru nginya in fact aturaga nona githurano kioima acokaga France ni kuathanagira enyitirire wathanini ya The Standard na njira nguhi muno ina mothio ma nyabara wa minister gwitwo Musalia Mudavadi no rumbuyagia maundu ma aja wa bururi ni ndakora CS wa ugitiri wa thiini Kipchumba Murkomen Edeni Duare onu ogima wa mwiri ona munene wa borithi gwitwo Ndangirathi Kanja kuratuika atiriri atongoria aya kuringana na watho witu wa bururi matiagire gukorwo makiingirania na uteti no riu ni makoretwo makioneka muhari-ini wa mbere na gukoneka ni uhuthiri muru wa ofici riu kuria kwa LSK ni mathiete igoti-ini makienda atongoria agikiro kia ma CSs aria marugamirire honge ta cio gitiri matikae gwikoraga magithie uteti-ini ni tondu taru maratuika ni makoretwo makionania urumwe na rwendo rwao no rumiriri munene kuria kuri president na kiama kia UDA na magire gukorwo me non partisan ni kuga matiragwa mwena wa thirikari ona kana wa muingi maratua matua kuringana na uma na kihoto no ni kuragituika ati aya ni meigiritio uteti-ini ndagukora kunigetha tuhinge karatathi ga keri ni gia kigeranio gia KIPSEA na KJC igeranio ni irambiriirio muthe ni muthenya wa keri no thirikari ni riraruta mbeca cia capitation marugire ni ndute marakirutire thukuru cia hingwo ciike ate atiriri muthuri ta thoma wa PS ira akihingura igeranio PS wa githomo uyu Bitok Julius Bitok Julius yes araugire ati ni marutite capitation iyo othe atire muthuri ona ni ngatheti ya The Daily Nation iraria igatariria no mararutire mararikireirie ciothe kigeranio gikia thukuru cie hinge no thukuru cie ona tire nao mane nginyu tondu arutani ni marakaya no we akiaria araugire tutikwendaire mithia Okay. Page 3 ri ni riri page 3 ni haria hetagwo Nyonjoro Planet na Ikuru barabara ya kuma Ndũndũri guthie na Ikuru andu ake ni hore mathondekire barabara hau uhoro wigie karabati cia kunithia mai ni irari thingiku ni kwiriga kura mbura nene muno muthini wa kiumia mbura eno irathire micini andu ni irathie migunda-ini tariu he mutumia uretwo wa Irimo wa King'ori mugunda gwake kurari na marigo aroiga marigo make ni marathukangirio ma mbeca nyingi muno ni makoretwo makienda ruhonge rwa Kenha rukorwo rugitangikira thina uyu maroiga ni mathiete hathara nene muno ni undu wa Kenha kwaga kuruta wira andu aria merikanaga nio mararehete dawa cia kurebia ri umuthi niguo megukorwo magicokio igoti-ini kuria mwena wa Mombatha ketuhingira hau ni undu wa Musaudi na no katuni ri katuni please da ya kumenya ndiratwana na tha cia Afrika irathiro da ya kunyox ndiratwana na GMT tarora ni tha cigana kuringana na tha ni ura ni 6:53 yaku ni 55 you are wrong riu ri hena gakari ka ODM hane ga icungwa karetwo Central Management Committee gathie githurano gia 2027 na dereva wa gakari gaka ni Oburu Oginga aroria what crisis anti nigethagathago kiriku ki hau iganania theo ya computer ni undu wa mathaa ma irathiro Afrika ya irathiro ke tuingire mugambo-ini mugambo wa murimi ndagika ino twendia iria ciringi 40 guku mathira iyo ni bei itari njega tuko na citrus aina mingi tuko na Pix tuko na Miniora Clementine na Kumquat ni no ndani mundu ukwenda kurima tukegumire na kurima muda wako ko no aike mo giria uganie maita mana mugambo wa murimi murimi amukira ngeithi nyitete muthingi wa urimi na guoko kuorio gacoka ngekira apron yandikitwo na ndemwa nene mugambo wa murimi umuthe njitikiria kuingira county namba 22 kuringana na passage article 61 ya gatiba ya Kenya ino ni county ya Kiambu murimi umuthe twi guku ng'amba Limuru na guku nikuo twi na murimi na murimi uyu ni arimaga ng'ombe na arima ng'ombe agakorwo ena biogas ino ekaruta biocerari
neno nĩ kĩndũ kĩa bata mũno harĩ ũkũria-inĩ wa mĩmera. Wona watonya thĩinĩ wa Facebook page ya Mũgambo wa Mũrĩmi 2023 nĩ ũkuona ũrĩmi wa mũrĩmi ũyũ noyo nĩ mũrĩmi wa mwanya. Hamarĩtwo njĩtagwo Njuga Canja, ndĩ mũrĩmi wa ng'ombe, no ndarĩkia kũrĩma ng'ombe nĩ ndonire he gĩcoro kĩrauma kĩa ng'ombe fertilizer itarĩ na chemical ĩtagwo biosilary ĩrĩa ĩhũthĩka kũrĩma indo cia mĩeri 3 iria ndĩrarĩma thaa ici na iria itarahũthĩra fertilizer o yothe, irahũthĩra gĩcoro kĩu kĩa ng'ombe kĩrĩa kĩarĩkia gũcinwo biodigester-inĩ kĩrauma kĩ pure organic fertilizer. Njuga Canja, mũrĩmi wĩna ng'ombe ũngĩmwĩra atĩa? He mũrĩmi o wothe no nyende ahũthĩre organic fertilizer ĩrauma gĩcoro-inĩ kĩa ng'ombe na ĩna ũteithio mũingĩ mũno. Fertilizer ĩno ĩrauma gĩcoro-inĩ kĩa ng'ombe rĩ, ndĩrĩ na chemical ya gũthũkia andũ, tondũ thikũ ici nĩũraigua andũ makiuga he mĩrimũ ya cancer, andũ marwarĩte nĩ ũndũ wa makemiko marĩa mararehwo mũgũnda-inĩ. Rĩu ũngĩũka gũkũ mũgũnda-inĩ witũ nĩ ũkuona gũtirĩ chemical ona ĩrĩkũ ĩhũthĩkaga. Wa kerĩ, biosilary ĩno nĩ ritainaga maĩ na ndĩrĩ thogora, koguo gũtirĩ kĩndũ mũrĩmi ũrenda gwĩka tiga o gũkorwo na ng'ombe na gĩcoro. Wakorwo na ng'ombe na gĩcoro, biosilary wĩnayo na nĩ igũgũteithia kinya gũsave thogora wa kũgũra fertilizer ĩno ĩngĩ ĩgũragwo ya synthetic. Hau thĩinĩ wa Facebook page ya Mũgambo wa Mũrĩmi 2023 nĩ ũkuona thũkũma ya bata mũno, thũkũma ĩtarĩ ngasi, neno ĩtagwo sukuma matumbo. Ũngĩrora mũgũnda-inĩ nĩwona ndĩna sukuma matumbo na ĩno ndĩrĩ acid, na mũndũ wothe wendete thũkũma nĩ kũmũteithĩrĩria mũno na kinya nĩ gũteithia kinya mwĩrĩ wake tondũ ndĩrĩ na chemical ona ĩrĩkũ. Ĩno nĩ hotaga kũmĩendia, andũ nĩ mamĩendete mũno, ona tarĩu rũcinĩ nĩ ĩkũirĩtwo nĩ arĩmi, hwainĩ nĩ ĩkũirwo nĩ arĩmi agũri nĩguo magĩtware thoko-inĩ. Nĩ ndatua kũmĩendia, nĩ mũndũ ũkaga agatua kiwango kĩrĩa arenda, tũgathima na kilo agakua. Ningĩ rĩu gũkĩambĩrĩria kiumia tũroka nĩ tũrĩmĩtwaraga thoko ya organic farming harĩa Kilimani, harĩa andũ maraspecialize na pure organic products. Tacokera haha thũkũma ĩno ya matumbo. Ũngĩrora mũgũnda-inĩ nĩwona ndĩna sukuma matumbo na ĩno ndĩrĩ acid, na mũndũ wothe wendete thũkũma nĩ kũmũteithĩrĩria mũno na kinya nĩ gũteithia kinya mwĩrĩ wake tondũ ndĩrĩ na chemical ona ĩrĩkũ. Ĩno nĩ hotaga kũmĩendia, andũ nĩ mamĩendete mũno, ona tarĩu rũcinĩ nĩ ĩkũirĩtwo nĩ arĩmi, hwainĩ nĩ ĩkũirwo nĩ arĩmi agũri nĩguo magĩtware thoko-inĩ. Nĩ ndatua kũmĩendia, nĩ mũndũ ũkaga agatua kiwango kĩrĩa arenda, tũgathima na kilo agakua. Ningĩ rĩu gũkĩambĩrĩria kiumia tũroka nĩ tũrĩmĩtwaraga thoko ya organic farming harĩa Kilimani, harĩa andũ maraspecialize na pure organic products. Thũkũma nayo ya kawaida ĩkĩte wega mũno. Hakuhĩ o mũciĩ no mũhaka ũhũthĩre thũkũma, ũhũthĩre mboga na ũhũthĩre spinach. Na rĩu haha nĩ ũrona ndĩna thũkũma na ndĩna spinach. Ici tũtuaga o mũthenya, irateithia ũguo nĩ ũndũ wa gũkorwo na ng'ombe. Koguo wakorwo na kagombe gaku, wĩna gĩcoro gĩaku, ona thũkũma, spinach na sukuma matumbo no mũhaka ũgũkorwo ũgĩcirĩma na njĩra ĩrĩa ya bata mũno. Njuga Canja, mũndũ angĩrĩma indo ici organic wega rĩ, ciĩna thoko? Thoko ya thũkũma ici cia organic, mboga, spinach, terere, managu, thoko ĩrehaga o rũcinĩ. Ona maita maingĩ ũrahũrĩrwo thimũ ũkorio atĩrĩrĩ no tũke tũtue, marĩkia gũtua rĩ magagĩthima na kilo mũgakĩrĩhania. Njuga Canja, tacokera haha. Thoko ya thũkũma ici cia organic, mboga, spinach, terere, managu, thoko ĩrehaga o rũcinĩ. Ona maita maingĩ ũrahũrĩrwo thimũ ũkorio atĩrĩrĩ no tũke tũtue, marĩkia gũtua rĩ magagĩthima na kilo mũgakĩrĩhania. Njuga Canja, rĩu aria na mũndũ wĩna kamũgũnda. Mũndũ wĩna ĩka ĩmwe ya mũgũnda kana nuthu ĩka, no nyende mũrĩmi ũcio akorwo ena ng'ombe ĩyo ĩmũhe gĩcoro kĩu nĩ gĩkũmũhe mwaki, akorwo na mwaki wa biogas, ndarĩtindaga agĩtogererwo haha atĩ no gũita maithori, arĩkoragwo gwake kinya gwĩ clean, tondũ nĩ clean energy. Gĩcoro kĩrĩa no gĩkũmũhe biosilary, ĩyo nĩ organic fertilizer ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩteithia mũgũnda wake, na yateithia mũgũnda wake rĩ, ũhoro wa mathũkũma ona irio icio cia mĩeri 3 rĩ arĩkoragwo na nyingĩ. Rĩu mũrĩmi angĩhota gwĩka maũndũ macio, mũtũrĩre wake nĩ ũgũkorwo wĩ mũhũthũ, ona inũka gwake mũciĩ rĩ, ona ndarĩtinda agĩciria ũhoro wa gũthiĩ Nairobi, tondũ kĩndũ gĩothe Nairobi nĩ mũkuhĩrĩirie na ĩ gwake. Niĩ hau ndikuongerera tondũ nĩ njũĩ nĩ waigua, na watonya hau thĩinĩ wa Facebook page ya Mũgambo wa Mũrĩmi 2023 nĩ ũkwĩyonera atĩ wĩra nĩma no ũrutĩke. Ngĩamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi kuma gũkũ ng'amba nĩ Limuru, kũrĩa tuma na mũrĩmi no nĩ mũrĩmi ũrĩmĩte na akarĩma na njĩra njega, njĩta mũrĩmi namba ĩmwe, Mwarimũ Mũcwe.
Mugambo wa Murimi. My name is Natalia Valencia. I am the marketing director for the Colombian Coffee Growers Federation. We plant normally around 1 meter by 1 meter each plant of coffee. Todhaya iria irakinyetie igana ya 50 ni ithei ithathatu. Hapa Kenya sio watu wengi wanatengeneza cheese. Kampuni kubwa mingi hazitengenezi. Hata Wakenya wengi wa kawaida hawajui cheese. Ni no ndani mundu kwenda kurima tukegumire na kurima. Muda kuko no aike mo. Geria oganie maita mana. Kũringana na mathaa ma mũhĩa ma GMT nĩ cihanda thaa ĩmwe cia rũcinĩ. Tũigue mohoro na njĩra ndaya. Onoro nĩ inoro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ ona mbura kairĩte inoro noyo ĩracina mũhu na kaĩ mũgĩ nĩ mũtare inoro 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 FM Inoro Oroshine. Igeranio cia kĩbũrũri KIPSEA na KJSEA iraroka kũingĩra nduka ya kerĩ rũcinĩ rũrũ guothe bũrũri-inĩ. Arĩmi a cai kũrĩa mwena wa Mũrang'a kũregana na mendekithia ma kũiganania marĩhi kũrĩ arĩmi othe na nja bũrũri. President wa Ivory Coast Alassane Ouattara kwambĩrĩria ũtungata itĩna rĩa kana thutha wa kũhotana ithurano na njĩra nene. Niĩ ndĩna broti yakwa na ndĩrarerera ciana ciakwa gũkũ na ndiramenya ũrĩa kũrathiĩ na rĩu nĩ ta kwĩna thiri nene ĩkuo na matirenda kumbũra. Niĩ ndĩrenda nyonio gwa gũthiĩ gwaka ũndũ wa mbere hau ndĩraima nyonio gwa gwaka. Wa mbere nĩ mambe matũnengere mbeca twĩkĩre mũhuko macoke matũhe fertilizer tondũ thaa ici tũraria gũtirĩ fertilizer ndehe nĩ thirikari. Nĩ twarega tũkwenda directors aitũ acio twĩthurĩire twĩ magatũrĩci. Gũkũ tũroka thaa 11 tondũ wa nyoni ũrĩa irakorwo nyingĩ rĩu mũndũ arageria gũcibũra na itirathiĩ rĩu irarara rĩmwe mũgũnda ikarema na gũtĩrwo ũndũ tũgĩka tondũ irara mũcere mũno ũgakoraga ireire ũgakoraga mwana wa itina. Rũcinĩ rwega nĩ ndakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro ngĩgũcokeria ngatho nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM. Maya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ tũrĩrĩa thaa ĩmwe marĩa tũrakũrehera kuma gũkũ Communication Center ũkĩrĩ mwega rũcinĩ. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Twambĩrĩrie na gĩthomo na igeranio cia kĩbũrũri cia ngirĩndi ya gatandatũ KIPSEA hamwe na ngirĩndi ya kenda KJSEA iraroka kũingĩra nduka ya kerĩ ũmũthĩ. Mĩhang'o ĩno ĩrathiĩ na mbere rĩrĩ icigo nyingĩ kũrĩ na mbura nene. Thirikari ĩkĩranĩra nĩ gũtigĩrĩra gũtigũkorwo kũrĩ na mĩhĩnga o yothe na arutwo arĩa mareka kĩgeranio gĩa KIPSEA ngirĩndi ya gatandatũ ũmũthĩ megũkorwo magĩikarĩra igeranio igĩrĩ cikĩhanda thaa 2:30 rũcinĩ makorwo makĩambĩrĩria na ithomo rĩa science naguo thaa 5:10 nĩguo megũcoka gũikarĩra kĩgeranio gĩa kerĩ kĩrĩa megũkorwo magĩikarĩra kwa ihinda rĩa ithaa rĩmwe harĩ rũthiomi rwa Gĩthwaĩri. Nĩ igeranio iria irathiĩ na mbere nginyagia kũrĩ arutwo arĩa makoragwo matarĩ ũhoti wa kuona magĩthoma na mũtaratara wa Braille na arĩa makoragwo magĩthoma na ũtaũri na njĩra ya ciĩko onao magĩka igeranio ciao kwa ihinda rĩa ithaa 1:30. Nao arutwo arĩa mareka kĩgeranio gĩa KJSEA nĩkĩo kĩa mbere biũ rungu rwa mũtaratara mwerũ wa gĩthomo wa CBE ũmũthĩ arĩ mũthenya wa kerĩ thaa 2:30 mekũrokera kĩgeranio gĩa ithomo rĩa mathabu marĩa megũikarĩra kwa ihinda rĩa mathaa merĩ na arĩa matarĩ ũhoti wa kuona na arĩa mathomaga na macini cia Braille magĩikarĩra kĩgeranio kĩu kwa ihinda rĩa mathaa 2:30 thutha wa burĩki ya thaa 5 megũcokereria thaa 5:30 magĩthoma kana magĩka kĩgeranio kĩa ithomo rĩa ũrĩmi kana ngirigaca kĩrĩa megũkorwo magĩikarĩra kwa ihinda rĩa ithaa rĩmwe.
na ndagika 40 na kuria mwena wa Nyandarua afitha munene wa githomo Nancy Wangui ni arutite mukana kuri andu aria magikorwo mari ne methugunda ma gutabania wici akiuria aciari kuraihiriria mathukuru mahinda-ini maya igeranio irathie na mbere. Mitihani imeanza. Hii ni mitihani ambayo ni muhimu sana kwa sababu inatusaidia kuwezesha watoto wetu kwenda kiwango kingine. Wale ambao wako katika walio grade 9 sasa hivi watafanya mtihani au assessment yao halafu kisha waende grade 10. Ningependa kuomba wananchi wote wa Nyandarua tuweze kuwapatia hawa wanafunzi wetu nafasi waweze kufanya mtihani wao bila matatizo yoyote ili tuweze kuwa na wakati mzuri wakati wa mtihani. Kwa hivyo naomba we keep off from the schools, tusiwadanganye watoto wetu kwamba kuna wizi wa mtihani au tuna mtihani ambao tunaweza kuwapatia. The exams are already with us, ziko kwenye container zetu na usalama umedhibitishwa jinsi ya kutosha. Kwa hivyo lako kama mwananchi ni kuwaombea tu watoto wetu. Turi uhoro-ini wegie githomo endia a mabuku riu marenda thirikari ikorwo igicabithia mabuku maria magakorwo magithomwo ni arutwo na muno aria maraingira giredi ya 10 mwaka uyu ngi thutha wa kurikia kigeranio gia KJSEA kiria kiaroka kuingira nduku ya keri umuthi makeria kuria posta mwena wa Mombatha moigite ikinya ria thirikari gucenjagia mabuku ma guthoma mahinda kwa mahinda ni gukoretwo gukimathutungia hathara nene na muno hari aria makoragwo makihura biacara iyo. Mwandiki witu kuria mwena wa Mombatha mai-ini ni Francis Madi. Guku arutwo othe guku bururi-ini makiambiriria igeri ciao cia KPSEA na KJSEA cia mwaka uyu. Endia mabuku mwena wa Mombatha moigite mwaka uyu maundu matikoretwo mari mahuthu muno makiria wendia-ini wa mabuku. Tawo kimanika hana ndi mwendia mabuku kumona wa Mombatha ha mwaka ndukoretwo wi mwega uguo muno tondu toria mui thirikari yacenjirie mabuku na aciari ingi matikompetwo mena uhoti wa kugura mabuku meru koguo koretwo na hinda iritu muno mwaka uyu tanauti aciari akoi nini ingi makoka mundu akwa mabuku meri matatu taguo ngirora thaistura ntwajirie horo wa kigeranio na hinda twendagia citagwo examination materials no tutinendia kulingana na twendagia miaka wengi. Najulikana kama Timothy Konji, mimi ni muuzaji vitabu hapa Posta. Hii mwaka tumekuwa na challenge, kazi haikuwa vizuri vile sababu kulikuwa na changes, so unapata kuna vitabu zilikuwa zinabadilishwa, zingine zikatolewa late, so unapata kazi haikuwa vizuri vile, so ndio sasa ndio tunangojea hii December tuone venye kazi itakuwa. Makeria mwana wa Posta endia ya moigite thina uria munene ukoretwo ho ni gucenjio kwa mabuku undu uria ukoretwo kimahe kahinda karitu wendi-ini wao tondu mabuku riria maracenjirio ni marokire mena bei iguru na kwa mabuku maingi maro matika mabuku meru undu ucio ngi ni wengi wa mbeca ni marara economy ya kwamba uti na mbeca economy ti njega na koguo hakohe no ritu ucio ukorwo makigura mabuku. Hii imekuwa challenge sababu zile vitabu za marudio unapata kama hii nini, unapata hii CBC unapata hizo vitabu kama wazihitaji vile, si kama ile 844 ulikuwa unapata mitihani kama KCP, hizo revision tulikuwa tunauza, so hiyo tumekuwa na upungufu. Oho ni muritie thirikari gukorwo na mitaratara miega hindi iria megucenjia mabuku kuona endia aya ni makoretwo magithie hathara nene. Kama kuko na changes inatakana wanaambia watu mapema ndio wajue kutakuwa na changes, ndio watu wanajipanga. So unajua problem wenye wanafanya, unapata pengine uko na stock yenye ilibaki umeweka, unafikiria utauza, unapata all of a sudden within miezi 2 unaambiwa tena hiyo ifai tena, kuna nyingine inakuja, so kwetu unapata kuna challenge kubwa, ni hasara. Thirikari no iteithie igerie kurora bei ya mabuku, igerie na weka kindu itagwo subsidies mwena-ini wa mabuku na hihi makoro matekucenjia mabuku muno tondu horo wa gucenjia mabuku ni gurarehe thina wakora riu aciari maya muno ko makihota kugura mabuku mau na guthondeka economy nigetha kugia na buru andu macikie na mbeca muhuko nigetha mahota gukorwo makigura mabuku na indo icio ingĩ ciĩgiĩ uhoro wa gukorwo magithoma ciĩgiĩ ciana. Andu-ini ha Inoro FM kuma guku gico-ini kaunti ya Mombatha nie njitagwo Francis Madi. Tuthie ukabini na ikaria gicagi kia Mathare kuria mwena wa Ngong'u rugongo rwa Kajiado marahinyiriria thirikari ndikamatunyukithie buroti ciao yakinya gwaka nyumba cia kiriu. Marauga marenda kugia na mwerekera murumu uria thirikari igukura na ene buroti ya ama
nĩguo arĩa mekũhutio makorwo makĩonio kũrĩa megũkorwo magĩthamĩra. No thirikari nĩ ĩrateterithia bata wa gũkorwo kũrĩ na njĩra nyumĩranu ingĩgererwo nĩ ngari nginyagia cia kũhoria mwaki hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa na mogwati gĩcagi-inĩ kĩu kĩa Mathare. Wacuka wa Kĩarie nĩ aratũhinyĩria ũhoro ũyũ. Nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Mathare Ngong'u Kajiado ya Rũgongo nĩkuo mũingĩ wa gũkũ Mathare magomithanĩtio thutha wao gwĩkĩrĩra nganja mĩhang'o ya kwambatĩria ikĩro cia gĩcagi gĩkĩ, mũbango ũrĩa ũrakinyanĩrio nĩ bengi nene ya thĩ. Kũringana na aikari aya, mũtaratara wa kuoya ndari cia aikari a gũkũ nĩguo matetetio nĩguo aingĩ ao makĩgĩa na wagagu wa kũingatwo mĩciĩ-inĩ kwao angĩkorwo maya gwĩkora gĩterenge-inĩ gĩa kũhutio nĩ kũrĩa bara ciragera. Niĩ ndĩna broti yakwa na ndĩrarerera ciana ciakwa gũkũ na ndiramenya ũrĩa kũrathiĩ, na rĩu nĩ ta kwĩna thiri nene ĩkuo na matirenda kumbũra. Niĩ ndĩrenda nyonio gwa gũthiĩ gwaka ũndũ wa mbere, hau ndiraima nyonio gwa gwaka. Hii kamiti before iruke hii upande mwingine iende kwanza huko Kaindi, inaitwa Kaindi, iende kwanza huko isuruhishe zile cases zote ambazo ziko huko, si waruke upande huu wa Mathare B na cases za huko Mathare A hawajamaliza kusuruhisha. Ni cases mingi, si atini yangu peke yangu. Aingĩ nao magĩtetia atongoria arĩa makoretwo makĩrũgamĩrĩra ũkinyanĩria wa tabarĩra ĩno makiuga marekũĩra nĩ marakungĩria arĩa angĩ wara. Aiko he mũndũ wothe ũkoretwo wĩna buroti ĩtarĩ halali ciĩkĩrwo X, andũ acio mahote kweherio na nigetha onaguo kamũbango ũyũ wa bara andũ acio mahote kuonerwo handũ harĩa mangĩkorwo. Ĩyo noyo solution ĩrĩa tũngĩkorwo twĩna getha tũkorwo twĩna mabara na tuhote kũrũa nginya na thĩna ũyũ wa mwaki. Na thĩna tondũ ona komiti ĩrĩa yacagũrirwo nĩ andũ ĩrĩa yatũmirwo hau already hena komiti ĩngĩ andũ macagũrĩte kando nayo, ĩyo nĩ tarĩ ya oversight ĩrĩa, and of which the committee chairman wa ĩrĩa yacagũrirwo nĩ andũ nĩ a clarify auga o mati divided Mario intact, but the truth of the matter is for now we have two committees. Mothe kenda wa 10 maugĩte matiraregana na ũthii wa na mbere, ĩndĩ nĩ nginyagia kũgĩa na mĩbango mĩrũmu ta ũrĩa MCA wa Ngong'u Mbĩrĩri Mwaũra aratarĩria, uge ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ Samuel Mushiri, afitha kuma thirikari-inĩ ya Kajiado. Na ndio maana tumesema leo hii tunataka tuambiwe kinagaubaga, hii mabarabara iwekwe planning vizuri, tujue napitia wapi, wale ambao wataguzwa tuelezewe wataenda wapi, kwa sababu kule ambao mimi nilikuwa nimeangalia nitawaeka wamekata Mathare, wakaondoa hizo sehemu za shamba ambazo ziko empty, wakasema huko si Mathare, wakatuachia kule ambako tumefinyana tuendelee kufinyana. Nyumba ambazo ziko the existing houses tunazipea nambari ambazo hii nambari mwisho ya yote ni mahali ambapo wataweza kupata ile cheti ama document ambayo itaonesha ownership. Ngĩribotera Inooro FM kuma Ngong'u Kajiado ya Rũgongo, ngetwo Wacuka wa Kĩarie. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Tũthiĩ mĩgũnda-inĩ na arĩmi a mũcere thikimu-inĩ ya Mwea kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga nĩ magithĩtio toro nĩ nyoni mũthemba wa thonjo iria ciomokete mĩgũnda-inĩ yao, na njĩra nene moigĩte makoretwo makĩgeria kũrira nyoni icio hĩndĩ ĩno maratanya kĩmera kĩega kĩa mũcere mahinda-inĩ maya, ĩndĩ nĩ marona mahota gũkorwo makĩaga kũgetha kĩndũ. Mwandĩki witũ kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga Johnson Mũrĩithi nĩ acokete mĩgũnda-inĩ ya mũcere na gũcemania na arĩmi makĩgeria kũhĩtana na nyoni icio gũtarĩ umithio. Nĩ arĩmi a mũcere mwena wa Mwea marĩa mathiĩte na mbere na gũthĩnio nĩ nyoni mũthemba wa thonjo kũrĩa marokĩra mathaa-inĩ ma kĩroko na kuma mĩgũnda-inĩ ya mũcere mathaa-inĩ ma ũtukũ. Gũkũ tũroka thaa 11 tondũ wa nyoni ũrĩa irakorwo nyingĩ, rĩu mũndũ arageria gũcibũra na itirathiĩ, rĩu irarara rĩmwe mũgũnda ikarema na gũtĩra ũndũ tũgĩka tondũ irara mũcere mũno ugakoraga ireire ugakoraga bana white na gutina undu ungi twika riu turimite na urimi wa goro mundu bataraicera arekire ona niturario kana ni gucoka mbia nundu wala mucero rarika ni nyoni. Arĩmi a mũcere nĩ mugĩte marakorwo makĩbũthĩra njĩra ciothe gũkorwo makĩingatithia nyoni ici mũthemba wa thonjo nĩ itirakorwo igĩthiĩ. Kono matuigwire o bende ciothe twakinya mweri-inĩ wa 10 igokaga igaciĩroga tugaikara oni tutebi tondu tutura tuburana nacio ona we kono ngoniera wake thaba gwicokerio ni nyoni ici riu na muthenya ungi ni urenda yani ukorwo kithomia ciana ciaku no no umirira umenya umayoro na mureithi tumeigite guku makao ma kubingica nyoni kona tari mundu ararira riu nacio ni cianukite kamera meigwetha
maturetera kiria ndawa maturogera nyoni inyibanyibe tone kana tukiona gindu gia guteithia Wanjiku tondu Wanjiku ni abinyirirekire muno ni kurira tondu agagoka kurira no thina na ni abuthirite mbia ni mathingatite ministry urimi gukorwo ikimarogera nyoni ici turia yakoragwo igika vau kabere guku makiuga imerigire matikoretwo makirogerwo nyoni ici undu uria mugite wabota gukorwo ri ugwati munene ni ndiradira maeka mothe tondu mundu wa kwandika mbeca gutiri mundu kira gitirateithia tondu mundu arageria arabandira ki mundu oneka ni gikuona nyoni ni ikuona ciura na no iroka mundu agerithia ni kuremire ugwika ati tigani ungiginyane na muturira niguo umire njito John Mwaniki eno ni initieto na iti Ndira mundu eke mwararibo 500 riu akao ni eke inya muthenya ni 2000 riu tuguteithika atia thirikari ete tuteithiririe ndoga rungi onete na thoni iroka kwacekagwo vau uri wamĩingataga kiuma vau gagacoka kangĩ vau ugo tutirigite kurogerwo nyoni ona mwaka muthiru no maturugire matiana turogera ngiriboti Inoro FM kuma migũnda-inĩ ya Mucere mwena wa Thiva Mwea kaunti ya Kirinyaga njĩtagwo Johnson Mũrĩithi Inoro Rũcinĩ Mũhĩa wa Maina Tũrĩ mĩgũnda-inĩ na arĩmi a macani kũrĩa mwena wa Murang'a nĩ mareganĩte na mendekithia marĩa marehetwo nĩ thirikari irongoreirie kũiganania marĩhi ma bonathi kũrĩ arĩmi othe bũrũri mũgima. Marauga mũtaratara wa marĩhi macio wagĩrĩire gũthiĩ na mbere kũrũmĩrĩra ngirĩndi ya cai ũrĩa ũratwarwo thoko kuma mĩgũnda-inĩ ya arĩmi. Nĩ gũkoretwo kũrĩ na inegene kuma kũrĩ atongoria a kũrĩa rũgũrũ rwa bũrũri makiuga arĩmi a kuma gĩcigo gĩa kĩrĩma nĩ ta marendererwo harĩ ũrĩhi wa bonathi na mũno ĩrĩa ĩroimire mwaka-inĩ. O riboti ya Joseph Wachira tũkũmĩamũkĩra mohoro-inĩ maitũ marĩa mararũmĩrĩra. Nja ya bũrũri rĩu President wa Ivory Coast Alassane Ouattara arambĩrĩria gũtungata itĩna rĩa kana wathani-inĩ thutha wa gũtoria ng'etheri yake na njĩra nene. Ouattara wa mĩaka 83 araiyũkirie kura gĩcunjĩ kĩa 90 harĩ 100. Ĩndĩ nĩ maumĩrĩra maratanyĩtwo nĩ aingĩ thutha wa atongoria marĩ igweta mũng'ethanĩro kwaga kũhetũkio kũhũranĩra gĩturwa kĩu kĩa wathani. Aingĩrire wathani-inĩ mwaka-inĩ wa 2010 kũrũmĩrĩra ithurano iria ciagũmĩirwo nĩ ngahĩha hĩndĩ ĩrĩa President wa tene Laurent Gbagbo areganire na maumĩrĩra. Mbara ya mĩeri ĩna ĩrĩa yarũmĩrĩire bũrũri-inĩ ũcio wa Ivory Coast yacũngĩrĩire ikuũ cia andũ matanyihĩire 3,000 na macũngĩrĩro Gbagbo agĩikio ngono na gũthamĩrio igoti-inĩ rĩa kĩmabũrũri rĩa macira ma mbara na waikina ya ICC hĩndĩ agĩcoka kwagĩrwo ũcuke. Riboti ĩyo nĩyo ĩratũhingĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa 1 rũcinĩ ihinda rĩtarĩ kũraya. Tũgũthiĩ kũrĩa iharo-inĩ na JK Jeremiah tumenye maingĩ marĩa marahanĩka kũrĩa iharo-inĩ. Geithĩka Rifree. Nĩ ndageithĩka mũno Mũhĩa wa Maina. Uko aje? Niko fiti. Na ndakena nĩ gũkuona. Ndamba gũgwakĩria tondũ rĩrĩ macini yaku nĩ nguonete Wanjiru wa Goco hau. Ikanĩra waka. No menyire eka atĩ. No ĩkaga atĩ. No. Tamba huti. Gĩtigwĩkana rĩ. Ĩno igua. Wanjiru wa Goco. Tucemanie erike nigetha tuge wega rĩ. Thengio mũthikĩrĩria, tucemanie wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 2 rũcinĩ. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro Rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ingĩenda marĩrie ũhoro wa development ĩrĩa akosa thĩinĩ wa Buruburu na Matathia tondũ tũrĩ atiga thutha mũno. Okuo rĩngĩ mũikari wa Kajiado woragia nĩrĩ Inoro FM tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ Kajiado edition. Tũngĩenda moke matwarĩrĩrie ũndũ wa gũitagĩrĩra sewage tondũ ĩrutagwo tukũ ĩkaiyũra mabarabara maitũ. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 31 mweri wa 10 tũgakorwo nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Matasia Social Hall. Ũndũ megiĩ takataka solid waste nĩ mathũkangĩtie njũĩ citũ mũno. Wĩyumĩrie tũmũrĩke maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere matũũra-inĩ ma Kajiado nĩguo ũtaũkĩrwo nĩ tabarĩra ngũrani. Barabara cia gũkũ nĩ very poor mũno na tũgeretie kũhoya ona MCA Gor tũthondekere barabara. Ũkonyitanĩra na andĩki a mohoro wa Cuka wa Kĩariĩ, Ng'ang'a wa Njoroge na Mũhĩa wa Maina makĩaranĩria na atongoria thure anyiti itemi honge-inĩ ngũrani na ataaramu. Marĩrĩrie mĩtaro ya maĩ tondũ gũtirĩ atongoria marahota kũrora mĩtaro ya maĩ. Wa kerĩ
asari turaigua iratwarwo kwa mundu igathi kweheranirwo kuo nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ. hena rũĩ rwĩtagwo Kadisi rwĩna gĩko kĩingĩ mũno. Tene wa tene mĩaka ta 30-40 mĩthiru rũĩ rũu rwarĩ na thamaki rwarĩ kinya na ing'ang'i yani crocodiles, no rĩu ona ciura rũtirĩ. Inooro FM nĩ ma nĩ ceceni hakuhĩ nawe. nĩ tuva wa mathako na mwene mwihoko wakwa ti muthenya waku ni wambĩrĩrie wega ũtarĩ na kaũru ihinda rĩngĩ rĩega nĩgetha tũrũge one two moja ho nginya iharo-inĩ citũ tuone na ciana cia tumĩrĩga rĩkondo mwana gũgĩting'ũria thĩinĩ wa iharo mwanya mwanya na karibu. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo timu ya bũrũri ya mũbira magũrũ wa airĩtu ya Harambee Starlets kũingĩra kĩharo gũtharia Njata na timu ya Gambia monane nganja ithire gwetha mweke wa thaka thĩinĩ wa mbĩtĩka cia atumia a gĩtarũ kĩa Afrika. Timu ici inathakĩra bũrũri-inĩ wa Senegal gũcokerana thutha wa gũthaka kiumia gĩthiru na Kenya igitiga Gambia ihanacage wa maratathi na ngũru 3-1 mũkondo wa mbere kĩharo-inĩ kĩa Nyayo National Stadium, na kocha wa Beldin Odeba arĩ na mwĩhoko atĩ timu ĩyo nĩ gũkorwo ĩkĩingĩra thĩinĩ wa ikinya rĩu rĩngĩ. It wasn't part of the preparation. But of course, yeah, motivation always has a positive impact on the team. Players always are playing for something, and if they get a promise from the 001, it's a big thing, and they're also looking forward for it. Apart from that, the girls are motivated to win. They're motivated to win because they want to play the next AFCON. It's been 9 long years. It's going to be 10 by 2026 when the AFCON will happen. Ona wathaki ya timu ino ya Harambee Starlets nĩ mehĩtĩte na irĩ macio tũmũtũmũ gũtigĩrĩra timu ya Gambia ĩgũtigwo ĩkĩmira na kĩgokora. Tuko na psych na watu morali iko juu, na aminia players tuko nao wanaenda kutupia 3 points na tunaenda qualify AFCON. Si rahisi na inaanza na kujitrust na kuwa na confidence, na pia na thank coach kwa kunipa hiyo opportunity, na zile mistake nilifanya nitazicorrect na next game kutakuwa na improvement. Na kĩo kĩrabu kĩa Juventus gĩa kũrĩa bũrũri wa Italy nĩ kĩronire gĩathiĩ na mbere na gũkorwo na nyabara wao Igal Chuda kĩhota gũgĩkora gĩgĩkururia ta kĩmbu gĩkĩambata karĩma gaka ngoco na kũmwĩra ainũke akarĩa mũciĩ ta kũi thutha wa gũkorwo makĩnogorwo wega nĩ timu ya Lazio mũthia-inĩ wa kiumia gĩthiru. Chuda kuma bũrũri wa Croatia aingĩrire kĩrabu-inĩ gĩa Juventus mweri-inĩ wa gatatũ mwaka ũyũ kuoya ithenya rĩa Thiago Motta ũrĩa nake waingatithirie twaga itharĩa rĩte maguta ma thate nĩ ũndũ wa maumĩrĩra moru ma kũhotwo ngucanio nyakĩrũmanĩrĩrio. Kwa ihinda-inĩ Juventus mane namba 8 thĩinĩ wa Serie A ya Italy, na Massimiliano Brabira nĩwe gũkorwo akĩamba kũiyũria ithenya rĩu na kĩgeranio gĩake gĩa mbere gĩgũkorwo kĩrĩ ũtukũ wa ũmũthĩ kũrĩa timu na Juventus ĩgũkorwo gĩcemania na timu ya Udinese. Na maũndũ haru-inĩ nĩ bamba moto sana. Jitagũra Fari mwenyewe Jeremiah Kimani. Nĩ tuva wa mathako na Inooro FM. Murata ũyũ wako tũrigainie ndarakĩrwarire thutha wa kuhĩrĩria mĩmera yake ndawa, maitho gũtura, kũrĩo nĩ mũtwe, ona niĩ ndĩrakĩmaka. Horera, niĩ ndatigire kũhũthĩra ndawa njũru tene. Atĩ ngoretwo ngĩhũthĩra ndawa cia Agripest makĩria ma mwaka ũmwe na ciũragaga tũtambi ta Tuta Absoluta nyanya-inĩ, na ti ũgwati kũrĩ niĩ na bamĩrĩ yakwa. Haiya, ona no ũhuhĩrĩrie mĩmera yaku ũmũthĩ na rũciũ ũgethe na ũrĩe. nĩ wandeithia mũno. Menyerera ũgima waku wa mwĩrĩ. Huhĩrĩria mĩmera yaku ndawa cia kĩmerera cia Agripest kuma Kapi. Cionekanaga na gĩthimi gĩa kuma mililita 50 harĩa Agrovet ĩrĩa gũkuhĩrĩirie na thogora mũbacĩrĩre. Hũra thimũ kana ũtũme SMS kũrĩ 0116 333 222. Agripest, tough on pests, safe for you. Ambaga gũthoma na ũkarũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa yandĩkĩtwo bagiti-inĩ ya ndawa. Agripest nĩ hĩtũkie na ĩgathũrimwo nĩ Pest Control Products Board nĩyo PCPB. Atirĩrĩ, mũgũnda waku ndwakĩagĩra mũno, kiugũ kĩa ng'ombe nĩ gĩtheru, mũgũnda naguo harĩirio wega, rũgiri nĩ rũceheo wega, kaĩ ũrongereire andũ a wĩra? Aca, nĩ niĩ mũtumia wakwa na mũruti wa wĩra ũmwe tu. Maheni.
Niĩ ndĩronire billboard ya Steel ĩrĩa ĩraugaga lipa pat na Equity Bank, na nĩ macini njerũ kuma Njĩrĩmani, na mena ofa ya gĩcunjĩ kĩa 100% kĩa financing, na ũkaheo discount ya gĩcunjĩ kĩa 5/100. No gũcagũra macini ũkaheo discount ũkainũka nayo. Ũroire ĩrĩkũ we? Niĩ ndĩroire tila, na kuo kĩama-inĩ rĩ tũroya power saw na brush cutter. Nĩ tũrĩteithanagia nacio tũgakomborithia wĩra ũkarutĩka na ihenya. Ona niĩ nĩ nguoya macini ya Steel. Lipa pat na Steel. Cerera ndiro ũrĩa wĩ hakuhĩ nawe, ona kana ũhũre thimũ 0111 04 1200 wamũkĩre macini yaku ya Steel ũmũthĩ. View sasa rĩu marakũrehera ibindi cia gũkũ bũrũri-inĩ, ibindi cia mathekania, blockbusters na telenovelas na rũthiomi rwaku. Na rĩu no wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca kũgerera Jipange na View sasa. Kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 50,000 gĩa kwĩhotanĩrwo o mũthenya, ciringi 500,000 cia kwĩhotanĩrwo o kiumia, na kĩheo kĩrĩa kĩnene gĩa ciringi milioni 2. Subscribe kwa View sasa kũgerera paybill number 724177 na namba yaku ya thimũ nĩyo account number yaku, ũcoke wĩkĩre ciringi 50 wĩrorere content na wamũkĩre point 60 na wahota gũtuĩka mũhotani. Subscribe maita maingĩ o ũrĩa kwahoteka, na ũrĩa ũrerorera thenema nyingĩ noguo wĩna mweke mũnene wa kwĩhotanĩra. Gĩothi gĩkĩ nĩ gĩtĩkĩrie na gĩgatelefoni BCLB license number 00276. Ngatho cia mwanya nĩ thaa 1:26 mũciĩ nĩ wotugino tana nĩ tũratanya tũkorwo tũkĩnyitanĩra na CSYCT mũndũ gwĩtwo William Kabogo tũrore maũndũ megiĩ watho na maũndũ moteti. Ngathĩti ũmũthĩ nĩ irauga ũrĩa atongoria gĩkĩro kĩa ma-CSs maratuĩka nĩ marahũthĩka kĩũteti na magakorwo makĩoya mwena thĩinĩ wa thirikari, no rĩrĩa kĩũria kĩnene gĩkĩrĩ angĩkorwo appointment yaku waheirwo nĩ mũtongoria wa bũrũri wa wĩkuo rĩ, nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo gĩtuĩka atĩ we wĩna ũma ndwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkiuga ũrĩa arenda kugo. No kĩũria tũgũkorwo tũkĩũria CS no gwa kahinda gaka, reke twambe tũkwĩre we mũikari wa Naroko, we mũikari wa matũra marĩa marigicĩirie, we ona Ikuru, we wĩ Nyĩrĩ, nĩ ũmenyete rĩu no ũhotane 50,000, 500,000, ngiri icio 500 ikahũrwo maita na inyo kaneo milioni 2. Na tarĩu kwanja ithuĩ aikari a Limuru nĩ inyuĩ tũgũka gũcerera, tũracirehe mũrango-inĩ kwanyu kũrĩa Kwambĩra, Nyambarĩ, Kĩmende, Kagwe, Gĩthũngũri, Ikino, Ting'ang'a, Ndumberi, tũkarĩkĩrĩria Kiambu taũni-inĩ rũciũ rũrũ rũrakĩa. Naguo tarĩki 30 nĩ Gĩthũrai, Rũirũ, Kĩmunyũ, Gatũndũ taũni, Kamwangi nĩ tũgathiĩ, Mang'u taũni, Gatũkũyũ, Thĩka taũni, Wĩteithie, Juja, Kenyatta Road, Kimbo, tũrĩkĩrĩrie Kahawa Wendani. Mweri tarĩki 31 nĩ Kĩrĩa-inĩ, gũkũ twatonya Mũrang'a, Irĩma, kũrĩa mwena wa Kĩairathe, tuthirwo wathia Kangema, Gakĩra, Kanyenya-inĩ, tuthi Kĩrũri, Gĩthambo, Kahatia, Gatuya, Kaga, Gacoco, Karega na Marumi Kagũndũ-inĩ. Na rĩkana tarĩki 1 naguo arĩ mũthenya wa Saturday, Maragwa, Kaharate, Kĩrere, Kĩgumo taũni, Rwathia, Kangema, Gakĩra, Kangarĩ, Makomboki, Ndaka-inĩ na Gatura. Tũrĩkie tuthie Como, tuthie Rwegetha, Kĩrwara, tũcoke tuthie Gatũnyũ. Nĩ ũgacemania na aini megatũ Tony Young kana Dangote na mũndũ gwĩtwo Joyce wa mama DJ Mark George Mũcwapĩre nake akũnengeria mũtukanio wa nyĩmbo mwaki America Inoro FM, Jeff Kuria, Joy wa Macharia, Gĩkonyore, Karwĩmbo, oro ũndũ ũmwe na Kĩmiti wa Gĩtaũ nĩ magakorwo agĩũka gũgũcerera nĩ ũkĩayumĩria mũcemanie nao. No kũrĩa kwa we go the way we roll, reke andũ aku makuo na wĩigĩrĩrĩki, reke andũ aku makuo na ũbacĩrĩri, reke andũ aku makenere thabarĩ ciao, nĩ tondũ rĩu we go mena kanya ga gũteithia nigetha ũkuo na njĩra ĩgwete. Marakwĩra rĩu we ũngĩthiĩ kũrĩa gwa Play Store kana App Store o download we go. Wona wa download we go nĩ ũkũgĩa na ũcamba wa gũkuagwo na nĩ ũrĩgĩaga na cashback wathiĩ thabarĩ na we go. Download ona kana ũtũme kiugo we go kũrĩ 20425 nĩ kiugo we go ũgũtũma gwĩ 20425 nigetha ũkuo na ũcamba tũkwĩraga we go, let's go. Twambe tũthiĩ mbũrĩkĩro hanini, nĩ ndona ndagĩtarĩ harĩrĩirie mũno tũgĩtanya atĩ mũndũ gwĩtwo CS William Kabogo nĩ egũkorwo ekinyĩtie nigetha tũingĩre thĩinĩ wa tabarĩra na ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ. Wanjerika rĩ mbembe irĩkũ icio handĩte haha kĩrobaida theri ũgũtara na nĩguo ciakwa itoretio nĩ riũa. Nĩna ndiĩ kana nĩ ngũgetha kĩndũ. Niĩ ngoretwo ngĩhanda mbegũ cia mbembe cia kuma Seedco na o kĩmera ngethaga makĩria ma ngũnia 30 harĩ ĩka. Niĩ ndingĩrira ũrĩmi wakwa wa mbembe. Ati Seedco na mbegũ cio ingĩ cionaku.
irakionekana Grovet-inĩ ciothe ona Wakamau akĩrĩ nacio. Mũrĩmi, rĩu nĩ ihinda rĩa gũtara baita kumana na ũrĩmi waku wa mbembe. Wagũra mbegũ cia kuma gwa Seedco iria ikoretwo kuo thoko-inĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 85. Seedco mena mbegũ cia mbembe cia Duma 43, Pundamilia 555, Duma 447 na Duma 419. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũrĩra Njogu kũgerera 0793-799-104 kana Kimani 0722-668-303 kana ũcerere website ya seedcogroup.com ona kana ũmarũmĩrĩre nenda-inĩ ciao cia ũkinyanĩria. Seedco, the home of bumper harvests. Ũgima wa mwĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo makĩria ũrĩa twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ. Njĩtagwo Wambui wa Mũturi. Tuthiĩte na mbere na Terry ũrĩa nĩ breast cancer survivor. Uririkane atĩ nĩ breast cancer awareness month ĩno October tumĩtaga pink month. Teresia nĩ wambĩrĩria rĩu gũthiĩ harĩa he oncologist, wambĩrĩria chemotherapy na radiotherapy. Ciathiĩ atĩa? Ndambĩrĩria na chemotherapy. No itekĩtwo chemotherapy gwĩ kĩndũ twĩtaga blood work, ona nĩ gũgũtũma nginya scans nĩgetha oneka no ĩkorwo ĩthiĩte handũ hangĩ apart from rĩu hau nyondo-inĩ. Nĩ ũgũthiĩ scans ũgekwo blood work. Blood work nayo nĩ yendaga kũmenya kana wĩna enough blood, tondũ ũngĩkorwo ũrĩ anemic ndũngĩkwo chemo. Rĩu maũndũ macio mothe nĩ magũkũharĩria na nĩ gũgĩkinya handũ nginya ngathimo icio ciothe na tũkarĩkanĩra na ndagĩtarĩ rĩu nĩ ngwambĩrĩria treatment. Nĩ ndambĩrĩria chemo. Chemotherapy ti raithi, nĩ ndigwĩciria gwĩ treatment te yothe ĩno, tondũ kũgarũraga ũgatuĩka mũndũ ũngĩ, ĩgakũgarũra ũrĩa ũhana, ĩgakũgarũra ngothi, ĩgakũmunya njuĩrĩ, ũgakoragwo ta rĩu wĩ mũtumia rĩ nginya nails cigatani black ona ingĩ ikoima, ukauma blues, ukauma njuĩrĩ, ugatani very dark, kana na ngothi yaku igakorwo ĩrĩ njũru mũno. Na ona nĩkĩo rĩmwe nĩ preferga gũthiĩ kwarĩria arwaru, tondũ hau nĩho hatũmaga mũndũ aigue arĩ na very low self esteem na akemena mũno mũno mũno. Ũririkane on top of maũndũ macio mothe mũrwaru ũcio ara go through rĩ, uririkane ndarĩ nyondo na nĩ mũtumia. Na maũndũ maya nginya ma chemo nĩ ma affectaga nginya your sexuality. Ũgakoraga atĩrĩrĩ ũrĩa oparĩtaga nĩ wacenjia, tondũ estrogen yaku nĩ yagũithio nĩ ndawa cia chemo. Rĩu ndũrĩ wambũirora mũtumia ũcio ũnjĩre na kĩ. Nĩ ndĩranyita na nĩ mũhiku. Na nĩ mũhiku ũgakoraga rĩu werĩ ona ndũrĩ ũndũ ũraigua ũrĩ o hau tu mũthuri nĩ acenjirie kana nĩ akũmĩrĩirie. Rĩu my observation nĩ akũmĩrĩria, tondũ nake nĩ arona ndũkariganĩrwo. Wambũi tũkĩaria ũhoro wa mũrwaru, ta reke twarie nginya ũhoro wa caregiver, tondũ caregiver arwaraga maita merĩ. Koguo na mũndũ ũcio areciria onake na hamu ya sex talk ona ndarĩ onake nĩ trauma. Yes, ũmenye thabarĩ ĩno mwambĩrĩria ndũĩ kamũrigĩrĩria kũ. Koguo rĩ nguga atĩrĩrĩ, we were both traumatized, but rĩu niĩ ndarĩ worse, tondũ niĩ rĩu nĩ ndĩragĩkĩrwo ndawa ici na nĩ ndĩraigua side effects. Nĩ ngũtahĩka mũno, nĩ ngũremwo nĩ kũrĩa, nĩ ngũceke. I lost a lot of weight. I became like 40 kgs. What? In fact 40? Now I'm very big. 14 underweight. Very underweight. Yes. And then ngĩremwo nĩ kũrĩa mũno. Na nĩguo tũnegenire tuongerera kilo. Tigai kwaria. Hau niho tũkugĩte mbere. Tigai kwaria. Just ũkoragwo tu nĩ ũrarĩa healthy, tondũ ndũngĩgirĩrĩria mwĩrĩ waku ũkorĩa ũrĩa wagĩrĩire. Mũthikĩrĩria ngũtigĩra hau. Ũgima mwega wa mwĩrĩ ta nĩ tũrĩkanĩrie nĩ kĩrathimo. Njĩtagwo Wambui wa Mũturi. Bye bye. Ũgima wa mwĩrĩ, wĩmenye, wĩtumberie na ũikare wega. Ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Ni ũyũ niĩ ndathoma ndarigwo njagĩrĩrwo gũkoma atĩa. Tondũ wathoma kĩ? O maindo ma mwandĩkaga inyuĩ andũ arĩa athomu, kwanja tawe wĩ mwandĩki mũno. Mekwenda atĩa? Mũndũrũme akoma na ngara, anga gas nĩ ihũraga mwĩrĩ. Akoma na guoko kũrĩo. Hakiri nĩ ahinyagĩrĩria hakiri mwena ũmwe. Nĩ kũmotora hakiri. Nĩ kũmotora hakiri. Akoma mwena wa ũmotho. Atĩ ningĩ rĩu nĩ egũtinda agĩthũkia rĩera. Ndarigwo atĩrĩrĩ. Akoma na nda. Akoma na nda.
iyo anga nio njuru ati ni ara put off mwenzake ndakirara gikaire thi kana kudiscover kiundu mundu araragia rungi niguo ngona gukuria atiriri tondu ucio no ningi maratwirire atiriri uria ndimu na mai coke wikire gacumbi kanini nikunina diarrhea ngeroka roiga mundurume ndagirwo kuthira ndimu nininaga hinya wa undurume ndukari icungwa niri sukari muingi na iembe atwagirwo ni kunyua cai ndufia mwiri waku ndurabatara sukari atiriri wa ndaro tugwitikia u ndathimu ici tugwitikia u tugwitikia ngai muheani wa irio kiria kuheo karia ati kiria utwitikia ngai muheani wa irio kiria kuheo karia na ngatho mathina macio maguthuranirio Paulo ri matikoragwo na andu aria methina wa irio tondu aria methina wa irio ni kiria gioka niguo muthina ucio ukoraga andu matonga tondu no afford kuria giki kiho na ugue giki ndukuria na no afford kugura giki uraigua nikio urenda no kuria andu Paulo matari choice ariaga kiria gioka metha-ini na kayacio ndirona ta ndi hoi nacio mariaga kiria gioka metha-ini ri matiri thina wa miri kande ndi hau andaro ndi hau turathikire muthuri umwe na agikuyu hetagwo maraihi arari na miaka igana ria angari etano turerirwo atiri ni murio ati rucini muthi ararokagira kabla current ka fridge na gwake gutiragaga nyama ona mutongoria wari mathiko mau ekuga atiri ati niona ni nyama icio cia gwetwo ri twanaria muno na muthe haha aya no nyama icio ni iria turerwo tutikarie muthuri uyu ararire nyama nginya ena 105 koguo andu aya ni mahenanagia guku thimu-ini ona wiki uyu ahurukire ri muri atwirire ati ni uritie ndagitari atiriri ati muthe aretie soda hehu ukuona ati ana niguo akimwira rĩu haria mbe akinyite ri ithu atwiri anyuaga ndukamuime gikeno giake ukai no riu na guku kungiri mutikanywe soda irathukia andu mutikare nyama choma ni toxic ni irathiire kira ndunga undaithitie ona haria ngundaga muti umuthi ri kuhanda ndahanda ati kiria gioka metha-ini nikio ndwiriaga mundu ajagia guthire ni irio atonga ona nguo ri kuri andu matari choice ati egwikire no kaneria tondu akiumagara nguo yake ni imwe riu na irio nacio ri kiria gioka metha-ini kwi mundu utari guthurania kiu gioka nikio kiho bandaro tungetania rucio ona ri twatigana ri ndiuria kiria gikuoneka ndathie kuria kai ugutura guku ni ukarigia thina uhorie thitima no hinge murango na nguthi kuria kwa ngirethi wa munga ketuanane ke na ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro nä ngatho nä tondå wa tabarä yake na ndå ndagätarä thank you very much wa boy god bless ya nä tondå wa hau twakinya thaa ĩmwe ndagĩka 37 good morning mũciĩ nĩ wotuginotana nĩ tuma kĩrĩko atĩ ikĩhanda thaa ĩmwe ndagĩka 30 kwa tũkĩaranĩria na CS wa ICT nĩwe bwana William Kabogo twambe tũmũnyite ũgeni tondũ nĩ arĩkĩtie gwĩkinyia and he was on time like I was on time rĩu twambe tũmũnyite ũgeni tũmũria tũire kũ kuma kwĩrĩgana twarĩ nake hatarĩ Federa nĩ okire rĩu ndimenyaga tũire kũ good morning Waziri. Good morning my friend. How have you been? One jokie ngatho nĩ kũnjĩta kwa Inoro. Thank you. Ndĩrĩgana nĩ ma no nĩ rĩu hĩndĩ ĩrĩa njĩrĩga haha ndiarĩ wĩra ũcio nĩ mũritũ mũno tondũ wĩra wa kũrutĩra mũingĩ wĩra rĩ nĩ wĩra mũritũ na ona ndona mũthĩ ngathĩti-inĩ tũkĩrwo tũtige kũhũra siasa ona nĩguo nĩ ngwendaga tũrore mũgeithia mũthikĩrĩria ndarigwo atĩrĩrĩ ona tũkĩgeithanagia right twaheirwo wĩra wa kũrutĩra mũingĩ wĩra na mũingĩ ũkoragwo gĩcagi rĩu minister agĩthiĩ gĩcagi thĩna wĩha no ikuratuika tanie kindu gitagwo digital hubs ndiciroragwo muthenya yona ndaga wikira mitambo-ini to no nginya tukarore kana hubs iria turakari na iria rakwo ni MPs cirakwo na standard iriko cigwikorwo internet no ithui riu no ugithie wingire urore ucothereria ucoka ume wagitwo kuragituika ni muraria cioteti
watu akwagwo ri you know there is no different atiri ndungihota gwikira mihaka yote ti na maendeleo itwarana hamwe to ndathie kuma ri anake acio ni maranjuria atiri ewe waziri ni mwagikira internet haha tukuria ki ndi twambirie kumeretha uria digital jobs cikuruta wira na uria megukanyakanya na wira na mbeca cioneke no hau utakiumite nja ya uhoro tondu riu thina uroka ni ati inyue murahura uteti wa UDA muraina rwimbo rwa President William Samoei Arap Ruto kuma rucini nginya hwaini turori atiriri tarau nyumba ya mwako wa ngoroba thatiri ndingiakwo riu na next year June ikorwo indiku nyumba yo ni ukwendeka thi na mbere saa kora twika ndiruta wira niguo ndathie Mombatha ndiracemania na mutumia ngithie kurora Coast General Hospital ndacemania na mutumia na muria maitu kuhana atia ina githweri we muthondeke ndi muthondeke na ngarikirio injetereire maratathi na ndawa warihio atia kijira ndina rihio kungira guku ndariheirwo ni Abdul Samad governor ngirigana ngaria ki nayo biro yakwa ya guthenjwo ni ndirathenjirwo thina ndirai na gwa wanda na ndirarihirwo 1.4 million akambiriria kurira riu nyamu yo niraruta wira mairia kana ndiraruta wira niyo ni andu aigana ma registered nyamu ine yo 27 million na gutiro twaritwo na nyororo ikugucio na mikanda ni andu gwitwara no ni marakiuga rimwe mathie ndiraruta wira minister ni ngoiga atiri kwera go mobi muru no hitimo nyamu yo yambiririe not too long ago yes na kuri andu mara expect korwo ni raruta wira 100% ono ngithie vengi umuthe ni ugukora account yaku ni debitirwo ciringi 200 na nduramenya ni ciake by the time they check in the system magagucokeria koguo ni wega ututwike patient no andu aria aingi generally uguria etiga ni kuri mbere ya inegene andu aria aingi ni moinya mucio ni raruta wira riu wakiuria atiriri wewe minister wa thirikari no uthie wage kwaria maundu mau kwaria no warie tariu mau ni makioto no turoria uhoro wa uteti na gu support thirikari ya William Ruto umuthiri my dear ujitete ni undu wa uhoro wa cyber crime nirehete thina muno no wega people need you know andu a Kenya ri they are very vibrant na muno kwenda kwanura thirikari which is fine tondu thirikari nayo ni enda kuigwo in check tondu tungikiaga gwikirwo check ri twahota gutwika excessive no watho tocio ri nduroko uguo gutire mundu ukira rucini nyoks agathi guthondeka watho wa kumuteithia na mundu mugire ewe no hoti wa guthondeka watho kwiragwo nduganathondeke watho waku wa guteithia thondeka watho ati thu yaku niguo ingikoya thirikari ndigakuhuthira ndakahota kuhuthira watho we wathondeki wa kumuhatiriria riu ngirora watho tocio ri thirikari ikorwo na kerekera kiriku what would be the need ya guthondeka watho wa kuhatiriria Kenya no nyere mwathie thiini wa matura tonio thiega taruri urathie kurora horo nginya wa thoko ni mweranire ni mugwikira wifi thoko cicu riu turi stream maga turendagia indo nginya nja wa bururi ni murathie mukera president andu ni marauga iro to mwangi wake njuri aririe muthenya ungi andu othe maramukurira maitho ati ni auga maundu maria hi muingi ungienda president ero directly mwathie ria mwagia nginya na cabinet meetings na micemanio eno ni mwiraga president uria mwingi urauga rimwe kuhio haga proper tondu kuria andu marenda kumwira pio kinaga ubaga tondu murata waku ni ukuhea oro wama aikorwo kindu gitiraruta wira ri ni tugaga no kona ni kwagia na mabadiliko o toguo kiunjuria raririe ni ukuona kugia na mabadiliko tondu ndeto imwe rimwe itikinyaga tondu ngigitigira icero itwike no cio igukinyia ri guku depend gicero kiaria ri kiragwo atia tondu ngiaria uhoro wa ma uguthukirwo rimwe ri ndungikaria ringi koguo ti ati tu andu matiarakia toto ria mundu wa tariu ngithio hikire na nona mauhiki maingi magikwo ri ni ugukora mwanake muthuri na kada mwanake na muiritu ri ne makenete muno makihikania na ne takuga ati mathie muciiri matire hindi makahengecana
no nä wonaga å må thenya gwä ngä a må ciĩ ona gwaku rä u kä rä a kä ngä tå ma wä cirie thirikari-inä gå tikoragwo maå ndå mau rä na ti araika mekuo nä andå rä nä kä no ningä ndakwä ra må ingä atä rä rä nä wega kå iga thirikari on check no wega gå coka gå kenerera maå ndå marä a mega marekwo tondå å ngä rora maå ndå marä a mekä two the last 3 years na niä ndarä å mwe wa kuga kwanja housing ä yo ti njega ndarä å mwe wa kuga ti njega tondå rä rä twaigaga thirikari rä wä ra wayo ti gwaka nyå nä gå thondeka mä kakati ya å rä a private sector ä ngä akä ra andå manyå but that's not the view I hold today tondå warora rä ndä ronire twathiä kå hingå ra nyå mba må kuru må tumia å mwe araimä ra hau endagia thoko o hau må kuru araiga nä akenete må no nä kå ingä ra nyå mba ya rumu ĩmwe na kitchen na maĩ na kĩoro na ĩna thitima na ararĩ ha 3,800 rĩu agĩkĩũria nĩ mũndũ warĩ hau wa TV anga no wagwo no ya Citizen ũrarĩ ha akĩ kũrĩa ũrarĩ akiuga arĩ ha 3,500 na nĩ rumu ĩmwe nĩ ya mabati na ndĩrĩ kĩndũ kĩngĩ rĩu ũcio ngĩmwĩra nyũmba ti njega ũmwĩre nĩkĩ why no kũragĩtuĩka nĩ cira politicize na ikahũthĩka gũtiaga bunu rĩmwe wacoka gũkerwo atĩrĩrĩ atĩ ndũngĩmĩona ĩkorwo we ndũrĩ wa mwena ũrĩkũ andũ acio othe me nyũmba-inĩ he mũndũ umĩrĩte akauga niĩ ndamĩonire na ndamĩonire nĩ kũhakana tondũ nyũmba ĩno ti kũheo ũraheo nĩ kũgũra ũragũra it's a mortgage na rĩu rĩ cicendetie skyline ya bũrũri mũgima nä å rwathiä hake tå tige gå thiä kå raihu haha gwä two Lemuru hau Karaji ngoroba ihana guo warora igå rå ndå ngä ona må thia gå tirä kwagä a Lemuru nyå mba icio ikarwo nä andå a Lemuru andå arä a me mä gå nda kå rä a handå ha gwatå ranga na kå geria å rä a megwaka tå nyå mba o må ndå gake harä a kuota-inä må gå nda å cio no å birio å tuä ke wa kå rä ma nä megwä kinyä ria kae mundu haria riri no kuri andu matwiraga slums ni kuo tugutura ni ta kuheana go nyumba ni slums kuri ho kuri hagwo jera slum itari hagwo nyoks ni iri hagwo kebera nyumba ni 5,000 ni iri hagwo ne no rari hiyo 3,800 no ni ukuona tugicianura tu okwanura we wanuraga kana watigire gucianura ni tondu ni waheo wira acha ni jekete ogwo ne dem simamo no nginya gaikara ũgĩtwĩragia kũhana atĩa nĩguo tarĩu hĩndĩ ĩyo twaragia atĩrĩrĩ thirikari ĩgwaka nyũmba atĩa mbeca cia gwaka nyũmba thirikari ĩkũruta kũ no rĩu nĩona nĩatuire igoti rĩa andũ gũtinagio makĩrĩa rĩangĩ how does the insurance work how does insurance work tũrengagwo gacoka ũkahũthĩra ithuĩ tũrĩ andũ 800 wa bici fulani tũkarengwo andũ 10 makagĩa na accident kana makarwara na rĩhagĩrwo nũ that is exactly what is happening na ndũngĩtũrwo vingaga kĩndũ o winge tu ũngĩona nĩ kĩagĩra rĩ tarĩu ũngĩkorwo ndũrĩ ya matumbĩ tondũ ũrĩa mararugwo rĩ ũthiĩ ũkore mũrugĩre warugirwo na matumbĩ nĩ mega kwa nyoks rĩ na githĩ twambĩrĩrie ũhoro ũcio so mũmathai ndatũra harĩ mĩrĩire thengio mũno bwana minister twĩna minister wa ICT ũgwĩtwo William Kabogo na gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmire tũmwĩte gũkũ nĩ tondũ wa watho ũyũ ũratuĩkire wahĩtũkirio rĩrĩa baba ahurũkĩte tũtikwenda kũingĩra icio tũrenda kũingĩra ũhoro wa ũyũ ũtũmĩte akenya gwata mbeũ njĩthĩ arĩa rĩu mahĩmbĩririe ũhũthĩri wa computer mĩtambo ya kĩrĩu ũroretwo Computer Misuse and Cyber Crimes Amendment Act mwaka wa 2020 rĩu twĩ gũkũ thaa ici tarĩke twambe tũtaũrĩre mũkenya watho wa thũko na watũma kũgĩa Kenya mbenjuge atĩrĩrĩ tondũ wambĩrĩria wacoka wahinga wambĩrĩria atĩ wahĩtũkirio rĩrĩa baba akuire andũ a Kenya me maũndũ maingĩ mũno na no wega nĩ ngwĩrire harĩa kĩambĩrĩria nĩ wega kwaria no rĩu rĩ marathondeka twetereire baba tũigue nĩ ahurũka tũguthũke tũgathondeke watho ũcio ũthondeketwo over time mũthenya ũyũ baba akua rĩ mũthenya ũyũ baba akua rĩ ithuĩ twĩ kũrĩa thaa 1:30 ya rũcinĩ na nĩ tene gũthiĩ kũrũgamĩrĩra tondũ niĩ ndĩ na cyber crime na ndĩ na virtual asset bills igĩrĩ na no nginya minister korwo handũ hau
twaingirire tugirikia wira ucio wa munene gucaina kwa send tugicoka o ndagika ithano uria andu manyua caire tukirwo ni etana ni tondu we ningira thiini ni etana niguo atuheire uhoro wa news iria a receive ni atia tungiekire nitokurugamia maria mothe riu me hau kuma muthenya ucio nginyagia riu maundu gucaina no kwari muriku ucio wari uhoro muthiru no ningwirire Kenyans are very vibrant tari wona tungiarugamiria ri githiti giagicainwo muthe kana rucio uhoro wa kiria wathira but there was no time ne wega kuga hatiari time ya kumenya ati tiga ni akuire thae mwena nuthu rucini we did not have those news. No, the president said in the public function ati amenyete thinacera ketutige ku dwell on the nitty gritties keturanie watho uyu urarehire thina tareke tuge urarora ngoragiria ki no rahana tuge atirire Nyox watho uyu ri generally ri no wago protect mwananchi tondu ni oe cyber space ri no mwetaga computer ine ne kuo mabiacara maingi marorete ne kuo maundu maingi marekirwo content creation na andu tariu tungioria kuria guikara guthimu-ine muno ri thiine wa bururi ri ni Kenya they spend 4.8 hours a day me social media aregi ne biacara mahura ukanyakanya no ningi naguo wikinae on these platforms ni muingi muno nginya maundu megwitwo pornography na pornography imwe ona ti cia andu agima ni ciana koguo mawatho maya twikirite ma kuhota gu protect mu Kenya ti mawatho ma guteithia thirikari uragiteithia thirikari nake thirikari ingienda pornography ni undu wake no riria we waikirwo maundu moru thiine wa cyber crime ri thiine wa computer urathie ugathitanga borithi no gutire watho ke guide thirikari uria igwika na andu aria mareka maundu ta mau riu ningire the back doesn't stop with the ministry kana NC4 the back stops with courts ni ukuona na he hamwe tutangeria muno tondu hau ha NC4 ni harathire igoti-ini kuria Embu na kuratwika ya betiga ku implement nginya ciro thire no iroiga ati acio NC4 mangiona kindu ni hatari na tikiego na hanini administrative no mabe kurugamia ugicoka guthio igoti-ini no yo nayo nera bire kurugamia oneno ya kugo ungikondo ungituma mundu commit suicide ona guo ni arugamire ira Nairobi uguo this is a democratic country a country governed by the rule of law ai koro igoti ni rio igagire tuteke aba kurugama no kiria kingikorwo kigirie thirikari ehote kurugamia kindu irona ni kiraumiza mwana Kenya umwe kana eri kana atatu thi no ngikorwo wiki andu metekerio tu gwika uria mekwenda thie woe mbica ya Nyox wikire hau ucoke utinie ngingo umwikire hau enjaga woe kabogo wikire ucoke uge amaranyitirwo handu fulani na ni uhoro ucio ti wama how do we protect you tugigo protect atia no ni kuroragio kira kiratumire hi watho ucio wa bebiko amendments kana ucenjio urariki is it political ni tondu ni kuratwika thirikari nira mena muno andu aria maramiruga ni tuonire oro wa mirurungano na gwatariria mbeu njethi maraumururukite na magatwika ni manyitwo na makaga gugatwika marohanio na ndeto iria marandikite kuna mitambo na we kwanja wari tia leader we wari mundu mwe very active on social media wakwe twendaga kumenya uhoro no wamenyaga handles tare ure Nyox re this space is growing very fast you know ya cyber space na scams ni nyingi muno tari andu aria maraguthwo ate kwenda kindu kirendio ri na ni scam ri how do we protect Kenyans from these scams we have to make laws that will be so punitive ate andu acio ni megutiga gwika ate kuhura andu kathanwa itondo andu makiguthirwo biu na andu guthukirio maritwa ni na mbemwe andu gwikirwo kofinine na maundu ta mau if we have order on this space no ungenda gutindaga githii gotini gutwara andu ati ni marathukirie ritwa ria mundu fulani no watho ti mwega riria tiwe urahatiririo no riria riwe urahatiririo ri utengerire borithi muno guthie kuria meguguteithia ati awo serikali iko happy koguo uhoro wa misuse computer ri niguo turarora na amendments ici ciothe ri nyingi irari cia ku define computer ni kuga atia access ni kuga atia ni ku ati kindu giothe ungihuthira wigire mtandao-ini ona thimu yaku uhuthire wigire uthio gathukie maica ma andu aria angi kana guthreaten security ya andu aria angi kana bururi wanyu you understand taro no na
materrorist nä manyitĩtwo ma Iran maiyũrĩtie dawa cigana atĩa Mombatha ũhoro ũcio rĩ ũngĩkorwo ũrathondekagĩrwo mĩtandao-inĩ rĩ kĩrĩa kĩngĩgiria thirikari ende kũrũgamia nĩkĩ we ũngĩgiria thirikari ĩrũgamie kĩndũ ta kĩu nĩkĩ na mĩtambo nĩkuo marahũthĩra kũnyitana nĩkuo marahũthĩra kũmenya Pakistan kuo nyamũ icio ciumĩte that threat tarĩu ithuĩ Kenya twatakagwo 2 million times a day from different parts of the world cyber attack tũgĩkorwo tũtirĩ na watho rĩ ũrĩa ũngĩtũma tũteithie bũrũri witũ rĩ tũngĩka atĩa to ithuĩ twabiusaga watho ũyũ gwata ateti na nĩa makoretwo mũhari-inĩ wa mbere mũno kũrumana kũrĩa mĩtambo-inĩ tarĩu ngũria atĩrĩ Nyox kamĩtĩ kwĩna andũ aingĩ nĩkĩ mareka nĩ mawehia mao na matiĩhĩtie gwĩkora mekorire correct ona haha cyber space-inĩ kũrĩ andũ marĩkoragwo kamĩtĩ tondũ kũrĩ andũ mamenyerire rĩrĩ gũkanyakanya na kũhenia andũ na gũthondeka mbeca na maheni wanyita kũrĩ andũ mendagia ciana and you know child trafficking is a very serious thing in the world andũ acio mekaga advert ciao mĩtandao-inĩ ũngĩnyitwo rĩu nĩ mĩaka 20 kana milioni anga 10 something like that ũcio ti ũndũ mwega twagĩrĩirwo nĩ gũkũhĩrĩra tũgĩthiĩ break rĩ ti thirikari ĩrenda kũhinga andũ arĩa mana mĩrũnga makauga kuria kwa mundu gwitwo William Kabogo ni aheirwo wira no ndararuta wira ati wira wake ni kuriha bloggers maandike maundu maria marutitwo wira na ni mamaheni na kwa kuria gwa thirikari kwa horo ogima wa mwiri gutiri undu urathie na mbere thibitari citu Kiambu ni kwagomirwo ati riu kiria murenda kuhinga ni andu aria marauga kuria thirikari gutiri wira thirikari ni kwagomirwo kuria Kiambu ruona gutitoirio tongoria wathio Nyeri na ati thirikari irageria kwi protect na njira ya ku intimidate Kenyans. Nyox angĩkorwo kwĩ bũrũri wĩ porojo bũrũri ũrĩa wĩ porojo mũno thĩinĩ wa Africa rĩ nĩ Kenya na noguo Silicon Savannah we are on top of the African continent in as far as digitization is concerned. Right. So this vibrancy in the youth na nikio turamathondekera 1450 digital hubs to divert that energy into useful digital work. Rĩu rĩ no ũnyitĩtwo tondũ watho no wathondekirwo no do akuri mathirikari no ni kuri andu anake itu manyititwo aige before even prior to the signing of this amendment bill ni kuri na kaige aitu na iretu aitu na maranyitagwo makerwo ni kiria wandikite mitambo-ini yokinyaniri what happened to freedom of speech andu acio manyitwo matwarirwo magoti that's the first point yes machajirwo nake kwĩ maũndũ mamwe tarĩ wacio rĩ ithe matirekereirio hakuhĩ othe tondũ igoti rĩ na independence ya kũhota kũrora kĩrĩa mũndũ anyitĩirwo na ũrĩa athitangĩirwo rĩ nĩ kĩrarũgamia is there any prima facie case ya kuga mũndũ ũyũ no eke atĩa no athiĩ na mbere na gũcira no kwĩ maũndũ mangĩ ta mau ma child pornography ona ũngĩtwara igoti-inĩ rĩtirĩ kũrekia kaba ũhingĩrwo ũmwe ũkorwo nĩ ũgũhonokia ciana ciene mbere yao gũkaguo ũrorwo kana wĩ sawa ũngĩoria amendment cirekwo nĩ kĩrĩ to modernize the law nĩguo gũkorwo nĩ ũranyita maũndũ marĩa marekwo thĩinĩ wa international community standards ici icetetwo nginya ona America nginya atĩrĩ nyamũ America marathondekire etagwo pull down go pull down maũndũ marĩa mangĩthũkia bũrũri na andũ a America ona ithuĩ noguo hatirĩ ũndũ ũngĩ na challenges ici cia mĩtandao rĩ nĩ iroka cingĩhĩte mũno this space is growing tremendously very fast na hatirĩ njĩra ĩngĩ tiga ya ithuĩ kwĩbanga atĩ no nginya tũhote kũdeal na maũndũ marĩa mangĩthũkia bũrũri witũ maũndũ marĩa mangĩtũma ciana citũ ithũke ta rĩu nĩ ũramenya ikuo na nĩ ũraiguire leader of majority akiuga nyingĩ ona ti mũkingo kana mĩrimũ ya ĩno ĩroka ya pandemic nyingĩ nĩ stress related ũgacoka ũgakora ciana rĩ nĩ ireita mũno na kũnyua ndawa na kũrũga ngoroba-inĩ nĩ kwĩkwo bullying nĩ ciana iria ingĩ thĩinĩ wake kana nĩ andũ angĩ thĩinĩ wa mĩtandao mũirĩtu nĩ ekirwo bullying nĩ airĩtu arĩa angĩ tondũ anga nĩ marahĩngĩcanire kũ those things if we don't attend to them then we will have a pandemic of a different type why is it that it is wrong for the country to think that way
Are you with me? Nĩ ndĩrageria kũnyitanĩra nawe no ndĩrageria gũikara na mũingĩ nĩ tondũ tũtirĩ mũingĩ na inyuĩ tondũ you are an influencer we hau ũikarĩte na nĩ wega kũ-influence andũ na kũmera kinaga ubaga kuhana atia no wende to protect ciana kana ndũngĩenda wewe no nyende ndĩ mũciari we mũciari ono cio ũragũthikĩrĩria rĩ no ende no nake no ende kũhũra biacara ciake online atekũgio no ende kuga ũrĩa kwenda kuga for or against government na ndagĩrwo nĩ kũgio that freedom we have and it is protected in our constitution hatirĩ watho wĩ haha na nĩkĩo ũrona maũndũ nĩ maratwara igoti-inĩ ĩta ũcio wa NC4 kũrũgamia pull down a website nĩ ũratwarĩrwo igoti-inĩ na ũrarũgama githĩ igoti rĩtigũgĩcira even some of the amendments iria ciasainirwo mũthenya ũcio mweri 15 some of them ciacenjirwo tondũ igoti-inĩ cia declared the previous act unconstitutional tondũ those amendments sometimes are brought about to conform with the law wanyita kwoguo ti atĩ harĩ ũndũ mũgeni wa amendments we amend the laws to serve the public. Right. We amend the laws not to serve government, to serve Kenya as a nation. You know there will be another. Why would I not amend the law to serve me? Diria thirikari of the day. Twambĩrĩirie ndakwĩra atĩrĩrĩ no mũndũ mũkĩgu mũno ũngĩciria ku amend the law eteithie tondũ o ũguo agĩcoka kuma wabici tondũ ndagũgĩtũra rĩ ithe ndũĩ gũkũ tamu ikoragwo ĩrĩ igĩrĩ maximum. Yes. Githĩ itigathira nĩ igũthira agacoka gwĩka atĩa na watho ũrĩa athondekire wa gwĩteithia nĩ wega kwaragia ũkĩmenyaga rũciũ ndũgakorwo wabici kwoguo niĩ korwo nĩ niĩ ndĩ hau rĩ ĩyo toguo President Ruto eho ingĩthondeka watho atĩ ona kũngĩgoka ũ ndakahota kũhũthĩra watho niĩ ndathondekire wa kũhatĩrĩria. Tũgũthiĩ break oro hanini twĩna minister ũgwĩtwo William Kabogo tũrora watho ũyũ ũrakorirwo ũkĩrehe mbara mũno thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya gwata ũhoro wa ũhũthĩri mũru wa mĩtambo ya ũkinyanĩria na ũhoro wa mahĩtia marĩa mekagwo kũrĩa mĩtambo-inĩ. Nĩ tũgũcokereria na nĩ tũkwenda gũka kũria where do you draw the line kuma gũtuĩka tũragitĩra mũingĩ na kuma gũtuĩka nĩ twatuĩka political kwĩgitĩra ithuĩ ta the government of the day. Hani nĩyo tũgũcokereria no mbere ndaya nĩ ndĩrona mũhĩa ethagathagĩte mũno nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya marĩa megũkorwo kana megũtinda no reke twambe tũigue ndũmĩrĩri cigana ũna cia wonjoria. Ndege cia gĩkĩro kĩa igũrũ cia Fly Emirates gũcera kũndũ ta China Mainland, Beijing, Shanghai, Guangzhou, Hangzhou na Shenzhen. Kenerera ũtungata wa gũkuo ũhorerete wega nginya oja wa bũrũri, ũtugo na ũtana witũ wa kĩmabũrũri, ũkenerere mĩtambo itũ 3,500 ya gũgũkenia na gũgũcanjamũra, na oho hũthĩra ũtungata witũ wa Wi-Fi hatarĩ marĩhi. Ndege citũ ciũmbũkaga o mũthenya kuma Nairobi nginya China Mainland ituĩkanĩirie Dubai. Oya kanya gaka onawe kenerere ũthii wa ndege ũrĩa ũkwagĩrĩire kũringana na mĩbango yaku ya biacara. Fly Emirates, fly better. Only two, always true. Ukipigiwa simu na wanasema ni Copbank, thibitisha kwamba ni nambari zetu. Copbank tutakupigia kutoka namba 2 tu, 0703 027 000 au 020 277 6000. Kama ni nyingine, ripoti kwa 333. Only two, always true. Onoro ne inoro ohege Sesenia ono ile wito Onamuro kairete inoro no yo era sinamo Nakai moge ne motare Inoro, inoro, inoro FM Inoro Oroshine. Roshine rwega nĩ thaa igĩrĩ na ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana. Inoro FM nĩ ndakũnyita ũgeni metha-inĩ itu ya mohoro ngũmenyithie mamwe ma mohoro marĩa tũrarũmanĩrĩra namo ithaa-inĩ rĩrĩ. Minister wa mohoro na ũkinyanĩria wa kĩrĩu William Kabogo nĩ ateteire watho mwerũ wa kũramata nenda ũrĩa wĩrĩga gwĩkĩrwo thaĩri nĩ mũtongoria wa bũrũri mũgathe William Ruto ciumia ithatũ irathiĩ gũthira. Kabogo augĩte watho ũcio
urongoreirie kugitira ciana kumana na utambia wa mbica cia urathoni nenda-inĩ no ti gukiria andu aria makoretwo makiruta thirikari mahitia. Aheana ũhoro ũyũ akĩaria tabarĩra-inĩ ya hagaria rĩrĩ icunjĩ imwe cia watho icio irũgamĩtio nĩ igoti inene gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi hamwe na igoti rĩa Kĩrũgũya kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga. If we have order on this space, no ũngĩenda gũtindaga agĩthiĩ igoti-inĩ gũtwara andũ atĩ nĩ marathukirie rĩtwa rĩa mũndũ fulani. No watho ti mwega rĩrĩa tiwe ũrahatĩrĩrio. No rĩrĩa rĩwe ũrahatĩrĩrio rĩ, ũteng'erire borithi mũno gũthiĩ kũria megũgũteithia atĩa, serikali iko hapi, serikali iko hapi. Koguo ũhoro wa misuse computer nĩguo tũrarora. Na amendments ici ciothe rĩ nyingĩ irarĩ cia kũ-define computer nĩ kuga atĩa, access nĩ kuga atĩa, nĩ kũ atĩ kĩndũ gĩothe ũngĩhũthĩra wĩingĩre mtandao-inĩ ona thimũ yaku ũhũthĩre wĩingĩre ũthiĩ ũgathũkie maica ma andũ arĩa angĩ kana gũ-threaten security ya andũ arĩa angĩ kana bũrũri wanyu. Tũgĩthiĩ ũhoro-inĩ ũngĩ nĩ atĩ na arĩmi a macani kũrĩa mwena wa Murang'a nĩ mareganĩte na mendekithia ma kũiganania marĩhi ma bonathi bũrũri mũgima. Maroiga mũtaratara wa marĩhi wagĩrĩirwo gũthiĩ na mbere kũrũmĩrĩra ngirĩndi ya cai ũrĩa ũratwarwo thoko-inĩ, na nĩ gũkoretwo kũrĩ na inegene kuma kũrĩ atongoria mwe kũrĩa rũgoro rwa bũrũri makiuga arĩmi a kĩrĩma nĩ ta marendereirwo harĩ marĩhi ma bonathi ya mwaka ũyũ nĩ rũhonge rwa KTDA. Joseph Wachira nĩ arahinyia ũhoro ũyũ mũcemanio-inĩ wa hamwe taũni-inĩ ya Keno ũrĩa ũrehete hamwe arĩmi kuma matinga-inĩ mothe 10 kaunti-inĩ ya Murang'a. Arĩmi aya macani mokĩrĩire na njĩra nene mamwe ma mendekithia marĩa marendekithio rũhonge-inĩ rũrũ marĩa marauga maya kũrũkobobania. Hamwe namo nĩ kũigananio kwa marĩhi ma bonathi. Wambogo Gacunjĩ nĩ mũrĩmi kuma Kangema. Turenda kuga macani mathiaga Mombatha na quality ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ turenda kwĩra thirikari ya President William Ruto akanie PS wake kuingĩrĩra macani. Rĩrĩa macani mekũingĩrio siasa, macani no gũthira mathiraga. Toguo marauga matinga ma macani na makĩria kuma kĩrĩma-inĩ maya gũkorwo hena kĩiho maumbĩkĩirwo rĩtwa-inĩ rĩa gũtabanio werũ kwa mathabu. Stuka Muraya onake no mũrĩmi kuma kaunti-inĩ ĩno. Kũrĩ mbeca ciahĩtũkĩtio hĩndĩ ĩngĩ ndĩraigua nĩ mũreka auditing. Mbeca icio tũtiamenya ripoti ĩyo yarĩ kuo, auditing ĩrĩa yekagwo mbere yathire kũ. Ripoti ĩyo ĩrĩ nduro-inĩ yaku. Coka hau nduro-inĩ wambe ũrute ripoti ya auditing ĩrĩa yekĩtwo ũgĩcoka gwĩciria ũhoro wa kwambĩrĩria auditing ĩngĩ, tondũ twanyitie maũndũ macio na andũ nĩ mekĩtwo audit na nĩ gwathiĩtwo wega. Mangĩ namo nĩ hamwe na mendekithia ma kuongererwo kwa igoti na oho kũroterwo arũgamĩrĩri. Aya haha nao nĩ Mũkũna Kariũki kuma Ndaka-inĩ o hamwe na Teresia Nduta. Nĩ ngwenda kwĩra ambunge aitũ mawatho macio mwacaina mũcaine na mũthiĩ namo tondũ no mũgũthiĩ. Macani nĩ tũrĩtĩnagio ceci ya 3%. Wa mbere nĩ mambe matũnengere mbeca twĩkĩre mũhuko, macoke matũhe fertilizer tondũ thaa ici tũraria gũtirĩ fertilizer ndehe nĩ thirikari. Nĩ twarega tũkwenda directors aitũ acio twĩthurĩire twĩ mafactories nĩgetha makĩrangĩra indo ciao makarangĩra citũ. Oho makĩenda mũtaratara ũrĩa ũkoretwo ho wa kwendia macani kũgerera rũhonge rwa Rainforest Alliance gũthiĩ na mbere. Ũguo no tũkũhoe our president through your CS wagiriga cia mutahikagwe rĩrĩa Rainforest yokire twari anda government ya Kibaki na warĩo CS ona MP. No ngũhoe please tondũ ũcio no wateithagia mũrĩmi wa macani please ũkamũcaria thoko automatic ĩtarabatara gũtũmĩrwo mbeca cia mũrĩmi ithiĩ gacarie thoko. No ngũhoe ũndũ ũcio ũcoke ta ũrĩa ũratũraga nĩguo mũrĩmi ahote kuona thoko yake na ahote kũgain foreign exchange. Nĩ tũĩ macani nĩ marehagĩra bũrũri ũyũ. Na gũkĩrĩ ũguo arĩmi aya macani Murang'a makĩheana mũkana wa thikũ 21 wa gũkorwo makĩiguo kwaga ũguo matabania mĩrũrũngano handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma mũhuro wa kaunti ya Murang'a. Njĩtagwo Joseph Wachira. Naguo cira wa kuna kwa demo ya Patel kũrĩa mwena wa Sorai gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Thubukia Naikuru nĩ ũtĩrĩtio nginyagia mwaka-inĩ ũngĩ ũroka wa 2026. Ũhoro ũyũ nĩ kũrũmĩrĩra kwaga kwĩyumĩria kwa mũira wa kerĩ ũrĩa ũragĩrĩire gũkorwo akĩheana ũira wake igoti-inĩ rĩa mũciĩ mũnene wa Naikuru, na mũira ũrĩa ũrarehetwo igoti-inĩ rĩu nĩ arateteire famĩlĩ ya Patel ĩrĩa thitangĩtwo nĩ aikari a itũra rĩa Energy na Solai makĩenda kũrĩhwo ngarama. Mũiro ũcio akiuga
Ndemu yo ĩrĩa yaunire makĩria ma mĩaka 5 mĩthiru ya Shoge nĩ yakĩrĩtie hinya mũndũ kana ũgĩ wa mũndũ na yaunire kumana na mbura nene ĩrĩa yathiaga na mbere mahinda-inĩ macio. Nĩ ũkwamũkĩra mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ĩgũithĩrana wega wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 3. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ingĩenda marĩrie ũhoro wa development ĩrĩa akosa thĩinĩ wa Buruburu na Matathia tondũ tũrĩatiga thutha mũno. Okuo rĩngĩ mũikari wa Kajiado woragia nĩrĩ Inoro FM tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ Kajiado edition. Tũngĩenda moke matwarĩrĩrie ũndũ wa gũitagĩrĩra sewage tondũ ĩrutagwo ũtukũ ĩkaiyũra mabarabara maitũ. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 31 mweri wa 10 tũgakorwo nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Matasia Social Hall. Ũndũ megiĩ takataka solid waste nĩ mathũkangĩtie njũĩ citũ mũno. Wĩyumĩrie tũmũrĩke maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere matũũra-inĩ ma Kajiado nĩguo ũtaũkĩrwo nĩ tabarĩra ngũrani. Barabara cia gũkũ nĩ very poor mũno na tũgeretie kũhoya ona MCA Gor tũthondekere barabara. Ũkonyitanĩre na andĩki twa mohoro wa Cuka wa Kĩariĩ, Ng'ang'a wa Njoroge na Mũhĩa wa Maina makĩaranĩria na atongoria thure anyiti itemi honge-inĩ ngũrani na ataaramu. Marĩrĩrie mĩtaro ya maĩ tondũ gũtirĩ atongoria marahota kũrora mĩtaro ya maĩ. Wa kerĩ basarĩ tũraigua iratwarwo kwa mũndũ igathiĩ kwĩheanĩrwo kuo. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ. Hena rũĩ rwĩtagwo Kadisi rwĩna gĩko kĩingĩ mũno. Tene wa tene mĩaka ta 30-40 mĩthiru rũĩ rũu rwarĩ na thamaki rwarĩ kinya na ing'ang'i yani crocodiles no rĩu ona ciura rũtirĩ. Inoro FM nĩ mani ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ ngatho cia mwanya nĩ ũnyitanĩri waku harĩa hothe ũkĩrĩ. Tũraria na minister ũgwĩtwo William Kabogo nĩ twakorwo twambĩte kĩondo kĩa ndereti rĩu no gũthiĩ na mbere na ngwĩciria bwana Kabogo ciũria iria ũrorio haha rĩ imwe na cia ministry yaku no nĩ irorio nĩ tondũ rĩu nĩ ũgwetire ũhoro wa nyũmba na nĩ kũrorio kana hihi rĩu nyũmba ici cia warĩka tondũ nĩ mũraciendia rĩ nĩ mũgatũcokeria mbeca iria twamũkombithirie nĩgetha mũhake nacio nyũmba icio. Ũndũ ũngĩ twaririe wa mbere twaririe ta insurance twiga atĩrĩrĩ wale ha insurance ya ngari rĩ ĩrĩa kũgĩa accident rĩ mwaka ũyũ ũroka nĩ ũgacokerio no nginya ndehe ingĩ ũkarĩha ingĩ tondũ kũrĩ na mũbango wa mũiguano we na niĩ na arĩa angĩ to contribute niĩ ndarwara nĩ ngarĩhĩrwo we warwara nĩ ũgeka atĩa koguo ĩyo no ta insurance atirĩ bata gũkwĩra ĩhĩ handũ agakinya ũcokerio no ũkorwo ũrĩ o contribute ta mĩaka mĩingĩ rĩ nĩ akaheo mbeca nini mortgage-inĩ ĩtwo nĩ contribute to over time o tondũ ũthiaga bengi ũkareducerwo mortgage yaku to nĩ ya kerĩ kana ya gatatũ. Nĩ ũrona ona andũ angĩ haha maranjĩkĩra makanjũria nĩkĩĩ we na we minister wa Kenya nĩkĩo ũreka radio station ya Gĩkũyũ ngoiga atĩrĩ wa mbere rĩ gũtirĩ mũndũ wĩ Kenya ũtoimĩte handũ na ũhoro ũyũ nĩ ũrario nĩ ya Kenya mũno wa mitandao na ũhoro wa cyber crimes na computer misuse nĩ ũrario mũno nginya gũkũ Gĩkũyũ-inĩ angĩkorwo no hote gũka haha na kwerethana maigue rĩ na to ndiaria Kĩnjaruo ndathiĩ kũrario Kĩnjaruo rĩ no thiĩ na translator kana mũruti wa wĩra Mũnjaruo wa wabici ahote na kũmera. As a matter of fact niĩ kĩrĩa ingĩũria mũno rĩ nĩ tũheo nafasi tũke mitandao-inĩ nĩ ũkuona ũguo mũthiaga na tũrera mũkamĩta road show tũgeka road show ya mbirũ teno tũgathiĩ gĩcagi Embu andũ makoria ciũria ici maroria mũrekĩrire nyamũ ĩno nĩkĩ mũgũtũteithia nakĩ civic education ona to civic gũthiĩ discuss nao nginya mũndũ aigue tondũ twetia public participation andũ matiendaga gũthiĩ na yekĩrirwo katiba-inĩ nĩguo thirikari ndĩgathondekage watho mũingĩ ũreciria ti mwega nao. Koguo rĩrĩa waigua watho nĩ ũrathondekwo rĩ nĩ haki yaku kumĩra na kuga watho ti mwega na ithuĩ no wamũria nĩkĩ kĩũru rĩ ĩno nĩ ya kũnyita andũ arĩa maratwarirwo Uganda he handũ wonete nyamũ ĩno yandĩkĩtwo kweri nĩ ya kũnyita andũ ĩraria ũhoro wa misuse
iraria uhoro wa kuhuthira gadgets uru iraria uhoro wa pornography kunyita andu aria marathukia ciana kunyita andu aria marahuthira mitandao tariu andu maiyurite Russia maratwarirwo no matinagera mitandao-ini yo ino na riu twaiga tutaitena ate matingihota gwika maundu ta maundu he mundu uranegena na ni uraigwa matiratwarwo Russia direct marathie Take watuika wira ni mwega muno Take makinya Take makaneano na mbeca nyingi ni irahuthirwo kumatwara ku Russia athie kuga ni egucoka ri akerwa ri hembe no ngakire nacio hari umwe turacangeire uguo ni andu ni marore kiundu giki positively na kiria gitari kiega ri tondu we have freedom of expression moimire moige giki ti kiega tuikare hau turore na ni no nyende gwitwa haha njirwo indo iria itari njega ri 1 2 3 nginya 7 I will answer each and every one of them na krone hani kindu they convinced ti kiega I will propose in cabinet kindu kiu kidropo uguo niguo watho thondeka ku reke turie uhoro wigi maine kiria kia turirie tutanathie break tuku the line ya uhoro wa misuse ya computer na kwigitira kiuteti nituonete gwata to Kenya andu guku Africa ona ria gwatuika nginya turathie ithurano-ini andu manahoria nginya internet gutikage na communication ni kuratuika ni kugite hinya muno taru Kenya ithuĩ ni turamakire ithuothe aria tuturite o haha maundu iria mbeu njithi iranyitanire ikahota kumba micemanio tutoi makawoimira bara mirurungano makiri maingi magatiga andu makiuria mabangire ri ni haturandro the line gatagatika ithuĩ ni watho wa kugitira a Kenya na watho wa kugitira ateti aria twina wa mbere Nyox we must appreciate the fact that Kenya politically is very vibrant na kaimaragiria ku ithe matiaragirio guku Kenya githe tutire radio ni riu tugichambua maundu mau ona Gen Z githe matiumiraga bara that is one good thing that Kenyans do wanyita riu kuria haria tuku line ya kuga kana ni kufuata andu ana ti kufuata ari watho ni ithuĩ twekirire ta Kenyans tukihe katiba njeru no ngithoma katiba yandikitwo we give us unto ourselves katiba ĩno nĩ ithuĩ twehe no horo wa picketing ri we hau thiini horo wa maandamano mundu ngienda gwiciria gutige kwa maandamano ucio ndai na mutwe mwega tondu katiba ĩno ti challengeable ithe ndo katika ni uguo yandikitwo hau agane article 3 it cannot be challenged anywhere in court ndungimetwara uge ti katiba njega uguo ni ta kuga tariu twagirwo ni kurumirira watho ucio wa picketing magire ni gucemania handu hana muheanite report borithi na mukugera hana niki mwathie gwika ni ndingiciria ati kwi mundu ngikorwo ena riciria ya ugakuiria maandamano ndungimeka na njira ria agirire no ni gukora o kuu maandamano very peaceful Gen Zs mwico wa horo kuri andu maingirire magithie guthukia kindu kiari kiega na ni kindu gia kosete nginya muthamaki kurugamia finance bill so that is what picketing is all about no riu ri ukiuria giaku gia kuga muhaka we hari it is a very thin line itondu riri we no wagirirwo ni gukorwo uteku infringe rights cia uyungi and the point where you start interfering with the rights of the other person your rights stop there uguo no gwingikwira ona watho-ini uyu wagiro na muno ri andu ni meciragia watho no akuhatiriria raia na ni ngukwirite o mbere we watuika wa kuhatiririo the first point of reference ni borithi uthia ukoiga atia mundu he murata wakwa urahurire aranjira mundu ng'ania ri mwanake aya civil society atene amuruma muno na mwandika uria makombete mbeca na ki na horo cio wothe no amaheni no wiyurite mtandao-ini ndiramuthekereire ndiramwira ati gito we uraragia muthenya ungi horo wa amendments irekirwo how will I protect you yes we must have the law that allows us to call you and question you maundu maya urandikire haha ni mama twakora ti mama penalty hau you understand kwoguo watho uyu ni urorwo muno ta wa go protect rights citu na hari utara protect we na gahe hataru ndarora maundu maria mothe ma amendetwo na dinono no mwe wako amend ni guhote kunyita muteti urari against thirikari no ekonomia ya muteti ucio ni kuga Nyox ni aroragire mundu ira na mundu ucio arathikwo
taru no magituria turathire kugera mwiri kana tuonire ndironire ningeira makirite mtandaoni ati twakuire ithanduku empty niguo kuratwikire no riu ri maundu mamwe ta mau ni maki ona matieteithia mwari wa Raila ena ithui mwari wa nyina ena ithui na hau tu ministers ana na nithu twagira ithanduku tuoya twageria kuingiria ithanduku-ini ria ibati ithanduku riarega kuiganira twarap na iratathi na tuoka na mwiri niki kingituma mundu ecirie ati twathire kugira to benefit what you understand no nginya rimwe tukeuragia ati maundu mamwe turahalenji matuteithie naki taru hau tungiagirire ithanduku itheri niguo tweke atia na ni andu ni difficult no meciria guthii kurora kana ni twathikire mwiri no mauge ni mekwenda kurora kana ni mwiri wariho kana ni kwari maundu maingi muno maugitwo no tugicoka ndereti-ini ya muthuri ucio arakuirwo ni mwathani arohuruka horo amina turanie ni maundu mari kuru nie ta nyokabi ingikorwo gwati-ini wamo maundu mari ingika mangituika thiini wa watho uyu tiga riu gutuika ati ni ndonania ringi wakwa ni pornography cio ni maundu mariku mukenya wina thimu yake kana computer tare ungituika ni woya identity ya Kabogori wambiria guposta Kabogori na wa post computer inere riu twina watho wa identity theft na niguo marakihingura taru kukire na nyoka cia gatha 35 riu acio ri ihenya narua uhure report ro riu no mihure online ona wa email yakwa wikire tuguthie site ini cio turu watho wiho ndungihota guthie kuiya identity ya mundu uri ungi uthie ukamihũthĩre nyamu ino yetagwo phishing ri ni guhuthira email ciene kugeria kuhuthira ID yene kuhuthira kadi ya bengi yene riu hatukiria guthie kunyita andu maraiya kadi ciene on what basis ndungigeria kuga watho ti mwega 100% ndio ubuge section ino neno ri ito gukura twari igoti-ini Embu na ha Nairobi irarugamio icio section icio that's how to do it in a civil way ni uranyita haria bururi witu rorete hau ni hega taru no ari uhoro mwega muno nyoki tondu kuri andu kuri nyoki ta nana we Kabogwa igana aige you understand taru andu aria marandikaga ha Kabogwa mendagia ndawa ngamekaga atiri reke mandike riu you understand tondu ni ukurio atiriri uka ni wandikira ha ni ha wakorire ndawa ati hitwa mukorire na panado inya muhuko na headaches igire ati nikio atike auretwo ni gutuikaga ni akuruhanite na Kabogwa no igwa riu maundu ta maure I am protected na onawe you are protected taru ni mwaragia muno mukaiguo ukaiguo tukuhe mundu kumimikire aradia tawe na ningi muno ma perfected that act oigage ni nyoksoro igire hwae ni uranyita riu ni tukuhota kuingira system ini na tuthie we go backwards na turore uhoro uyu ri waigirwo ri yari computer iriku serial number yao ni iriku uhoro ucio gatwara igoti-ini narua muno na andu manyitwo eri athatu ri Kenyans are very quickly in learning andu ni megutiga maundu mau gugituikaga aria manginyitwo ni mundu ukuruma president CS mubunge no andu a Kenya kawaida tita marumbu igyo tarudia kwa uhoro wa murata wakwa umwe ahatiriirio na kurumo proper na kwirwo ni arakombire mbeca mena mukamareka anyandikira ndambire kumuthekerera tondu no maragia maundu maya maria ateti gukunja ati hihi murathondeka watho wa kuhatiriria ke wa kuhatiriria andu no riria gwakinya ni weri ni arenda guteithio you get ni gwenda muhe caravan tuthiruruke kwanja guku gwitu tondu andu ni menda kwaria muno tuthiruruke tuhe andu uhoro na andu meyuria atiriri ona Tokyo ndirakiuga muhe road show muhe half the price niguo tugateithia andu aitu taru no igwa atumia macani uria manegenete ni magirwo ni guthikiririo na merwo watho uyu urathondekwo wa macani urathondekwo niki ukumateithia naki tondu aigua amwe makiuga twambe tuneo mbeca twambe tuneo mbia mucoke muke gutuhe uhoro ucio ungi mucoke mutucokerie andu aria tuthuraga tondu onao mena mbeca cia gu protect no igua argument iyo ni njega tondu uraiga tutikwenda kurugamirirwo ni mundu utari macani-ini tondu ruo ruri amwe utakanyurire ndoikerita tondu ucio niwe ui mathina ma macani wakorwo he mundu muhutie ni uhoro uyu na watho uyu niwe na ministry yaku na gwatani tondu ona ni njiriga kuona witite andu aya metagwo influencers mukaria to they are making millions of money no tugite na ciana citu gwata mitambo ta ya TikTok kuria maronania
o ene pornography na nigukoretwo kwina ciko itoe tuguciita cia giconoko kana imwe cia ki iria ratuma riu nginya twana twitu tondu tutire na njira ya wanjuria kiuria na wecokeria you understand tugwika atia ni undu wa maundu mau watho wi haha riu na nikio turaenlarge definition ya maundu mau niguo tumenye niki gitari watho-ini kingiongererwo niguo tuhote kunyita andu acio tariu gutiri kindu kiuruta mundu wiruteire kuheana pornography na ndigwiciria he kindu gigikoragwo TikTok-ini muno tiga maundu mau no wathie ri hatirari undu ungika no riu ri definition ni hoti pornography ni kuga atia ona ni mundu willing niwe tondu nio meanikaga bas wagiru ni guthie kweanika gicicio-ini we mwenyewe no ti guthie kweanika he muingi wonage mbica ciaku cia urathoni na ni wo create ndakeigwire ma create kundu ati urihaga guthie kuonera riu na ithuĩ ri nikio turathondekire watho wa kuga haria hothe you know the amendment that we did what is an asset it encompasses all property physical, movable, immovable and virtual assets e.g. cryptocurrency tokens computer misuse authorized use modification or access to computer system programs or data no igwa ni try enlarge kindu giothe tariu ucio eha uthini cybercrime any offense committed through ICT to target or exploit networks data or systems we have enlarged the definition of these things identity theft use of another's credentials name, ID, SIM card, password, etc for unlawful purposes virtual account terrorist act maundu mau mothe ri turongereire thiini wa mtandao niguo tuhote go protect muingi haria hatarari na uhoti wa go protect tariu hau ri ungiroririe ku kurathi kuri huo ri harokera ha riu yo ni thiini wa system any system any equipment immovable or otherwise irahuthirwo ni undu wa maundu mau ri ni tukuhota kumagira na riu mukumagira ate torwa maingi tuturagio ni sudo tuthondekete sudo riu na ithwe gweriria ate tukambiriria this thing is growing at a rate that nothing else has ever grown in the world so quickly na ithwe noguo twagirwo nuko tugitengera on the other side ya go protect koguo ndugeciria ate kwi mundu ukuhingura account windo ambirie gwika maundu ma na tutigukorwo na kehwa-ini the systems are there yes turorete ithurano-ini taru AI ri ni okire na niwe gututeithia ndungihota kuingira mtandao uhingure account na turemo ni kuhuthira AI kumenya web yaku ni iriku ni muraruta wiro now we'll get the whole lot of you yes turorete ithurano-ini cia mwaka wa 2027 na ni kuraria marauga twina miaka eno already ithuĩ uteti-ini full blown politically we are said nikiona kura kama minister maturaga ground guthie kuhura marebe ni undu wa thirikari ya UDA ni twanona nginya na president uria ni marebe ingenda tuhure nyoksire na ni unjuiri ni maya mawira right taru githe ndunjitire gukunduta wira wakwa na ndaruta wega akiasi no he 67 out of 100 uria ungi nake athie wa thibitari akaruta mawira mau tondu andu ni marerwo ndawa matikarihe na no igwa muingi no uranegena ni mararihio no urarihio thibitari wagiro ni guthio warihio thibitari ciringi 800 ri wariha woe rithiti uthie borithi rai hakuhi uthite ni enyuma githuguri thibitari na ne ndarihio ciringi 800 eno rithiti ona ndatumwo ngethe utungataja ucio warihia ndangeni na mathaa 8 atakanyite mbao tondu watho wa thirikari ni andu mariherwo thibitari kiria kingituma tuture tunegenaga gutira thibitari ti cia tuhu ihit kuu wathi waga ndawa kuu wathi warihio kuu ni kutwagirwo no gutengera watho uyu tukiroro ithurano-ini ndukahinga a Kenya nigetha matikarie na freedom of speech na matikae kujia ni ndinona riri na hihi na tondu no korwo ni ukuhingurita watho uyu ndinona handu handikitwo ati hindi ya githurano ungikaria against uri urugamite kana uria we president hindi no kuna tukauna tugitware andu igoti ni ngoiga atiriri watho uyu wothe ni mwandike ungikorwo he handu thiini wa watho uyu urona ta child protection ni hakahuthirwo ri hagwete oro riu ni hoeragwo uhikio kianirwo kanitha-ini ri akorwo ha mundu thiini wa kiugano giki ungikorwo ena gitumi kingigiria andu aya mahikithanio oige riu but forever keep your silence kahinda gaka ri bill ino iho riu it's an act of parliament
na acts are reviewed over and over again otogo twacenjirie katiba aikora hari undu utarakenia andu ri andu ni moimire moige na ni email yakwa wazi na ikoragwo iraithi muno kabogo.com kabogo.com andu ni mandike email tutirakenio no watho uyu wi ministry-ini yaku ni undu wa gicunje giki na giki na giki na ni nguko haha ringi na ndimacokerie twambe tucoke mucie uhuru tati ona itwe minister na ndu ero mwero mutikawarie no wi wa mumbi nyumba ya mumbi ni thiete wega tutithiete wega ona hanini no ni ndirona ni turambiriria gukuuka kiasi you understand yes tondu tutingiaria cio teti wa kirima tutekwaria maundu recent maria monekete thirikari-ini na nja ya thirikari ndungiikara thirikari-ini miaka iri uriaga wikaga maundu maria mothe ureka na nduroka gutwira ni wanyita mwahingicana kuu mwarwari handu ha gukua bara yaku na aria mwahingicana nao ri ugaturehera ithui ugatwira ehe ndirari kuria thiini nderwo ndimuhenie na ngimuhenia to nderwo no riu ni ndarega mundu cio arakwira atia Nyox arakwira ekuria thiini ndari mundu mwega no riu ni arenda kwagira agacoka agakwira atiriri na riu tu wa munyoro riu icio ticio turakeria gwitu kana tiguo ticio kwendaga twari nicio ndirenda turoiga atiriri andu matige ku excite na emotions tondu those are emotions no nginya wigirire record ya mundu muri atiriri we kuma ria watwikire mutetiri ni atia uri watwikira tondu wiga wa butu ni gututetera ri niki gwekirwo ni mbeca cia bara cia mau cieheririo igitwarwo igwa-ini kana igitwarwo ng'ombe-ini mathai-ini mwahingicanira na nie ni ndoigira no nguga ringi maundu maria mundu ucio athitagirwo namo hatiari undu ona umwe witu mari maundu make kana mari makuigirirwo kana mari make ni maundu make we mwenyewe riu ningi ndungitwira atiri Nyox abai mutige kuoya thibitari abai mutige kuoya thoko njeru abai mutige kuoya manyumba ati ni ugoka utwire woya giti koguo tuikare uguo tutekuria tutari undu tureciria tugagweterera ukio twire uguo niguo mugiko yakoragwo hana ningira andu atiriri yumbukaga na kiria meretie niguo kana tiguo tuoye kiria kiho na tuoye haraka tungiaga maendeleo ma miaka ino iri Nyox ri tugakinyira andu aria angiri tugakinyira andu acio ri na kiria kiragiria tuoye na ni haki itu ri niki ati he mundu utarakena ni akenda gutwira we kwenda bwana hiyo story hapana gutiri kindu ta kiu aca ni tuoye riu na hura mbica Nyox tuikare miaka iri tutegucioya tugiciria ati ng'ania ni agoka tuteithie na ndari atuteithia thutha ucio mundu ungiuka igatiriri Kabogore arari MP miaka 20 haha Juja maundu make ni monekire arari governor maundu make ni monekire agitwirira undu mundu ucio ni tuguthie nake no riu haha turerwo tutiri undu tuwi tutige miaka ino iri ati ni tukagetha miaka 5 Nyox tugithie uguo tige ino iri kwa bahati mbaya tukaga ucio akaga gututeithia tugakorwo tutete miaka mugwa tugakorwo tutete miaka igana mugwanja na ona nguku icokagiria tucui twayo rungu rwayo ona kwina ugwati o hau rungu riu ona ithuiri haha turiri nike tucokanirie kiria kiho to ko niguo arakigeria nake gwicokaniria andu ake matikae ku arunjuka uragitucokaniria na irumi ciake you understand hora wathie ni irumi hora wathie murahitania na andu hora wathie ni uraiga no ukarugama karwe ni karwe ati ni woguka gutwira Kiambu no tukarugamia toko ni agithurime ati we ni uraheana ite we ni uraheana ite cia MCA wenda huko hakuna kitu kama hiyo turonia uhoro wa story hakuna kabisa hindi igongona ria Raila Amolo Odinga mathiko make akiumagario muria urari former president Uhuru Muigai wa Kenyatta ni amukirirwo na njira ya hahurire andu the effect of Uhuru in the Mount Kenya region ahota kwaria na ndari araria ndaigatire Uhuru is not just a Mount Kenya leader. He was the president of the Republic of Kenya. Yes.
and people know he has been missing in action. People will miss you. No ni redo imakiabu makiuga kaba it is the same thing. The carry of the day they kanagererwo muno. No riu ri ona kere maundu maria ngitwira no ni matare. Tondu waigua andu makiuga ri muragia ni atia egutwira atatwirire miaka 10. Wanyita ningienda I enjoy retirement wega. Tondu miaka iyo nayo no mithiu. Ma president ma Africa no le muraingirira na 92. Riu ngagikuria atiriri ngire andu matigua wega. Baba no ana 93 hau 94. Wa mwiro ke atuike president wa Kenya atuteithie naki. Ndona Africa no ithu twicokagia na thutha. Ni twera nogo na muhia ruci. Be we no jithi ina energy na ni oguo ri. Where is there hope? Riria twambiria ku recycle andu a miaka 90. Riu twagirwo no ko ni na aria ngitani arika riria tweho tukiguru mwandu na kureka withi ukure. You understand? Tondu mundu eroragira uria wi mbere yake akahope muthenya umwe ni agakorwo eke no riu we ureci andira roro cio ana itetu niguo gatuika president. Tukirekereria nigetha ngurekererie ri ni turaigua ni kwaya gukorwo kwina ugaruruku kuria ndundu-ini ya minister iwe ni ona to guikara kani ukwirwo umagare ni uraga kuina rura rwimbo ruria ngwire atiriri muheani ni mugathe niwe wa pointaga ministers na eka kwenda gwake nie ndijo ndingimwira uria gwika kana uria ategwika mwene we wiyui na nio ibata wa andu aria appointete ne mangiteithia bururi ukure ne mangimuteithia kuoneka ni araruta wira uria wagiriire ne magikorwo makiaria uria muingi ungienda kuigua na andu mamuteithie tondu gutiri hindi agateithika na guheagwo uhoro wa maheni hindi ciothe kura gitwikire inyu mutiahotire kuguciriria muingi uria arendaga tondu kuma riria mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua athire ni athire na muingi wa Kirimaini no anikio arauha kaunti iria ingi nigetha andu macoke ni ngoiga atiriri kuma twaingira ri umuiguite Kiambu agikate ekiruria ngithe gutihora horerete muno kurahora tondu maramenya andu acio Kiambu ni maramenya mundu ucio wi hau ucio hau tutingahatirerio ucio hau ni ekwaria na ne ndakwira haha ni tukinyaga handu ndundu-ini iyo ya thirikari andu makaria view na hatu ika very heated ukaigwa andu makero mambe manywe mai tondu cira ni urituhire na ucio niguo cirora mwega maundu maria mega matiekikaga hindi ciothe hatharani mekikaga ndundu-ini nyumba cira utuku niguo koguo andu matige gukia na wasiwasi githurano gioka ri ni tukaria cia githurano riu ni twambe twarie cia maendeleo gioka no gigoka I will tell you it will come every 5 years tondu e katiba-ini korwo ndiri katiba-ini no tucenjie na kuri andu ndiraigua makiuga marenda gucenjia katiba icenjio atia the ways of changing katiba are in the katiba. Yes, they are. Niguo kana tiguo no njokie ngatho muno ni gutwita guku na twitage kaingi I will. na ndacokeria aria mekuragia niki ndireka radio ya Gikuyu korwo no njarie Kijaruo no thia Jaruo taru ni njaragia Kihindi no gutikire radio ya Kihindi ona kuo no thie ngamere uria kuhana ndu agitho atiri ndu andigiri ndacokia ngatho muno ndithiria rutwo kigeranio it's exam time yes career cap well igenda ku aria othe mareka kigeranio success no success ndiukaga na wishes yukaga na kwihaririria wega koguo aria matareka kana aria metereire gukaneka mwaka uguka mekwendwo meharirie wega na ni ndona no turakinya ikinya maundu no maratuika digital ni turaria na minister wa education na cabinet uria ithurano cigutwika digital ati gatire horo wa ithurano gutwarwo na ndege gutwarwo ngaku kwi kundu gutarathiika ithurano twahota ku digitize bururi o thukuru ikorwo na ni gukorwo na irathi igire ciurite computer ri ciana cio ni ikuingira kuo na gukanyakanya na gwika kigeranio online gutwarwo maratathi taru mema mwe matari marakinya ndona hindi o guikarite ha waiting room ati gwi kundu kigeranio kiambiriria kirambiriria thaa 8 tondu wa mbura ni guthuku ni you understand ni hari kinya handu ciekagwo o hari uri gutari kindu kirarehwo hari uri yes I call to connect 57,000 government institutions including schools neki gikagiria ithurano mwaka uguka ciekwo online
ingemendithĩria wega wa mwathani. Thank you very much mana CSYCT bwana William Kabogo. Tuthie break yo hanini twambe tuigue ngorono tucoke etuke nigetha aturikiririe. Good morning. Ngorono ya wonjoria ukireherwo ni Inoro FM. Amukira ngethi ciakwa muthikiriria wa Inoro FM na maya nĩ mo tũkũharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Arĩmi a mũcere mwena wa Mwea kaunti ya Kirinyaga nĩ matetete ikinya rĩa thirikari gwĩtĩkĩria kũingĩra kwa mũcere kuma nja wa bũrũri. Kũringana Pius Njogu na John Munene maugĩte marĩ na wagagu wa kwaga thoko ya mũcere ũrĩa matanyĩtwo kwambĩrĩria kũgetha mweri ũkĩte. Rĩrĩa tũtigarĩtie ciumia cigana ũndũ tũgethe mũcere ũngĩ, koguo nĩ tũngĩũria thirikari na gĩtĩo mĩcere ĩyo marareta nĩ matiũka kũraga ũrĩmi witũ, mambe maũrũgamie twambe tũgethe na matũteithĩrĩrie kwetha thoko, tondũ rĩu ona nginya gwa kwendia rĩu nĩ Mwanjuku gwa rĩngĩ ona tũroneka gwa kwendia ĩna rĩu twagĩketha tũgũcoka twendie kũ na mũcere ũragwa tondũ thirikari nĩ ĩragararire watho wa igoti ũrĩa ugĩte marete nuthu ya mũcere wa 500,000 metric tons. Rĩu nĩ maragararie watho ũcio wa igoti, nĩ maretete mũcere ũngĩ na tũrĩigua nĩ wambĩrĩirie gũka gũkũ nĩkĩo mũcere witũ ũgwĩte. Rĩu nĩ maũritie thirikari kũmũrĩka ndeto ĩno na kũmathara matigathiĩ hathara makĩria. Koguo nĩ tũroria thirikari na andũ arĩa tũthurĩte, gũtirĩ mũndũ tũrĩigua akĩaria ũhoro wa Mwea, gũtirĩ mũndũ tũrĩigua akĩaria ũhoro wa mũcere, na mũcere nĩ mũku Mwea. Rĩu mũrĩmi wa mũcere nĩ kũragwo aroragwo, maretete ta ũtocio mũcere ũrenda kũbana na ũta witũ, koguo nĩ kwenda kũraga ũrĩmi witũ na nĩ ũru. Mũcere ũmenye mũcere ũyũ kaka wa Pakistan, andũ arĩa makoragwo magũrĩirwo bataraica, indo ciothe cia kũrĩma makoragwo teithĩtio nĩ thirikari na makethorwo nginya thoko nĩ thirikari. Ngorono ya wonjoria. Thirikari ya kaunti ya Nyandarua nĩ yarĩire mĩbango mĩandandũku ya kũgacĩrithia wonjoria thĩinĩ wa taũni ya Tumaini mwena wa Olkalau kũhĩtũkĩra waki wa thoko na regemerio rĩa ngari cia ũkui wa mũingĩ. Ũũ nĩ thutha wa mũingĩ gũteta igũrũ rĩa wagi wa thoko na thitĩnji ya matatũ mwena ũcio, ta ũrĩa mwandĩki witũ Simon Ngure aratũtarĩria. Kũringana na minista wa mathako Mbeũ Njĩthĩ na ũthundũri kaunti-inĩ ya Nyandarua Mũngai Kĩongo, Mbeũ Njĩthĩ nĩ gatagatĩ ka arĩa makũgunĩka wona ũkinyanĩria wa tabarĩra icio cierĩ wanjĩrĩria, kuona onao nĩ magwakĩrwo ibanda cia kĩrĩu na iria cikũmahotithia kwanjĩrĩria biacara cia gwĩkũria. Taũni ĩno itũ ya Tumaini ndĩ na thoko na ndĩ na stage, na gavana nĩ eranĩire kũgũra mũgũnda on top ya mathako nĩgetha anake aya mahone gwa gũtindaga. Nĩ tũkũmekĩrĩra stalls cia thoko haha taũni na tũcihe anake Mbeũ Njĩthĩ nĩgetha mateithĩke na maũndũ macio. Mĩhang'o ya gwetha kĩea kĩrĩa thirikari ya kaunti ĩngĩgũra nĩguo kwanjĩrĩria tabarĩra ĩyo nĩ yanjĩrĩirie. Gavana Kĩarie Badilisha akiuga mbeca cia wĩra ũcio nĩ ciĩkĩrĩtwo bajeti-inĩ ya mwaka ũyũ wa mahũthĩro ma mbeca. Mimi tayari niko na pesa, tukipata eka moja pale tũgwakaga thoko kega hau, tũcoke twake kĩoro kĩa fabric na twake stage yake. Ngĩribotera ngorono ya wonjoria kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Na macio nĩmo tũkũharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. Nĩ thaa ithatũ yatigia ndagĩka mĩrongo ĩrĩ. Good morning atuma na CS ũgwĩtwo William Kabogo nĩ twarĩkia kũrĩkia nake nĩ awoimagara. Rĩu tũcokererie twake nyũmba nĩgetha ona ithuĩ tũhote gũkorwo tũkĩgitĩra maũndũ maitũ makorwo makĩrĩ mega, na tũrenda gwaka nyũmba, twake nyũmba citũ tũgite na mabati marĩa mega mũno, mabati marĩa mekwendeka, mabati marĩa ona ithuĩ andũ mamerorera nĩ mariugaga nyũmba ĩrĩa nĩ thondeke, mũciĩ ũrĩa nĩ mwake. Twaingĩra kwa Heritage Mabati, rĩu we wakaire kanyũmba kega ũgĩcoka finishing ũkĩrĩkĩrĩria mabati nginya nĩ mekũnjaga, kwaura maringaga makagamba makahũra andũ metoro. Rĩu we ũĩ atĩa thiri nĩ Heritage Mabati. Wakorwo nĩ quality, akorwo nĩ ũhoro wa rangi wega wamo, box profile, corrugated profile, brick tile, Roman tile, Euro tile, Z tile. Rĩu gũkũ marakwĩra marangi matiganĩte, nĩ makoragwo na finishing mĩthemba ĩrĩ ya mabati, kwĩ glossy na nĩ kũrĩ matte finish, gauge 28 kana gauge 30. Nĩ makaga Deca roofing tiles, ũhoro wĩgiĩ maine light gauge steel na trusses, oro ũndũ ũmwe na indo iria ũbataraga nĩgetha ũkorwo ũkĩgita nyũmba, nĩ mĩcumari, nĩ gutters. Rĩu reke andũ mekũraya, ndũngĩgaka kanyũmba gaku kega ũcoke wage gũkahe finishing ya kĩrathi. Nyũmba nĩ mabati nĩyo ĩtanaga mekũraya, na nĩkĩo tũrakwĩra gũkũ kwa Heritage Mabati no ũrĩhe pole pole kwa ihinda rĩa mĩeri 6, unajipanga tu pole
pole pole. Nimekaga free delivery mathaa 72 kuma weka order yaku na nimakoragwo na same day production. Ino ni kuga ati riu we wathie kuria kiganda-ini ni ukugia na kanya agagukorwo ati ni wagia na uhoti wa guthondekerwo mabati maria ukwendaga nigetha ukorwo urikitie namo. Ni megukorwo magikwira ati thogora wao ni uria mwega muno na mekuria gwa Kairo ni kuria Ruiru exit 13 0709 368 riu turenda kwamba gukune namba ino niyo riu we ukuhura ni tondu wa itumi ni tucenjetie ni macenjetie namba 0709 368 tamaririe toria kiuria kiu tahura wiigwe order marehi mega heritagemabati.com ni ruo rurenda rwao wingire ukorwo wibangite we nawe urenda kuma gikiro kimwothie kiria kingi we go we ukenda gutwara mwana waku thukuru we go we ukenda gutengera office utekugieka we go iwe nawe ukenda guthie kiharo-ini kia ndege we go riu turakwira uria wiri njira njega thurime ya kwiyokeka na ya ukui na ugatuika ati mena matereva mena wigiririki undu mwega ni ati customers ni maheagwo cashback thiini wa marihi mao riria wathie na Wigo ta download Wigo kuma kuri Play Store ona kana App Store ona kana utumiritwa Wigo kuri 20429 onawe ukuona ucamba Wigo let's go. Muikari wa Kajiado, good morning. Okuo rengi. Riu twakwira ndukuria ni ringi ni tondu uga Friday ithuĩ tugakorwo kuria Matasia Social Hall. Nikuo tugakorwo nyumba-ini ya micemanio na tugakorwo ko to ni tukwenda guka we waranirie na atongoria aku uririo ciuria urie uheo kanya kiuria kiu kirakugia gyo thiwa na mbere gyo kuria gia thoko kyo giteri gia githomo gia thibitari ukaurirerie. Ni ndakora mwandiki witu wa mohoro gwitwo wa Cuka wa Kiarie Ng'ang'a wa Njoroge na Muhia wa Maina ni magakorwo mekinyitie ko na atongoria aria anyu athure anyitite mihonge-ini ngurani o hamwe na ataramu ni kwambiriria thinacara cia hwaini nginya thaa 3 cia utuko ni Inoro FM ni session hakwi nawe no tutanakinya kou ithu Inoro ni undu wa kuhingia wendo na gukwenda makiria ni tukwenda gucemania nawe ni tondu riu ithuĩ turoka na mwago wa Jipange na Viusasa ni wiguite mugithi munene uri oroko kuite mbeca kondorita iheo kondorita mapuri t-shirt nginyagia kakwituke na iratu ithu turoka na 50,000 500,000 na milioni 2 mugithi ukaurwo safi kuma muthenya wa rucio tariki 29 tukagera Limuru tuthie kwa Mbera tuthie Nyambare tuthie Kimende tuthie Kagwe tuthie Githunguri Ikino Ting'ang'a Ndumberi na tukarikiriria Kiambu Town guku ni ugacemania na memerekia Ainoro Jeff Kuria Joy wa Macharia Gekonyore Karembo Mokarino na Kimiti wa Agitau ni wega tukumenyithia ate ona kwina aini gothi mundu gwetwa Joyce wa Mama na Dangote kana Tony Young na DJ Mark George akune mutukanio wa nyimbo na wewe Githurai Ruiru Kimunyu Gatundu tauni Kamwangi Mang'u tauni Gatukuyu Thika tauni Witeithie Juja Kenyatta Road Kibo tathikiriria makarikiaria haria kahawa wendani ni tariki 30 ona 31 tugagithie Murang'a toika twikumenyithagia uria tuguthagathagiire maundu thaa 3 itigitie ndagika 14 kana niguo 20 vire ninyoka vire thiete muno niguo nigumenyete 14 tobe tukwire ati riu haha wina kanya gagutwika ati ni ukwigira mabati maria mega wenda mabati mega Heritage Mabati mabati mekuguciriria maitho Heritage Mabati mabati megukuhe service Heritage Mabati mabati nginya waka nyumba yaku kana ni kuhiuhe tariu kure matithiaga magicenjagia magithukaga maguserve ti maria twaugire maitikaga rangi ugakoraga matangi maria murataga namo mai maihuire rangi ukarigago kaingai arauririe mbura ya blue anga ya green anga ya red anga ya maroon kuria kwa Heritage Mabati maguthondekaga quality mabati maria mokaga na muhirega wa box profile corrugated profile brick tile Roman tile Eurotile ona Z-tile na nimonekanaga na marangi matiganite na nimokaga me glossy kana matte finish gauge 28 nginya gauge 30 na no makoragwo na deca roofing tiles ni kuri na light gauge steel na turathi na mabati ya uratuika ni urahurira kana ni micumari kana ni gutters ni mego guteithiriria no hote kuriha kahora na njira ya gutikati kuriha na mieri 6 ururia ugutuma utuike ati we ni wamukira mabati maku thiini wa mathaa 72 na meri kuma wa kioda mena factory no githie
kwa ni ugukia na same day production turakwira ri we wifange kuria thiini wa Thika ni ugithie barabara ya Thika Road haria gwa Kairo Roiro exit 13 ni homari ririkana namba yao 0709 368 000 ni 0709 368 000 huthira namba eno maririe nigetha wikire order yaku na yotike ni wateithika heritagemabati.com kule rurenda-ini ni ugukorwo ukiaraniria nao. Good morning no wega ni tugucokereria kahinda agatari kuraya nigetha tukorwo tugithie na mbere na ni tukumenya ona maria tuthagathageirwo cikihanda thaa ithatu. Na Pepsi ino hehete wega fiu oturia nyendete wa oneno yakwa ni njega fiu hau ni hega reke nyambe nyumagare we warikia mihango yaku ri uhurire thimu ndina kaundu ndirenda gukwira amen njira thaa ici nie ndire na airtime ya gukuhurira ai tondu Pepsi uranywa niki we nawe tiga kunguithio guo we kunywa airtime na Pepsi atenywe airtime eni uguo niguo kuri ingira thiini wa promotion ya kunywa airtime na Pepsi wigwatira airtime na mbeca riria riothe urakenerera chufa yaku ya soda ya Pepsi urabatara kugura soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7 Up, Mountain Dew kana Sting energy drink ucoke uhure *459*3# utume namba iria ciandikitwo gikuniko-ini gia chufa yaku ya soda na wihotane airtime kana kimanjika kia mbeca kunywa airtime na Pepsi. Mawatho na mitaratara kuhuthika nijitekerie ni BCLB number 0000258. Murimi wa mbembe riu ni ihinda ria kuguneka kumana na urimi waku wa handa na mbembe cia punda milia 555 kuma Sidco irakuhe magetha maingi imera-ini ciothe ni undu uhoro makiria hura 0725658930 kana 0706032109. Siendago y caranadayo Odinjero nanjiro Terorero auromo Dayo dayo totonganie Con asio de siade Dayo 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 Rimboro amundo o demoni nina munene Dayo dayo koyo na mombi maive mai tomatone tie makinya mawendo dayo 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 rimboro amundo wa demoni nina munene dayo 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 rimboro amundo wa demoni nina munene.
munene thayo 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 rwimbo rwa mundu wothe munini na munene etagwo Joy wa Macharia ni undu wa mahinda maria turorete rwimbo rũrũ it's a big bang wa mwĩhoko ndũrĩrĩ ciothe ciendago gũikara na thayũ rothi njerũ na njirũ nĩ rũrĩrĩ rwa ũrũmwe thayũ thayũ tũtũnganie kona ciothe cia thĩ tutũraga nĩ thayũ tutheremaga nĩ thayũ rwimbo rwa mũndũ wothe mũnene na mũnene tuge thayũ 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 rwimbo rwa mũndũ wothe mũnene na mũnene twambe tumenye maria tuthagathagĩirwo na ciehanda thaa ithatũ nĩ mũhĩa wa maina no mbere ndaya ithuĩ twambe tũgũtware kũrĩa kwa Heritage Mabati twakwĩra wambe woe namba yao nĩyo Jero Nyua ĩrĩa ĩrahũthĩka kwa ihinda rĩrĩ ya 0709 368 000 0709 kana rũrenda rwa heritagemabati.com nĩ ũkwenda mabati marĩa mega mũno ma corrugated profile, box profile, brick tile, Roman tile, Euro tile na Z tile ĩrĩa ũronekana marangi matiganĩte glossy na matte na nĩ gauge 28 na gauge 30 ĩkĩra Deca roofing tiles light gauge steel turahathi nĩ ikuoneka na rĩrĩa ũrahũrĩra mabati nĩ marĩ na mĩcumarĩ oro ũndũ ũmwe na gutters nĩ wega tũkwĩra nĩ ũrĩ na malipo ya pole nginya gwa kahinda ka mĩeri 6 nĩ mekaga free delivery countrywide thĩinĩ wa mathaa 72 kuma wagũra wekĩra order yaku thĩinĩ wa kĩganda nĩ gũkoragwo na same day production na nĩ marĩ na marĩhi mega mabacĩrĩre mararũmbũiya mũhuko waku nĩ wega tũkwĩra atĩ mekũrĩa barabara-inĩ ya Thika Road nĩ exit 13 gwa Kairũ kũrĩa Rũirũ mũhĩa wa maina good morning maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Ndagĩka ciatigara ithathatũ ciĩhande thaa ithatũ rũcinĩ na wona ciakinya hamwe na mohoro marĩa tũgũkorwo tũgĩkũrehera nĩ atĩ minista wa mohoro William Kabogo gũtetera watho mwerũ wa kũramata nenda cia ũkinyanĩria wa kĩrĩu na ũrĩa ũratetio na njĩra nene. Thirikari ĩroiga igeranio cia KIPSEA na KJSEA nĩ iracerithĩirio icigo-inĩ imwe mũthenya wa ira no mathĩna macio nĩ marĩkĩtie kũrũngwo na arĩmi a mũcere thikimu-inĩ ya Mwea kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga matirona toro tondũ mararara mĩgũnda-inĩ yao makĩrira thonjo iria irathũkia magetha marĩa mahandĩte. Nĩ ũkwamũkĩra mohoro maya na mangĩ maingĩ wona ciarĩkia kwĩhanda thaa ithatũ. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Ũngĩhũrĩrwo thimũ nĩ andũ metuĩte kuma gwa bengi ya Cooperative Bank ndũgetĩkĩre kũheneka. Cooperative Bank mahũthagĩra namba igĩrĩ tu iria nĩcio ciao cia wabici nĩ 0703 027 000 kana 020 277 6000. Angĩkorwo wahũrĩrwo na namba ĩngĩ hũra riboti kũrĩ 333. Cooperative Bank. We are you. etagwo Ruth wa Mwĩũgũ nĩ rwakwa maciĩtagwo macini na mĩtambo na rĩmwe nĩ thiagwo gwĩka ugo nayo ndĩkũruta wĩra ũrĩa mũkwenda no reke twambe tũkĩingĩre tũgũtarĩrie ici cia mũgithi mũnene ũrĩa tũgũthagathagĩire ithuĩ Inoro FM ngwatanĩro na Jipange na View sasa twĩna 500,000 milioni 250 iria ihotanagĩrwo o mũthenya rĩu mũthenya wa rũciũ nĩ tondũ wa gũka na mĩkahũro na kĩmanjĩka kĩa mbeca baribari twĩ matũra marĩ Muru kwa Mbera
Nyanga ona Nyambari Kimende Kagwe ni ukuona ona nitugakorwo tugikinyia aginyagia akuria matura ma Githunguri ni ithu acio Ikino ni ithu acio Ting'ang'a Ndumberi turikiririe kuria Kiambu tauni na nigetha muthenya witu ukorwo ukiagirira aho ni wega tukwire ati we haria ukiri ukeyumiria nigetha uke ucemanie na aini megato na aini megato turario horo wa Tony Young ni turario horo wa Joyce wa Mama na ni tugakorwo tukikirirwo ginyagia mix ni DJ Mark George Muswapire na nigetha onawe ukorwo ukiri umwe wa gukena mwago no hotane gukiri na mbeca kuhotanwo arenda gika oro ithatu ciehande thaa ithatu murekererie mweheji Ruthu wa murembe ratukinyiria wega thaa ithatu tuthomirwo mohoro maitu na njira ndaya onoro ne inoro ohege sesenia ondoire wito onamburo kairete inoro noyo era sinamohu nakae moge ne mutare Inoro FM Inoro Oroshine Minista wa mohoro William Kabogo gutetera watho mweru uria rongoreirie kuramata nenda cia kinyanĩria wa kĩrĩu thirikari kuga igeranio cia KPSEA na KJSEA no irathie na mbere ona gutuika ni kuria yumiririe mĩhĩnga maratathi mamwe magĩcerithĩrio gukinya mathukuru-inĩ mamwe muthenya wa ira na arĩmi a mũcere thikimu-inĩ amwe ya kũrĩa Kĩrĩnyaga nĩ magithĩtio thayũ nĩ nyoni mũthemba wa thonjo iria ciomokete mĩgũnda-inĩ yao. Niĩ ndĩna broti yakwa na ndĩrarerera ciana ciakwa gũkũ na ndiramenya ũrĩa kũrathiĩ na rĩu nĩ ta kwĩna thiri nene ĩkuo na matirenda kumbũra. Niĩ ndĩrenda nyonio gwa gũthiĩ gwaka ũndũ wa mbere hau ndĩraima nyonio gwa gwaka. Wa mbere nĩ mambe matũnengere mbeca twĩkĩre mũhuko macoke matũhe fertilizer tondũ thaa ici tũraria gũtirĩ fertilizer ndehe nĩ thirikari. Nĩ twarega tũkwenda directors aitũ acio twĩthurĩire twĩ magatũrĩci.
guku turoka thaa 11 tondu wa nyoni urirakorwo inyingi ri mundu arageria gucibura na itirathie ri irarara rimwe mugunda ikarema na gutira undu tugika tondu irara mucere muno ugakoraga ireire ugakoraga mwana wa thaa ithatũ rũcinĩ nĩ ngatho nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria mũciĩ wa Ũtuginotana Inoro FM. Aya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ithatũ marĩa tũrakũrehera kuma gũkũ mũciĩ wa Ũtuginotana. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Igeranio cia kĩbũrũri cia ngirĩndi ya gatandatũ KPSEA hamwe na ngirĩndi ya kenda KJSEA nĩ irokire kũingĩra nduku ya kerĩ ũmũthĩ. Mĩhang'o ĩno ĩrathiĩ na mbere rĩrĩ icigo nyingĩ cia bũrũri kũrĩ na mbura nene, no thirikari nĩ ĩranĩire nĩ gũtigĩrĩra gũtigũkorwo kũrĩ na mĩhĩnga. Ũmũthĩ arutwo ngirĩndi ya gatandatũ marokeire kĩgeranio gĩa science kwambĩrĩria thaa 2:30 na thutha-inĩ megũcoka gũtirihana kĩgeranio gĩa ithomo rĩa gĩthweri. Nao arĩa maraikarĩra kĩgeranio gĩa KJSEA kĩrĩa nĩ thabarĩ ya mbere biũ rungu rwa mũtaratara mwerũ wa gĩthomo wa CBE marokeire ithomo rĩa mathabu rĩrĩa megũikarĩra kwa ihinda rĩa mathaa merĩ na thutha-inĩ matirihe mũthenya na kĩgeranio gĩa ithomo rĩa ngirigaca kana ũrĩmi. Na mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya gĩthomo nĩwe Professor Julius Bitok arokire kũhingũra maratathi ma igeranio ici kũrĩa mwena wa Kajiado mathaa-inĩ ma rũcinĩ. Ugĩte ona gũtuĩka mĩhang'o ĩno nĩ ĩrathire na mbere wega icigo-inĩ nyingĩ, muthenya wa ira kũrĩ na mĩhĩnga ĩrĩa yumĩririe kũrĩa mathukuru mamwe matanakinyĩrwo nĩ maratathi na maracokire gũkorwo magĩkinyio kuo macereirwo kwa ihinda rĩa mathaa maigana ũna. Aroiga rĩu maabitha a gĩthomo marĩ cemba gũtigĩrĩra gũtirĩ mĩhĩnga ĩngĩ ĩkwĩyumĩria igeranio ici igĩthiaga na mbere. Akwarĩtie harĩ kũrĩa wabici-inĩ cia mũnini wa kamishina gĩcigo-inĩ gĩa Kajiado ya rũgongo. So far, so good. We are on track on matters examination. And I want to say that I want to thank all our stakeholders, including center managers, invigilators, for the smooth delivery of day one examinations yesterday. Today is day 2 for KPSEA, KJSEA, and we are confident that the process will go smoothly. And we have asked our stakeholders, our sub-county directors, our county directors, to ensure that they do their best to ensure that we deliver a credible exam. And from the look of things, we are on track in as far as this delivery is concerned. And for yesterday, we had a few hiccups here and there, but we were able to resolve them. Like, for example, in some centers, there were 1 or 2 papers missing here and there, but NEC moved quickly to ensure that every center had enough papers for the candidates. So I want to say that so far so good. We are confident the exams are going to be delivered well. The papers were administered and they were returned as required. And the learners have done their best in as far as writing the exam is concerned. Tũgĩthiĩ ũhoro-inĩ ũngĩ nĩ atĩ nake minista wa mohoro na ũkinyanĩria wa kĩrĩu William Kabogo nĩ ateteire watho mwerũ ũrĩa wĩrĩga gwĩkĩrwo thaĩri nĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto wa kũramata nenda. Kabogo aroiga watho ũcio mũno ũrongoreirie kũgitĩra ciana cia ũkũrũ mũnini kumana na ũtambia wa mbica cia ũrathoni, no ti gũkiria andũ arĩa makoretwo makĩruta thirikari mahĩtia. Kwaragia tabarĩra-inĩ ya Hagaria rĩrĩ icunjĩ imwe cia watho ũcio irĩkĩtie kũrũgamio nĩ igoti rĩa Nairobi hamwe na rĩa Kĩrũgũya kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga. Nĩ ũkuona ona he hamwe tũtangĩaria mũno tondũ hau ha NC4 nĩ harathire igoti-inĩ kũrĩa Embu na kũratuĩka yambĩtiga kũ-implement nginya cira ũthire. No ĩroigaga atĩ acio a NC4 mangĩona kĩndũ nĩ hatarĩ na ti kĩego na hanini administratively no mambe kũrũgamia gũgĩcoka gũthio igoti-inĩ. Right. No yo nayo nĩ rambire kũrũgamia. Ona ĩno ya kuga ũngĩkorwo ũngĩtũma mũndũ commit suicide. Onaguo nĩ arũgamirio ira Nairobi. Ũguo this is a democratic country, a country governed by the rule of law. Agĩkorwo igoti nĩ rĩoiga githĩ tũtekĩamba kũrũgama. No kĩrĩa kĩngĩkorwo kĩgirie thirikari ĩhote kũrũgamia kĩndũ ĩrona nĩ kĩraumiza mwana Kenya ũmwe kana erĩ kana atatũ thĩna ũngĩkorwo wĩkĩ. If we have order on this space, no ũngĩenda gũtindaga agĩthiĩ igoti-inĩ gũtwara andũ atĩ nĩ marathũkirie rĩtwa rĩa mũndũ fulani. No watho ti mwega rĩrĩa tiwe ũrahatĩrĩrio. No rĩrĩa rĩwe ũrahatĩrĩrio rĩ ũteng'erire borithi mũno gũthiĩ kũria megũgũteithia atĩa serikali iko hapi, serikali iko hapi.
ihinda-inĩ rĩu Kabogo nĩ anyũrũrĩtie mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Joyfrey Rigathĩ wa Gachagua akiuga akoretwo akĩhũra ũteti wa rũmena arongoreirie kũhĩtithia mũingĩ wa kĩrĩma. Andũ matige ku-excitwo na emotions, tondũ those are emotions. Tondũ waiga wa butwo nĩ gũtũtetera rĩ, nĩkĩ gwekirwo nĩ mbeca cia bara cia mau cieheririo igĩtwarwo igwa-inĩ mohĩngĩcanĩira. Na niĩ nĩ ndoigĩra no kuuga rĩngĩ maũndũ marĩa mũndũ ũcio athitangirwo namo hatiarĩ ũndũ ona ũmwe witũ marĩ maũndũ make, kana marĩ makũigĩrĩrwo, kana marĩ make nĩ maũndũ make we mwenyewe. Rĩu ningĩ ndũngĩtwĩra atĩrĩ Nyox, abai mũtige kuoya thibitarĩ, abai mũtige kuoya thoko njerũ, abai mũtige kuoya manyũmba, atĩ nĩ ũgoka ũtwĩre woya gĩtĩ. Koguo tũikare ũguo tũtekũrĩa, tũtarĩ ũndũ tũreciria, tũgagweterera ũkĩ ũtwĩre. Ũguo nĩguo mũgĩkũyũ akoragwo hana. Ningĩra andũ atĩrĩrĩ, yũmbũkaga na kĩrĩa meretie, tuoye kĩrĩa kĩho na tuoye haraka. Tũngĩaga maendeleo ma mĩaka ĩno ĩrĩ Nyox rĩ, tũgakinyĩra andũ arĩa angĩ rĩ, na kĩrĩa kĩragiria tuoye na nĩ haki itũ rĩ, nĩkĩ atĩ he mũndũ ũtarakena nĩ akenda gũtwĩra. Hiyo story hapana. Aikari a gĩcagi kĩa Mathare kũrĩa mwena wa Ngong'u rũgongo rwa Kajiado marahinyĩrĩria thirikari ndĩkamatunyũkithie buroti ciao yakinya gwaka nyũmba cia kĩrĩu. Marauga marenda kũgĩa na mwerekera mũrũmu ũrĩa thirikari ĩgũkũũrana ene buroti ama nĩguo mahotithio kuona kũrĩa kũngĩ mangĩthamĩra kũngĩkinyanĩra nĩ cikũiyũkio. Ĩndĩ thirikari ĩkinyĩrĩirie nĩ nginyagia ona barabara cia kũingĩra gĩcagi kĩu ciaramio nĩguo ona ngari cia thima mwaki ikahotaga kũingĩra gũtangĩkĩra mogwati ma hinahi hĩndĩ ĩrĩa meyumĩria. Wacuka Akĩarie nĩ aratumenyithia makĩria. Nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Mathare Ngong'u Kajiado ya rũgongo nĩkuo mũingĩ wa gũkũ Mathare magomithanĩtio thutha wao gwĩkĩrĩra nganja mĩhang'o ya kwambatĩria ikĩro cia gĩcagi gĩkĩ, mũbango ũrĩa ũrakinyanĩrio nĩ bengi nene ya thĩ. Kũringana na aikari aya, mũtaratara wa kuoya ndari cia aikari a gũkũ nĩguo matetetio nĩguo aingĩ ao makĩgĩa na wagagu wa kũingatwo mĩciĩ-inĩ kwao angĩkorwo maya gwĩkora gĩterenge-inĩ gĩa kũhutio nĩ kũrĩa bara ciragera. Niĩ ndĩna broti yakwa na ndĩrarerera ciana ciakwa gũkũ na ndiramenya ũrĩa kũrathiĩ, na rĩu nĩ ta kwĩna thiri nene ĩkuo na matirenda kumbũra. Niĩ ndĩrenda nyonio gwa gũthiĩ gwaka ũndũ wa mbere, hau ndiraima nyonio gwa gwaka. Hii kamiti before iruke hii upande mwingine iende kwanza huko Kaindi, inaitwa Kaindi, iende kwanza huko isuruhishe zile cases zote ambazo ziko huko, si waruke upande huu wa Mathare B na cases za huko Mathare A hawajamaliza kusuruhisha. Ni cases mingi, si atini yangu peke yangu. Aingĩ nao magĩtetia atongoria arĩa makoretwo makĩrũgamĩrĩra ũkinyanĩria wa tabarĩra ĩno makiuga marekũĩra nĩ marakungĩria arĩa angĩ wara. Aiko he mũndũ wothe ũkoretwo wĩna buroti ĩtarĩ halali ciĩkĩrwo X, andũ acio mahote kweherio na nĩgetha ona guoka mũbango ũyũ wa bara andũ acio mahote kuonerwo handũ harĩa mangĩkorwo. Ĩyo noyo solution ĩrĩa tũngĩkorwo twĩna getha tũkorwo twĩna mabara na tuhote kũrũa nginya na thĩna ũyũ wa mwaki. Na thĩna tondũ ona komiti ĩrĩa yacagũrirwo nĩ andũ ĩrĩa yatũmirwo hau already hena komiti ĩngĩ andũ macagũrĩte kando nayo, ĩyo nĩ tarĩ ya oversight ĩrĩa, and of which the committee chairman wa ĩrĩa yacagũrirwo nĩ andũ nĩ a clarify auga o mati divided Mario intact, but the truth of the matter is for now we have two committees. Mothe kenda wa 10 maugĩte matiraregana na ũthii wa na mbere, ĩndĩ nĩ nginyagia kũgĩa na mĩbango mĩrũmu ta ũrĩa MCA wa Ngong'u Mbĩrĩri Mwaũra aratarĩria, uge ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ Samuel Mushiri, afitha kuma thirikari-inĩ ya Kajiado. Na ndio maana tumesema leo hii tunataka tuambiwe kinagaubaga, hii mabarabara iwekwe planning vizuri, tujue napitia wapi, wale ambao wataguzwa tuelezewe wataenda wapi, kwa sababu kule ambao mimi nilikuwa nimeangalia nitawaeka wamekata Mathare wakaondoa hizo sehemu za shamba ambazo ziko empty, wakasema huko si Mathare, wakatuachia kule ambako tumefinyana tuendelee kufinyana. Nyumba ambazo ziko the existing houses tunazipea nambari ambazo hii nambari mwisho ya yote ni mahali ambapo wataweza kupata ile cheti ama document ambayo itaonesha ownership. Ngĩribotera Inooro FM kuma Ngong'u Kajiado ya rũgongo ngetwo Wacuka Akĩarie. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Tũingĩre mĩgũnda-inĩ na arĩmi a mũcere thikimu-inĩ ya Mwea kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga rĩu nĩ magithĩtio toro nĩ nyoni mũthemba wa thonjo na iria ciomokeire mĩgũnda yao
Maraiga nyoni icio nĩ ithũkangĩtie mũcere na gĩkĩro kĩnene, makĩenda thirikari ya kaunti ĩmateithĩrĩrie gũcihuhĩrĩria dawa nĩguo ikorwo ikĩhamũrithio kuma mwena ũcio. Na Mwandĩkĩtwo Johnson Mũrĩithi nĩ acerete mĩgũnda-inĩ yo ĩrĩa yũĩkaine ta maĩka na kũgomana na arĩmi makĩgeria kũingatithia thonjo no gũtarĩ na umithio. Nĩ arĩmi a mũcere mwena wa Mwea marĩa mathiĩte na mbere na gũthĩnio nĩ nyoni mũthemba wa thonjo kũrĩa marokĩra mathaa-inĩ ma kĩroko na kuma mĩgũnda-inĩ ya mũcere mathaa-inĩ ma ũtukũ. Gũkũ tũroka thaa 11 tondũ wa nyoni ũrĩa irakorwo i nyingĩ, rĩu mũndũ arageria gũcibũra na itirathiĩ, rĩu irarara rĩmwe mũgũnda ikarema na gũtĩra ũndũ tũgĩka tondũ irara mũcere mũno ugakoraga ireire ugakoraga vana white na gutina undu ungi twika riu turimite na urimi wa goro mundu bataraicera arekire ona niturario kana ni igucoka mbia nundu wala mucere urarikania nyoni. Arĩmi a mũcere nĩ mugĩte marakorwo makĩbũthĩra njĩra ciothe gũkorwo makĩingatithia nyoni ici mũthemba wa thonjo nĩ itirakorwo igĩthiĩ. Kono matugwere o bende ciothe twakinya mweri-inĩ wa 10 igokaga igaciroga tugaikara oni tutebi tondu tuturana nacio rĩu kono ngoniera waketha bagwicokerio nĩ nyoni ici rĩu na muthenya ũngĩ nurenda yani ukorwo kithomia ciana ciaku no numire umenya umayoro na mũrĩithi tumeigĩte gũkũ makao ma kũbĩngĩca nyoni ikona tarĩ mũndũ ararira rĩu nacio nĩ cianũkĩte kamera meigwetha maturetera kiria ndawa maturogera nyoni inyibanyibe tone kana tugukiona gindu gia guteithia Wanjiku tondu Wanjiku ni abinyirirekire muno ni kurira tondu agagoka kurira no thina na ni abuthirite mbia. Ni mathingatite ministry urimi gukorwo ikimarogera nyoni ici turia yakoragwo igika vau kabere guku makiuga imere igiri matikoretwo makirogerwo nyoni ici undu uria mugite wabota gukorwo ri ugwati munene. Ni ndiradira maeka mothe tondu mundu wa kwandika mbeca gutiri mundu kira gitirateithia tondu mundu arageria arabandira ki mundu oneka ni gikwona nyoni ni ikwona ciura na no iroka mundu ageria ni kuremire ugwika ati atigane ongiginyane na muturira niguo umire. Njito John Mwaniki eno ni unity to na iti Ndira mundu eke mwararibo 500 riu akorwo ni eke inya muthenya ni 2000 riu tuguteithika atia thirikari ende tuteithiririe ndoga rungi onete na thoni iroka kwacekagwo bau ri wamĩingataga kiuma bau gagacoka kangio bau ugo tutirigite kurogerwo nyoni ona mwaka muthiru no maturugire matiana turogera. Ngiriboti Noro FM kuma mĩgũnda-inĩ ya mũcere mwena wa Thiba Mwea kaunti ya Kirinyaga njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Inoro Rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Tũrĩa mĩgũnda-inĩ na arĩmi a cai kũrĩa mwena wa Murang'a nĩ mareganĩte na mendekithia marĩa mararehwo ma kũiganania marĩhi ma bonathi. Bũrũri mũgima moigĩte mũtaratara wa marĩhi macio wagĩrĩire gũthiĩ na mbere kũrũmĩrĩra ngirĩndi ya cai ũgĩkinyio thoko-inĩ. Nĩ gũkoretwo na inegene kuma kũrĩ atongoria amwe a kũrĩa rũgũrũ rwa bũrũri arĩa maroiga arĩmi a kĩrĩma nĩ marendereirwo harĩ marĩhi ma bonathi ya mwaka ũyũ thutha wa kwamũkĩra mbeca nyingĩ gũkĩringithanio na aruna kuma icigo-inĩ iria ingĩ. Joseph wa Shira nĩ aratumenyithia ũhoro ũyũ makĩria. Mũcemanio-inĩ wa hamwe taũni-inĩ ya Keno ũrĩa ũrehete hamwe arĩmi kuma matinga-inĩ mothe 10 kaunti-inĩ ya Murang'a. Arĩmi aya macani mokĩrĩire na njĩra nene mamwe ma mendekithia marĩa marendekithio rũhonge-inĩ rũrũ marĩa marauga maya kũrũkobobania. Hamwe namo nĩ kũigananio kwa marĩhi ma bonathi. Wambogo Gacunjĩ nĩ mũrĩmi kuma Kangema. Turenda kuga macani mathiaga Mombatha na quality ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ turenda kwĩra thirikari ya President William Ruto akanie PS wake kuingĩrĩra macani. Rĩrĩa macani mekũingĩrio siasa macani no gũthira mathiraga. Toguo marauga matinga ma macani na makĩria kuma kĩrĩma-inĩ maya gũkorwo hena kĩiho maumbĩkĩirwo rĩtwa-inĩ rĩa gũtabanio werũ kwa mathabu. Stuka Muraya onake no mũrĩmi kuma kaunti-inĩ ĩno. Kũrĩ mbeca ciahĩtũkĩtio hĩndĩ ĩngĩ ndĩraigua nĩ mũreka auditing. Mbeca icio tũtiamenya ripoti ĩyo yarĩ kuo auditing ĩrĩa yekagwo mbere ya thirĩ kũ. Ripoti ĩyo ĩrĩ ndurũ-inĩ yaku. Coka hau ndurũ-inĩ wambe rute ripoti ya auditing ĩrĩa yekĩtwo ũgĩcoka gwĩciria ũhoro wa kwambĩrĩria auditing ĩngĩ. Tondũ twanyitie maũndũ macio na andũ nĩ mekĩtwo audit na nĩ gwathiĩtwo wega. Mangĩ namo nĩ hamwe na mendekithia ma kuongererwo kwa igoti na oho kũroterwo arũgamĩrĩri. Aya haha nao nĩ Mũkũna Kariũki kuma Ndaka-inĩ o hamwe na Teresia Nduta. Nĩ ngwenda kwĩra ambunge aitũ mawatho macio mwacaina mũcaine na mũthiĩ namo tondũ no mũgũthiĩ
macani nĩ tũrĩtĩnĩrio ceci ya 3%. Wambere nĩ mambe matũnengere mbeca twĩkĩre mũhuko, macoke matũhe fertilizer, tondũ thaa ici tũraria gũtirĩ fertilizer ndehe nĩ thirikari. Nĩ twarega tũkwenda directors aitũ acio twĩthurĩire twĩ mafactories nĩgetha makĩrangĩra indo ciao makarangĩra citũ. Oho makĩenda mũtaratara ũrĩa ũkoretwo ho wa kwendia macani kũgerera rũhonge rwa Rainforest Alliance gũthiĩ na mbere. Ũguo no tũkũhoe our president through your CS wa Girigaca Mutahi Kagwe. Rainforest yokire twari under government ya Kibaki na warĩo CS ona MP. No ngũhoe please tondũ ũcio no wateithagia mũrĩmi wa macani please. Ũkamũcaria thoko automatic ĩtarabatara gũtũmĩrwo mbeca cia mũrĩmi ithigacarie thoko. No ngũhoe ũndũ ũcio ũcoke ta ũrĩa ũratũraga nĩguo mũrĩmi ahote kuona thoko yake na ahote kũgain foreign exchange. Nĩ tũĩ macani nĩ marehagĩra bũrũri ũyũ. Na gũkĩrĩ ũguo arĩmi aya macani Murang'a makĩheana mũkana wa thikũ 21 wa gũkorwo makĩiguo kwaga ũguo matabania mĩrũrũngano handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma mũhuro wa kaunti ya Murang'a. Njĩtagwo Joseph Wachira. Muthia cira wa kuona kwa ndemu ya Patel kũrĩa mwena wa Sorai gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Thubukia Naikuru nĩ ũtĩrĩtio nginyagia mweri wa kerĩ mwaka ũyũ ũngĩ wa 2026. Ũhoro nĩ thutha wa mũira ũmwe harĩ erĩ harĩa marerĩgĩrĩirwo kũruta ũira kwaga gwĩkinyia igoti-inĩ rĩa Naikuru. Cira-inĩ ũcio haikaria matũra ma Energy na Sorai mathitangĩte famĩlĩ ya Patel makĩenda kũrĩhwo ngarama kumana na ikuũ na gũthũka kwa mĩgũnda yao. Mũira wa famĩlĩ ya Patel nĩwe Mang'ong'o Bwachoroa na ũrĩa nĩ mũtaaramu wa maũndũ megiĩ maĩ na tĩri arerire mũcirithania Julius Nangea atĩ kuna kwa ndemu ĩyo kwarĩ mũtino no ti wendi wa mũndũ kĩũmbe. Ndemu ya Patel yaunire ũtukũ wa tarĩki 9 mweri wa gatano mwaka wa 2018 na gũcũngĩra ikuũ cia andũ 48. Riboti ĩyo ya Robert Wamaina ĩtũhingĩre mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 3 matemono na cihanda thaa 4 rũcinĩ. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ingĩenda marĩrie ũhoro wa development ĩrĩa akosa thĩinĩ wa Buruburu na Matathia tondũ tũrĩ atiga thutha mũno. Okuo rĩngĩ mũikari wa Kajiado woragia nĩrĩ Inooro FM tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũra-inĩ Kajiado edition. Tũngĩenda moke matwarĩrĩrie ũndũ wa gũitagĩrĩra sewage tondũ ĩrutagwo ũtukũ ĩkaiyũra mabarabara maitũ. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 31 mweri wa 10 tũgakorwo nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Matasia Social Hall. Ũndũ megiĩ takataka solid waste nĩ mathũkangĩtie njũĩ citũ mũno. Wĩyumĩrie tũmũrĩke maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere matũra-inĩ ma Kajiado nĩguo ũtaũkĩrwo nĩ tabarĩra ngũrani. Barabara cia gũkũ nĩ very poor mũno na tũgeretie kũhoya ona MCA Gor tũthondekere barabara. Ũkonyitanĩra na andĩki a mohoro wa Cuka wa Kĩariĩ, Ng'ang'a wa Njoroge na Mũhĩa wa Maina makĩaranĩria na atongoria thure anyiti itemi honge-inĩ ngũrani na ataaramu. Marĩrĩrie mĩtaro ya maĩ tondũ gũtirĩ atongoria marahota kũrora mĩtaro ya maĩ. Wa kerĩ basarĩ tũraigua iratwarwo kwa mũndũ igathiĩ kwĩheanĩrwo kuo. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ. Hena rũĩ rwĩtagwo Kadisi rwĩna gĩko kĩingĩ mũno. Tene wa tene mĩaka ta 30-40 mĩthiru rũĩ rũu rwarĩ na thamaki rwarĩ kinya na ing'ang'i yani crocodiles no rĩu ona ciura rutire. Inooro FM nĩ mane ceceni hakuhĩ nawe. Hũthĩra ndege cia gĩkĩro kĩa igũrũ cia Fly Emirates gũcera kũndũ ta China Mainland, Beijing, Shanghai, Guangzhou, Hangzhou na Shenzhen. Kenerera ũtungata wa gũkuo horerete wega nginya oja wa bũrũri, ũtugo na ũtana witũ wa kĩmabũrũri, ũkenerere mĩtambo itũ 3500 ya gũgũkenia na gũgũcanjamũra, na oho hũthĩra ũtungata witũ wa Wi-Fi hatarĩ marĩhi. Ndege citũ ciũmbũkaga o mũthenya kuma Nairobi nginya China Mainland ituĩkanĩirie Dubai. Oya kanya gaka onawe ukenerere uthii wa ndege uria ukwagĩrĩire kũringana na mibango yaku ya biacara. Fly Emirates, fly better.
Viusasa riu marakurehera ibindi cia guku bururi-ini, ibindi cia mathekania, blockbusters na telenovelas na rũthiomi rwaku. Na rĩu no wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca kũgerera Jipange na Viusasa. Kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 50,000 gĩa kwĩhotanĩrwo o mũthenya, ciringi 500,000 cia kwĩhotanĩrwo o kiumia, na kĩheo kĩrĩa kĩnene gĩa ciringi milioni 2. Subscribe kwa Viusasa kũgerera paybill number 724177 na namba yaku ya thimũ nĩyo account number yaku, ũcoke wĩkĩre ciringi 50, wĩrorere content na wamũkĩre point 60 na wahota gũtuĩka mũhotani. Subscribe maita maingĩ o ũrĩa kwahoteka, na ũrĩa ũrerorera thenema nyingĩ noguo wĩna mweke mũnene wa kwĩhotanĩra. Gĩothi gĩkĩ nĩ gĩtĩkĩrie na gĩgatelefoni BCLB license number 0000276. Mbegũ cia mbembe cia Duma 447 kuma Sidco irendio Agrovet-inĩ hakuhĩ nawe na ithondeketwo cia gĩkĩro kĩa igũrũ, ikũraga na ihenya, mĩceko yacio ndĩbuthaga na wamũkagĩra ngũnia cia mbembe makĩria ma 30 harĩ o ĩka. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria hũra 0725 658 930. Tuge nĩ ngatho cia mwanya nĩ gũkorwo twaranĩte na ithuĩ kuma rĩrĩa ciathire thinacara tabara-inĩ ya kũhagaria nginya rĩu tũtigĩte itĩna rĩa mũthia nĩgetha tũke tũhinge tũkwĩre atĩ ithuĩ nĩ tũrenda gũkwĩra atĩ nĩ tũkenaga nĩ kũmenya ũnyitanĩri waku, ciũria ciaku, mawoni maku makoragwo me ma bata na nĩ tũrakiuga asante sana. Niĩ Nyox ngoretwo ndĩ nawe kuma thinacara, rĩu tũrorete kũrĩkĩrĩria, nĩ ndona Kamonde na mũndũ wake nĩ matonyete, no ndĩrenda twambe tũthiĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa China. Ndingĩenda tũikare oro ũguo, andũ arĩa angĩ magĩage mĩeke ya mawĩra, makagĩra mĩrigo, biacara ĩkanyita, andũ makagĩa indo mĩhuko, tũranagie nĩ nako, na no tũmbũke na ndege cia Fly Emirates. Gũkũ tũrakwĩra nĩ ũndũ wa ũkui wa biacara, mĩbango ya biacara, ũhoro wa thabarĩ ciaku, kuo nĩ ndege cia Fly Emirates. Aya me ng'endo cia o mũthenya kuma gũkũ Nairobi via Dubai nginyagia kũrĩa China, na twaria China tũraria ũhoro wa Beijing China, Shanghai, Guangzhou, Hangzhou kana Shenzhen, Chinese mainland, na njĩra ĩrĩa njagĩrĩru ya gũkũmbũkia o mũthenya kuma Nairobi ũkĩgerera kũrĩa Dubai. Ũgũkenera ũtungata wao nĩ tondũ kwĩna free wifi, ũcoke kwĩna mĩtambo 6500 ya gũgũkenia na gũcanjamũra, thiĩ ũkĩmenyaga maũndũ, ĩka research, thiĩ ũthome ma biacara. Tũkwĩraga Emirates nĩ kĩhingo gĩaku gĩa kũingĩra Chinese mainland, mũciĩ wa biacara. Fly Emirates, fly better, better, better. Na kũrĩa kwa mwena wa Wigũrĩ nĩ gũkũ rĩu tũrĩ. Nĩ ũkuma gũkũ ũthiĩ kũrĩa Kijabe Street, nĩ ũkwenda gũthiĩ Gĩkomba, nĩ ũkwenda gũtwarwo mũcemanio nĩ Mombasa Road, nĩ kũrĩa Waiyaki, ũkwenda gũthiĩ Karen kana nĩ Runda, ikara Gĩthogoro, where do you want to go? Do you want to go to Nakuru? We go. Nĩ kwenda gũthiĩ Nyeri? We go. Kuona wĩigĩrĩrĩki, kuona ũbacĩrĩri, mũtaratara mwega ũrĩa mwerũ cua ũratũma nginya ũgĩa na cashback rĩrĩa wahũthĩra thabarĩ ciaku ũgĩthiĩ na We go. We go ũthiaga gwa Play Store kana App Store ũkandĩkithia, wa register ũgacoka no ũtũme kiugo We go kũrĩ 20425 ũkuona ũcamba. We go, let's go. Nawe mũikari wa Kajiado ngũikara ngĩkũririkanagia kaingĩ atĩ woragia nĩrĩ inoro rĩkagwa kwanyu rĩ, this is the time. Mũthenya wa Friday no tũgakorwo kũrĩa mwena wa Kajiado Matasia Social Hall, nĩ nyũmba ya mĩcemanio ya Matasia Social Hall, kũrĩa tũgakorwo na Kajiado nĩ ũtaũku matũra-inĩ Kajiado edition. Nĩ ũgokorwo cemania na amemerekia a Inoro na atongoria aku arĩa magakorwo makĩũrio ciũria magacokia, nĩ tondũ matongoretio nĩ Mũhĩa wa Maina, Ng'ang'a wa Njoroge, nayo Ngatha ĩgwĩtwo wa wa Kĩarie, nĩ wega korwo ĩrĩ mũtabania mũthenya ũcio. Nĩ ũgoka ũigue ataramu andũ a honge ngũrani, mũrie ciũria, mwaranĩrie. Ithuĩ Inoro tũrenda gũkũrehera wega waku, ũhoro wa ũtaũku wa itũra rĩaku, atongoria aku, wĩigĩrĩrĩki wao na ciũria iria we wĩnacio. Nĩ Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Na rĩrĩa tũrakwĩra ũhoro wa kwĩbanga, ithuĩ tũkwenda kwĩbanga tũthiĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa China na Fly Emirates. Gũkũ wakinya nĩ thabarĩ cia biacara, ũrabatara ũkui ũrĩa ũratwarana na mahinda maku. Ũmbũka na ndege cia Fly Emirates ĩmwe kwa ĩmwe nginya Beijing, Shanghai, Guangzhou, Hangzhou kana Shenzhen, Chinese mainland, na njĩra ĩrĩa njagĩrĩru ya gũkombũkia o mũthenya kuma Nairobi ũkĩgerera Dubai. Kenera ũtungata wa gũkuo ũhorerete wega nginya o nja wa bũrũri. Mena 6500 njĩra ya gũgũcanjamũra na gũgũtuĩka atĩ nĩ ũraheo ũtungata. Rĩu kwĩna free wifi, ũtakũ
kuriha onaki riu turaria cia Fly Emirates guku nio kihingo kinene gia kuingira Chinese mainland mucii wa biacara tukwiraga Fly Emirates fly better tuthie bure kioro hanini tugicoka ithuĩ nĩ tũgũka nĩgetha tũcoke tũtuĩke atĩ nĩ twakĩrorana na maũndũ marĩa mangĩ no tũgũcoka kũrĩa China no mbere ndaya twambe tũkorwo tũkĩigua rwĩmbo rũmwe nĩgetha tũcoke tũthiĩ break harĩa hothe ũrĩ nĩ tũkwĩraga nĩ ngatho nĩ nyitanĩri waku na nĩ tondũ wa gũtwarana na ithuĩ thaa 3:27 nĩ tũgũcoka tũthiĩ iharo-inĩ mũndũ ũgwĩtwo referee mwenyewe nĩ egũkorwo agĩkinya haha kahinda gatarĩ kũraya nĩgetha onake atũtware kũrĩa iharo-inĩ citũ no gwa kahinda gaka ke twambe tuge rwĩmbo rwa Kanyundo kana mũndũ ũgwĩtwo Salim Young ambe atwarĩrie atũinĩre rwĩmbo rũmwe nĩgetha tũcokererie kahinda gatarĩ kũraya ĩkainake ndandĩka Salimu ũrĩa ũtarĩ we no Salimu nĩ aingĩ wahota kũruta ĩmwe yũke ya andũ aingĩ makĩria twambe tuigue rwĩmbo rwa Shiko rwa mũndũ ũgwĩtwo Salim Young mũtambo nĩ waku wa Inoro FM good morning na no tũroka nĩ tondũ wa kũrĩa ikaria rĩ Muru na matũra marĩa marigicĩirie Salim Young turi nawe Shiko tuikaranĩtie metha ĩmwe we mũno ngena ndiũĩ ũkĩnjarĩria ngakĩra wĩrorire tu na maitho nĩ maingĩ ndirikanaga maingĩ wananduria ngoro tũtanakinya kwendana na nĩkĩ wonaga rĩmwe njũkaga na ngoma ciakwa wandũta igoti ngakĩra wandera irio ngaikia nja icio ciaku ngainamania nganja gũgũta mũkũgo ikine mwĩrĩ awatagwo ĩtucu kana hĩndĩ ĩmwe tũtona tũnini Shiko tũnarata kwa rũĩ-inĩ magĩthamĩra mĩtaga narithoni gwĩtwĩrĩtu ndaikarĩte kanyaki-inĩ nawe na kazini ciaku mũgĩ kana mĩtũngi ndatũrĩtwo mũno Shiko mũikara thĩ kwĩrorera mwana magĩcanjamũka mũnore mareka wega mametaga na marĩtwa nyaki-inĩ ngĩrutia nditi ndarogire kuota kĩũrai atĩ nĩguo ngũgũcirĩrie ndathiaga kanitha ĩmwe yagemetio na kĩbiro nawe wathiaga wengĩ yairigĩtwo na Ngai abau wakũrũngia mwaka gwitũ gũtiarĩ na ngeca tũkire na ruci wanyu ndingĩrũgia mwaka toro ndagũcaririe na maitho ngĩkwaga nĩ andũ kũingĩha akinya na yuthi kũina ngĩkona raini ya mbere tũrĩ mũrigainie nake Ngai hinya tendiaririe mwarekio kĩoya rwĩmbo ũyũ kĩmwĩta mũine nake esochocha ĩmũira wanyua rugama oigire mokane mweru tũgeithia ũrĩa twarigainie nũrĩ kũhota mwagi ĩiguire kĩzunguzungu mbaibũ yarĩ moko ngĩte ndona ũrĩa we wahuririo ĩno kĩhigo jaketi-inĩ omũrũmirie na moko mũkenja kũrĩranĩra natukanĩirwo makĩria ndona ũrĩa twariganĩtie ũyũ nake mũkurinu ngĩkĩmũnengera guoko na ndĩmenyete nĩ ũrĩkũ anjĩrire njiganĩre ona maitĩ ĩmũira ithuĩ tũrĩ nawe Shiko tũikaranĩtie metha ĩmwe we mũno ngena ndiũĩ ũkĩnjarĩria ngakĩra wĩrorire tu na maitho nĩ maingĩ ndirikanaga maingĩ wananduria ngoro tũtanakinya kwendana na nĩkĩ wonaga rĩmwe njũkaga na ngoma ciakwa wanduta igoti ngakĩra wandera irio ngaikia nja icio ciaku ngainamania nganja gũgũta mũkũgo ikine mwĩrĩ awatagwo tũcukuru no ti baby wanyua rugama oigire mokane mweru tũgeithia ũrĩa twarigainie mũrĩ kũhota mwagi ĩiguire kĩzunguzungu mbaibũ yarĩ moko ngĩte ndona ũrĩa we wahuririo ĩno kĩhigo jaketi-inĩ omũrũmirie na moko mũkenja kũrĩranĩra
turiganĩirwo makĩria ndonora twariganĩtie ũyunake mũngũrinũ ngĩkĩmũnengera guoko na nĩmenyete nĩ ũrĩkũ atĩrire njiganĩre Iberia Sarafina Nena Hamis Nakanaga Kokamu Lionel Boka getagwo kanyundo ka maitũ kana Salim Young rwĩmbo rwake rwĩtagwo cikũrũ atikinyeria wega thaa 3:33 turenda gũteng'era iharo-inĩ mũndũ ũgwĩtwo referee mwenyewe. Good morning darling. Good, Adina Kauru. Yako? How are you, ma'am? Niko salama. Ndakuona. Thank you. Nyambe ndengere kuria Rimuru afu njuke. Sawa sawa. Thank you darling. Ketwambe tuthie kuria mwena wa Rimuru ni tondu ithuĩ nĩtũkwenda gũgagucerera rũcio rũrũ gũkĩa. Mũikari wa Rimuru kwambĩra Nyambari Kĩmende Kagwe Gĩthũngũri Kinũ Ting'ang'a Ndumberi tũgakĩrĩkĩrĩria Kiambu town. Rũcio rũrũ gũkĩa ithuĩ nĩtũgũka tũnyitanĩte na Jipange na Viusasa tũkũrehere mũgithi mũnene mũno wa Inoro na Jipange na Viusasa ha nĩ gũcemania na gũtugana na kĩmanjĩka kĩa mbeca baribari 50,000 500,000 milioni 2 no cokio ririkani atĩ ithuĩ mũgithi ũkaũrwo cabi kuma mũthenya wa rũcio tũthiĩ nginya tarĩki 1 tarĩki 30 tũgathiĩ Gĩthũrai Rũirũ Kĩmũnyũ Gatũndũ mwena wa Kamwangi Mang'u town nĩ tũgathiĩ Gatũkũyũ Thĩka town wĩteithie nĩ tũgathiĩ Juja tũgere Kenyatta Road Kimbo tũgakĩrĩkĩrĩria Kawawendani 31 tukathiĩ kũrĩa kĩrĩa-inĩ Irĩma kĩa Irathe Rwathia Kangema Gakĩra Kanyenyainĩ Kĩrũrĩ Gĩthambo Kahatia Gatuya Kaga Gacoco Karega oro ũndũ ũmwe na Marumi kũrĩa Kagũndũ-inĩ Novemba na githĩ tũtiaingĩra rĩu tarĩki 1 nĩ ithuĩ acio maragwa Kaharati Kĩrere Kĩgumo town Rwathia Kangema Gakĩra Kangarĩ Makombo Kidakainĩ Gatũra Como Rwegetha Kĩrwara na Gatũnyũ rĩu we nĩ ũgoka ucemanie na Tony Young Joyce wa mama DJ Mark George na memerekia Ainoro Jeff Kuria Joy wa Macharia Jonato Gĩkonyore Karwembo Mũkũrinũ na mũndũ gwĩtwo Kĩmiti wa Gĩtau na tũkĩrĩkĩrĩria reke twambe tũcoke kũrĩa wa Fly Emirates tũgũthiĩ nja wa bũrũri na njĩra ĩrĩkũ ithuĩ nĩ twendete biacara rĩu niĩ ndĩ mama ya ndube ingĩenda gũthiĩ kũgĩra ndube twĩna kamonde kagĩre iratũ ithuĩ tũgwĩka Fly Emirates tondũ nĩ tũramenya wa mbere tũgũthiĩ tũgĩtugagwo kwĩna mĩtambo 3,500 ya gũtũcanjamũra tũthiĩ tũkenete wakuo nĩ ndege cia Fly Emirates ũgũthiĩ matũra marĩa ũkwenda no ũkonie ndĩrenda Beijing kamonde karenda Shanghai Shirwa arenda Guangzhou nake mũndũ ũgwĩtwo Mbũgu arenda Hangzhou nake mũndũ ũgwĩtwo Refarii arenda Shenzhen Chinese mainland ta imagine gũkũ guothe Fly Emirates will take us medege cia o muthenya kuma gũkũ Nairobi makagerera Dubai magacoka magathiĩ nginya China gũkũ ũkũ enjoy free wifi koguo nĩ ũgũthiĩ gĩka research you will know what it is not thoma maingĩ kuma na thabarĩ cia biacara ũkĩhũthĩra ndege cia Fly Emirates iria ĩrĩ o kĩhingo gĩa kũingĩra Chinese mainland mũciĩ wa biacara Fly Emirates fly better fly free kwako Netuva wa mathako na mane hinda rĩngĩ rĩega nĩgetha tũgũthũkia wantu moja o nginya iharo-inĩ citũ tuona na ciana cia atumia irathi na mbere na kwĩgarĩka ũndũ mũna gwĩting'ũria thĩinĩ wa iharo mwanya mwanya na karibu mbĩtĩka cia mũbira wa magũrũ cia timu 14 iria itukũranagĩra thĩinĩ wa wodi ya Kanjuĩrĩ mwena wa Olkarau thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua irathakĩrwo mũthenya wa kiumia na gũtiga timu imwe ihana makũmbũrũ mocũrũ wa Mũhĩa na ti wa Maina gũkũ timu ya Mũgoiri ĩgĩkuo bibi ndege yatiga timu ya NYS ya kuma mwena wa Tumaini ĩkĩũria wa Kaguku itherero nĩ nakũ yarumio kĩrĩu na ngũrigĩ rwake
Kibugu tona mwandiki witu Simon Igure aratutarĩria. Mbĩtĩka icio ciratabanĩirio kĩharo-inĩ kĩa NYS mwena wa Tumaini Olkalau kũrĩa timu ya Mugoiri FC ĩratugirwo na gĩkombe na mbeca baribari nĩ minista wa mathako kaunti-inĩ ya Nyandarua Mũngai Kĩongo ũrĩa wĩranĩire gũtigĩrĩra timu cia matũũra-inĩ nĩ ciahũrwo njeki na oho kũgacĩrithia ikĩro cia iharo citiganĩte Nyandarua. Ithuĩ ta thirikari nĩ tũranyitanĩire na aikari a Tumaini, ahũri a biacara a Tumaini, tũrabanga ligi ya kũiga anake hamwe tondu kwina anake aingĩ muno megũkũ ũguo na nĩ magaga wa gwĩka on weekdays especially on Saturday and Sunday rĩrĩa matarĩ mawĩra na tarĩu ũmũthĩ othe mokĩte gũkũ kwĩrorera mĩbira na nĩ maũndũ marĩa manyihĩtie ũkora thĩinĩ wa itũra rĩrĩ rĩa Tumaini. Ithuĩ ta thirikari ya kaunti nĩ tũrathondeka iharo, tarĩu kĩharo gĩkĩ ũmũthĩ nĩ tuona ũrĩa kĩhana. Arũgamĩrĩri a ngwatanĩro ya ahũri biacara mwena wa Tumaini o hamwe na kĩama kĩa mũbira wa magũrũ gũkũ bũrũri-inĩ FKF rũhonge rwa Nyandarua maugĩte mbĩtĩka cia mũbira matũũra-inĩ nĩ citeithĩrĩirie na njĩra nene kũhũrana na ũnyui wa njohi na ndawa cia kũrebia na oho makeranĩra kũnyitanĩra na thirikari ya kaunti ya Nyandarua gũtabania mbĩtĩka ingĩ. Kupitia kwa waziri gavana amewaahidi kwa hiyo kiwanja ataitengeneza ambayo imetufurahisha sisi sana kama FKF kwa sababu vijana wetu watapata mahali ya kuonyeshana talenta zao bila kuhangaika. Tukoretwo tuthiete wega muno although challenges itikiaga hana haha na nitukigeretie muno guthie tukihuranaga nacio na tuge mbeca nyingĩ tukoretwo tugicanga o ithuĩ gagithakĩra ũguo nĩ ũndũ wa gũgĩkeep youth me busy na kũrora maũndũ ma drugs na kĩ. Ngĩribotera tuba wa mathako kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Gure. Nakĩo kĩrabu kĩa Atletico Madrid kĩraire na iratũ thutha wa kũrũmia Real Betis na ngũrigĩrwa Kĩbũgũ na kwambata nginya namba 4 mũrũgamo-inĩ wa ligi ya Spain ĩyo ĩtagwo La Liga na kwĩgiria maithori marĩa makoretwo makĩrĩra kuma rĩrĩa marumirio nĩ timu ya Arsenal mbĩtĩka-inĩ cia UEFA Champions League. Imwana icio cia nyabara Diego Simeone ciahĩnjĩte ta nyoni na mwako marumio nĩ timu ya Arsenal na ngũrinyo gwa Kĩbũgũ kiumia gĩthiru na hwaĩ marauga merĩhĩria marĩ kĩharo-inĩ kĩa Rakatunya Stadium kũrĩa kĩrabu gĩkĩ kĩa Real Betis marathakĩra kwa ihinda mũira kĩharo kĩao kĩrĩkĩte gwakwo. Ngũru ya mbere ĩraingĩririo nĩ mũriũ wa Diego Simeone nĩwe Guiliano Simeone nake mũthaki Alex Baena arongerera ngũru ya kerĩ matanathiĩ kũhurũka. Kahinda-inĩ kau Brendan Rodgers nĩonete ndangĩhota kũmĩrĩria gwĩkwo njonorĩtĩ mbere ya kĩrĩndĩtĩ na gũtiga wĩra wa gũtongoria kĩrabu gĩa Celtic gakũrĩa Scotland thutha wa kũnogorwo na ngũru 3-1 nĩ timu ya Hearts. Rodgers wa mĩaka 52 arakoretwo nao kwa ihinda rĩa mĩaka 2 kuma coka rĩngĩ na matongoretie makĩhota ikombe mama mwaka wa 2017 na 18 na kuma hau agĩcoka gũthiĩ Swansea agĩthie kĩrabu kĩa Liverpool na ũndũ ũmwe na Leicester City na mwaka wa 2023 agĩcoka Celtic kwa ihinda rĩngĩ na ihinda rĩrĩ timu ya Celtic maratigirwo marĩ moko-inĩ ma Martin O'Neill o ũndũ ũmwe na Sean Malone ũrĩa warĩ mũthaki wao wa hau kabere. Na mũndũ iharo-inĩ nĩ Bamba moto sana njĩte referee mwenyewe Jeremiah Kimani. Nĩ tufa wa mathako na Inooro FM. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Tikururia tũngiururia tũithĩranie maguta marĩa mothe tũngĩhota gũkorwo tũkĩhaka njuĩrĩ nĩamu ndĩkĩgwetete ya tea tree oils na mangĩ maingĩ mũno marĩa tũngĩkorwo tũkĩgweta kahinda-inĩ gaka. No tareke tũranie atĩrĩrĩ, njuĩrĩ yaku rĩ ũmĩhakaga maguta hĩndĩ ĩrĩkũ? Nĩũĩ kwĩ maito maigana ũna ũngĩhaka njuĩrĩ yaku maguta? Ta nĩtwĩcirie ũhoro wa ũtanathambia njuĩrĩ yaku. Hanĩ harĩa ũkoragwo akĩndũra njuĩrĩ kana ona angĩkorwo yumoro njega ũkamĩhaka maguta ũkamĩkũrakũra mũnũko nĩgetha ĩgatuĩka nĩyoima ũgacoka ũkoya gĩtambaya ũkeoha ũkarokera gũthambia njuĩrĩ yaku. Nĩ ũrĩ wakorwo ũgĩka mũtaratara ũyũ wĩtagwo pre-wash overnight oiling na kĩmonimoni. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara ũkĩreherwo nĩ Inooro FM. Bũrũri witũ no ũthiĩte na mbere kwĩiga ũrĩa kwagĩrĩire hakinya nĩ mwakĩre wa mabarabara. Nĩ kũrĩ barabara iria twĩtaga dual carriageway. Ũguo nĩ ta kuga ngari ciothe iria irathiĩ mwena ũcio ũrĩ cithiaga itegũcemania ĩmwe kwa ĩmwe na ngari iria iroima na kũu ũrathiĩ. Ona kũrĩ ũguo
ona thengia gwakĩrwo barabara ici cia gĩkĩro kĩa igũrũ kwĩna matereba maingĩ mũno matoĩ mũhũthĩrĩre wa barabara ici na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ũngĩingĩra thĩinĩ wa Dual Carriageway no hĩtũka harĩa ũkwendaga kumĩra nĩ mũkana gũcokia ngari yaku na ribathi atĩ nĩguo ũkaingĩrĩre hau ũkwendaga kumĩrĩra. Gwĩka ũguo nĩ kũhĩngĩca ahũthĩri acio angĩ a barabara na oho gũikia ũtũũro waku na wa ahũthĩri acio angĩ ũgwati-inĩ. Ũngĩhĩtia kumĩrĩra harĩa ũkwendaga gwĩkĩra ũguo wagĩrĩirwo nĩ ũthiĩ na mbere na ũhũthĩre riumĩrĩro rĩu rĩngĩ na kuma hau wĩbange ũrĩa ũgũthiĩ kũrĩa ũkwendaga gũthiĩ. Angĩkorwo ndũĩ barabara ĩyo ũrahũthĩra wega nĩ wega ũhũthĩre tekinoronjĩ cia kĩrĩu cia gũkuonereria njĩra. We ndereba, ihenya inene barabara-inĩ na kwaga kũrũmĩrĩra mawatho marĩa maigĩtwo ma barabara macũngagĩrĩria mũtino mũnene ũrĩa ũkũrehagĩra wonje kana gĩkuũ. Njĩtagwo Mũgĩkũnjo. Ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara wareherwo nĩ Inooro FM. Inooro's finest, DJ McGeorge Msapiri. Inooro's finest, DJ McGeorge Msapiri. Inooro's finest, DJ McGeorge Msapiri. DJ McGeorge in the mix. Inooro's finest, DJ McGeorge Msapiri. Ay, ay, ay,
indo ciothe cia thĩ gwĩgĩkeno kana kwĩna thĩna oya nĩyo ikeno cia ngoro yakwa ndĩgwĩtaga my city heart kĩndũ kĩega kwĩ indo ciothe cia thĩ gwĩgĩkeno kana kwĩna thĩna oya nĩyo ikeno cia ngoro yakwa ya kũrũga wa Wanjikũ nĩ kwendete na ngoro yothe ya kũrũga wa Wanjikũ nĩ kwendete Inoros Finest DJ Mac George Msapiri. Oh no botige tutigũkũnora kwa ihinda rĩrĩ mũthikĩrĩria mwende nĩ tondũ rĩu tũrenda kwamba gũkorwo tũgĩthiĩ na mbere kũrĩkĩrĩria nĩ tondũ kamondege gũkũ nĩ ndona wa Karĩndĩ nake arako karibu in the house na rĩ thaa 4 yatigia oro ndagĩka 12 nĩgetha mũkorwo mũgĩtwarana nao kwambĩrĩria rĩu mpaka saa 7 makũharĩrĩirie kĩ nĩ ũthiĩte na Wingũ tũraugire rĩu ũhoro wa gũkuagwo nĩ andũ ũkĩrumagwo kĩũragio ithire kwanga nĩ ũtunyirwo rĩu nĩmo mathĩna marĩa tũrakwehereria kũrĩa kwa Wingũ ũkũhota gũtuĩka atĩ nĩ ũkwĩbanga na ithuĩ tũkũhe kanya ga gũkuo na ũigĩrĩrĩki no kagĩa na cashback rĩrĩa wathiĩ na Wingũ tũkwĩraga Wingũ rĩu we ũgũtuĩka ũgũkuo na njĩra thũrime matereba akinyanĩru no kagĩa na cashback toya thimũ yaku rĩenda tu download Wingũ kũrĩa kwa App Store kana Play Store ona tũcoke tũtuĩke atĩ nĩ tweyandĩkithia na njĩra ya gũtũma kiugo Wingũ kũrĩ 20425 tauga nĩ 20425 onawe okuona ucamba guko tukwiraga Wingũ let's go maundu maku mothe magaikara me mabange onayo gakorwo we umwe wa aria maramenya maundu uria magiriire no my mobi muhuri wa biacara wina kawira gaku we ni wandikitwo ni thirikari no wende boost ni hawa kwama we wandikitwo ni thirikari we okoretwo twaranite na maundu uria mari ukaigwa ni quality ukauga ni ukwenda ka emergency ukauga ni ukwenda kindu kingi kunyitirira ukauga ati ni ukwenda ona kono ngiri icio 30 twaingira kwa my mobi kuringana na mushara waku ri we wandikitwo ni thirikari wina pay slip ina namba nikio turakurerwo ngi download kuria kana hinye star 531 hash gukuona hinya star 531 hash ni ukwiyandikithia rungu rwa ndagika imwe tu wikorwo utiwe ni wakorwo we titio oritwa na payroll number na namba ya kibande wiyandikithie gukuona wakomba ucokagia cikarengwo mweri uyu ungi warenga mweri uyu ire kana wakomba mweri uyu igacokio mwena uyu ungi na kana igacoka mweri uyu ungi naho niyo turakwira atiri wewe banga ni ugukorwo ukinengererio mbeca ici tauga ni star 531 hash ukorwo wibangite ndutire mundu uri menya ni ukombire tiga utinda ukirwandurwo tiga utinda ugituika ni urerwo maundu matari na kuria mari aca riu uri ureka no hau turauga wiyandikithie wone ukituika wa guteithika my mobi tukwiraga quick cash bila drama uko sorted. Godina angaluta kebe kweliwa nimechizi akiwala ya goroke tiangali raida gonangia yale gambule kidega konine nimechizi akiwala ya goroke tie ngemwana moda kane kenyenda yeli ya guoya ona metugo yakene mega no ngeninge kienda ongemwana moda kane kenyenda yeli ya guoya ona metugo yakene mega no ngeninge kienda yanda mwana dundundu golo yako dundundu ya hitoka dundundu aigwa gedha ka dundundu nayo ne makinya kufuata kinyama metekere kunipenda akiwala itoke ikanye majera gosio moiki iwaligi yako ne gongotiga misiwezi tondo kwaria mane ngoroketia ngemwana moda kane kenyenda yeri ya guoya ona metugo yakene mega no ngeninge kienda ongemwana moda kane kenyenda yeri ya guoya ona metugo yakene mega
nĩ mĩtĩ atekereire ngũkĩenda yothe korwo nĩ ndawa ahete mangũkĩnyua ciothe ũhoro wa ma mũirĩtu ũyũ niĩ nĩangenetie ũhoro wa ma mũirĩtu ũyũ nĩakũrũkĩtie ngĩmuona nĩ mũthaka nĩkĩanyendagĩria guoya ona mĩtugo yake nĩ mĩega no ũngĩmingĩkĩenda ũngĩmuona nĩ mũthaka nĩkĩanyendagĩria guoya ona mĩtugo yake nĩ mĩega no ũngĩmingĩkĩenda rĩrĩa ndamuona ndundundu ngoro yakwa ndundundu rĩrĩa hĩtũka ndundundu ndaigua gĩthaka ndundundu rĩrĩa ndamuona ndundundu ngoro yakwa ndundundu rĩrĩa hĩtũka ndundundu ndaigua gĩthaka ndundundu Athuri agikuyu uria moi wendo ingĩmuona ndundundu agĩtheka ndundundu rwĩmbo-inĩ tũkorwo twĩ romantic ini rĩrĩ raibu tugaga mũndũrũme ndahĩtagia mũndũrũme ahana Ngai we rwĩmbo-inĩ twĩkĩrĩa twĩ very very romantic romance rwĩmbo-inĩ a physical tariu no uka tempo cio rĩna rũu oi mũndũrũme ndahĩtagia ndangĩ apologize wenyihia ũhũthio wenyihia nĩ waũthio na nĩ mũkũnde wamũtindete anyoka biti ya kuoya mwerekero ũcio ndũngĩkĩya mwerekero ũcio niĩ ndokanio ndiuma na ũru no gũkwĩra atĩrĩrĩ no igua rwĩmbo ara express nginya akatarĩria atĩ ingĩmũigua agĩtheka ngoro yakwa yendaga kuma kamũhuko-inĩ kau ka ngoro yũke na gũkũ nja ndamuona akĩhĩtũka nginya ndaigua maguta marĩa ehakaga ngaigua nĩ mega ndingĩenda ũtũranwo nake ciugo ta icio ciũkaga hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arenda kũhikania wahikania rĩ nĩ mũrere ciana titũtinde timũtinde mũkĩra na ũhoro wa ngoro hau atĩ anga nyamũ nĩkahorere thibitarĩ nyamũ nĩkahũre thakame nĩrahũrire wendo no nyamũ nĩthiĩ ruta wĩra wayo ũguo maeni nĩ maha ũtanamũhikia atanaingĩra rĩu mama nĩ athonge ngoro rĩu nĩ yambie kũruta wĩra ũrĩa ĩrohokeirwo wa kũhũra thakame nĩ Ngai atĩ wĩra ũrĩa wa bata yombeirwo nĩ Ngai wa kũhũra thakame maũndũ maya mangĩ ũtinde ũkiuga atĩ ngoro yakwa nganaine na no ũrauga nĩ ũrenda mũndũ ndĩ nake na nĩ egũikara na attitude ĩyo wĩnayo ti attitude no ndakwĩra ũhoro wa matha ngoro nĩ ya wĩra ũrĩkũ ngoro nĩ ya Ngai Ngai amĩhete wĩra ũrĩkũ nĩkwo ikaraga uga ngoro ĩno ingĩenda uge nĩ ya wendo ya kuumĩrĩtie kũhũra thakame yendane ũngĩkua rũcinĩ ona ndĩna wendo ũngĩkua na wendo waku rĩu nyamũ wĩrendwo rĩrĩ ĩhũre thakame yahũra thakame rĩ maũndũ maya mangĩ ma wendo rĩ cio nĩ kĩrĩa nĩ maroho ma rĩera-inĩ na merirĩria ma mwĩrĩ ewe moyo wacha kiherehere tuliza damu sukuma damu wanahikania rĩ tũtinda mũkĩra atĩ ngoro yakwa rĩu nĩ mũrere ciana mũterere mũthiĩ mbĩrĩra-inĩ mũtukane na maithe manyu mũtukane na maithe mũthiĩ kwa agu na agu mũtuĩke agu na agu na mũtige irumi okorwo nĩ mwĩnacio mũndũ na mũciĩ wake akorwo mũndũ gũikara na wendo rĩ nĩ wendo nĩ sawa wendo wĩho no titinde mũtinda mũkĩũrĩa gatĩ ngoro yakwa ngoro reke hũre thakame he mĩciĩ mũndũ okĩraga rũcinĩ akĩrwo hi darling what do you want to have for breakfast ũkaheo breakfast ikinya thaa inya ningĩ tũtima tũtiĩke personal asa tũrĩa ndatwĩre atĩrĩrĩ ikinya thaa inya ũkorio nĩ wanyuaga cai ranji ũkerwo hana atĩa ivo ndũkaigue heho kwĩ mĩciĩ hana ũguo korwo gwaku gũikaraga kĩ-gangster yes even breakfast in bread gaka nĩ karona thinema cia Nigeria mũno
wakarinde kana wakarinde ni rero ciana ingi Azama. toka bururi wanyu toka bururi wanyu gikomokorio ni uhingira mirango ngatokorwo kaningine tokorwo karibuni sana team. That's my kind of love. I know nikio taro urawona No na hari itanagirira kindu gyaku kiega ndukana kiige metha-ini karimbo gaka ni ndamutigira dedication. Kairetu nĩ kwerirwo mũndũ athomaga na rĩake no kamuno ngũthaithe mwarĩ ũgĩthome na rĩene nĩ njũĩ nĩ wonete airetu aingĩ marika rĩaku njĩra ĩrĩa magerete na kũrĩa kĩmakinyĩtie njĩra ĩrĩa magerete na kũrĩa kĩmakinyĩtie maya mata makũrũ akundia nĩ ithe wa Saimo ĩno thakame ngũta kairetu ĩgũgũkinyia kũ maya mata makũrũ akundia nĩ ithe wa Saimo ĩno thakame ngũta mwarĩ gakumĩrĩria kũ